Nigetha kuikara mũno kĩnyua ndawa imwe cukari ũtaracoka thĩ nĩ ũgwati, nĩ ũgwati tondũ cukari ũcio nĩ ũgũthiĩ gũthũkia handũ hangĩ. Ĩĩ. Okay, thank you. Nakĩo gĩa kerĩ tũkĩrwo, Wambo, sasa uliza daktari, diabetes ni transmitted ama ko shosho akona sukari na watoto wake kana ama mtoi wake, then kuzo hivyo hivyo? Aha, rĩu na ningĩ gĩgacoka gĩkanyitithanio na kĩngĩ kĩa rĩrĩ. Hi Wambo na Dr. Eva, my husband is diabetic, can it affect our babies? Na njĩra ngwĩciũria icio ciothe ciratwerekeria ha kana diabetes nĩ ĩgwatanagio kĩbamĩrĩ-inĩ, Dr. Eva? Reke njoke harĩa njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũngĩnyitwo nĩ mũrimũ wa cukari. Mũrimũ wa cukari nĩ ũkaga kĩbamĩrĩ-inĩ na harĩ twĩtaga genetics, na ona ndiũĩ ũrĩa ciĩtagwo na Gĩkũyũ, koguo no ndĩciĩtire na Gĩthũngũ genetics, ũrĩa ũrĩa mũndũ nĩgetha ũngiuga bamĩrĩ-inĩ rĩ, ũrĩa we ũhana rĩ, kũrĩ andũ akuhĩ, kũrĩ andũ araihu, kũrĩ andũ atungu, kũrĩ andũ ona ũrĩa ũthondeke ũthiũ waku ũhana nĩ mũhanaine kĩmũciĩ. Koguo kũrĩ kĩrĩa ũraruta harĩ aciari aku, rĩngĩ ũkeragwo, "Hey, ũcio ahana ũcũwe," kana, "Ũcio ahana gukawe." Koguo harĩ indo iria cia kĩbamiria cithiaga cipacĩtwo on, ĩ ũkanengererio. Cinenganĩrĩirio. Ũnenganĩrĩirio. Rĩu genes ici cia cukari rĩ, mũrimũ wa cukari rĩ, ti atĩ nĩ specific atĩ kuga atĩ angĩkorwo we niĩ ndĩna cukari, mwana wakwa no mũhaka agĩe. Ĩ nĩ rĩmwe nĩ ithiaga ona ikarũgĩrĩra, koguo no korwo nĩ mwana wa mwana wakwa ũkagĩa naguo. Koguo wangĩkorwo cũcũ arĩ na cukari, wahota kuona inyuothe rĩu ciana ciake gũtirĩ ũrĩ no grandchildren kana tũcũcũ twake, ũmwe wao kana erĩ makagĩa na cukari, na to mũhaka othe magĩe. Koguo nĩ percentage nini. Na ningĩ cukari rĩu, ona tũkiugaga hau hena genetics kana family rĩ, rĩu harĩ maũndũ mangĩ marĩa twaririe ũhoro wamo, marĩa macoka rĩu magatũma we ũrĩ wa family ĩyo rĩ, nĩkĩ ũngĩgeria gwĩka wĩgitĩre ndũkae kũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Na nĩcio ũhoro ũcio wa kĩrĩa ũrarĩa, ũhoro wa gwĩka exercise kana mazoezi, ũhoro wa kũrĩa irio iria ciagĩrĩire, na ũhoro wa gũkoragwo atĩ nĩ ũrerora ũhoro wa mental state, kũgĩa na stress. Maũndũ macio mothe rĩ, maũndũ maragũtũma hingo ciothe ũkoragwo hingo ciothe no ũreciria kwĩ maũndũ mangĩ marathiĩ mathiaga mwĩrĩ-inĩ magatũma we ũgĩkorwo hena mũndũ wa familia wĩna cukari nĩ ũkagĩa naguo. Harĩa airĩtu anini, ona nyongerere hau rĩ, ũrĩ kũrĩ cũcũ arĩ na cukari kana mama maitũguo kana thoguo ena cukari rĩ, we rĩrĩa ũgakinya hĩndĩ ya kũgĩa ciana nĩ na ihenya mũno kũhota gũtuĩka nĩ ũkagĩa na cukari wĩna hĩndĩ ĩyo wĩna nda, wĩna hĩndĩ ĩyo wĩ mũritũ. Koguo nĩ harĩ tũmaũndũ to mũhaka atĩ tondũ familia yaku ĩrĩ nayo onawe ũgĩe naguo. He maũndũ mokaga rĩu ũkũrĩre-inĩ waku kana rĩ maita kĩrĩa ũrĩa ũrathiĩ na maũndũ marĩa ũreka mangĩtũma ũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio wa cukari. Yeah. Thank you, daktari. Hi Wambo, ni Patrick. I am diabetic type 2 na ninajikuna sana. Shida ni gani? Mũrimũ wa cukari, na nĩ tũtoka kwaria ũhoro wa complications, nĩ ngũkwĩra ũhoro ũcio rĩ, mũrimũ wa cukari ũhutagia ciĩga ciothe ona hamwe na ngothi. Koguo mũrimũ wa cukari kwanja rĩrĩa wĩ igũrũ, mũndũ kũrĩ andũ methũaga mũno ngothi, akagĩa na mũnyegerera, agethũa. Kũrĩ angĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa cukari wĩ igũrũ mũno, maũndũ akagĩa na infection kana nĩ bacteria ikahutia ngothi, ũgethũa mũno. Koguo nĩ allergy rĩ, mũndũ ndũiguaga andũ makiuga nĩ ndĩ allergy ya kĩna na kĩna, nĩ ndĩraigua mwĩthũa, nĩ ndĩrathimũra. Kũrĩ rĩu mũndũ wa cukari ũrĩiguaga agĩthũa na ahota gwĩthũa mwĩrĩ wothe, kũrĩ angĩ magwĩthũa mũno private parts. Koguo nĩ mũrimũ wa cukari no ũtũme ũkorwo na maũndũ ta macio. Na kĩũria kĩu gĩkũrĩtio hau kabere nĩ harĩ mũndũ oria kana mũthuriwe ena cukari, mwana no agĩe na cukari. Reke njokie na ihenya ndakae gwĩciria nĩ twariganĩrwo. Thiĩ na mbere. Nĩguo mũndũ baba guo ena cukari, onawe wĩ mwana nĩ harĩ chance no ũnyitwo kũringana na ũguo tũria ũhoro wa genes. No transmission icio kana ũrĩa mũrimũ ũcio kũnenganĩrĩrio rĩ, ti direct. Kwĩragwo ti direct genetic transmission, ti direct atĩ no mũhaka yũke kĩrĩa wahota kuona onakorwo nĩ baba guo ena cukari, nĩ ciana cia ciana ciaku ikagĩa na cukari. Koguo rĩ, ona rĩrĩa mũndũ oka kiriniki tũmũragia atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ kwanyu ũngĩ wĩna cukari? Rĩu ũkambĩrĩria kũrora ũgethe ũmenye ũrĩa cukari ũyũ ũkĩte, tondũ nĩ ũkaga ona rĩngĩ mũndũ atarĩ na bamĩrĩ ĩrĩ na cukari nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ. Akorwo nĩ ndawa ũheirwo igathiĩ igathũkia pancreas, kana nĩ ũkĩnyuaga cohi mũno ũgacina rwariũngũ, nĩ koguo nĩ tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ tũngĩtũma ũgĩe na cukari. Thank you, Dr. Eva. I Wambona Daktari, I have listened to Daktari explaining about insulin, and it's like a pancreas fails to work properly. And thus my question is, what causes the pancreas not to distribute the insulin kwa kipimo vizuri mwilini? Na ena kiuria kingi, na nĩngũkũũria twamba gũcokia kĩu. Haya, rwariũngũ rĩ nĩ gacunjĩ kanini, ona andũ mamĩtaga atĩ ngaĩ. Ũngĩrora mbũri ĩgĩthĩnjwo ĩtagwo ngaĩ tondũ kahana o tũmaguta, no rĩu kanyamũ kau getagwo rwariũngũ nĩ kanini, no wĩra ũrĩa karutaga mwĩrĩ nĩ mũritũ wa kũruta insulin ĩyo. No nĩ kũkinyaga rĩu andũ ta ũgĩkorwo wĩna na family na family history ĩyo kana kĩbamilia-inĩ mwĩnayo rĩ, mũndũ harĩ maũndũ mathiaga na mbere mwĩrĩ-inĩ waku, ĩgathiaga ĩnogete, no nĩ no ũmĩnogie we mwenyewe kũringana na kĩrĩa ũrarĩa. Ũngĩkorwo ũranengereria mwĩrĩ waku indo cia cukari ũgakorwo igũrũ mũno rĩ, tondũ o warĩa kĩndũ kĩna cukari, rwariũngũ rũgetio insulin nĩgetha ĩhote gũcina cukari ũcio. No rĩu ũngĩkorwo no ũrongerera o irio ciaku ciothe ciĩna macukari maingĩ kana indo cirathiĩ gũtuĩka cukari, mawaru, ngwacĩ na mĩcere, indo nyingĩ hingo ciothe hatirĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩrahũra irio icio ta protein na mboga rĩ, ũgũtũma rwariũngũ rũkoragwo rwĩ on duty 24 hours, 24/7, ndĩkahurũka. Rĩu ĩgathiĩ kinya ĩkanoga, nĩ kũnoga. Rĩu yambia kũnoga rĩ, ĩthiaga ĩnogete na ĩnogaga kahora. Kwanja mũndũ wa type 2 ona ũikare na rwariũngũ rũgĩthiaga rũkĩrutaga wĩra kahora kahora, gũkinya mĩaka 5 rĩu rũkambia rũkaremwo biũ. Rĩu nĩrĩo cukari wambagĩrĩria kwambatĩra. Koguo nĩ ĩthiaga o ũrĩa ĩrathiĩ ĩnogete, o ũrĩa ĩrathiĩ ĩrutĩte insulin kanini, noguo cukari waku ũthiaga wambatĩrĩte kinya rĩu ũgĩthiĩ gũthimwo ũkerwo we wĩ na mũrimũ wa cukari. Koguo nĩwe ũnogetie, na ti kuga pancreas yaku nĩ kũnoga ĩnogete. Rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe. Rĩu no mũndũ no arware pancreas na no arware mũrimũ wa cancer ya pancreas, ya pancreas, ya rwariũngũ, na rĩu ĩyo nĩ ĩthiaga ĩkahũra cells iria irutaga insulin, na nĩ ĩyo rĩu nĩ gũtũma ningĩ narĩo insulin ĩremwo nĩ kuma ya kũigana. Koguo pancreas cancer ya rwariũngũ hau angĩtwaria. Ningĩ ona ũngĩringwo mwĩrĩ, ũgĩe na accident, ũthiĩ andũ nĩ ũkũringwo nda rĩngĩ, pancreas ya rwariũngũ rũu rũhutio nayo no ĩtũme ũgĩe na cukari. Njohi nyingĩ, andũ arĩa manyua njohi kwanja ici imwe ndũrũ mũno, ici na imwe ciũkaga na toxins, tondũ imwe kwanja njohi ici imwe ciĩragwo cia ibango ikoragwo na indo ingĩ ithiaga gũthũkia ciĩga nyingĩ mũno, na rwariũngũ naruo no rũhutĩrio hau, naruo rũgakinya handũ ũgakorwo nĩ wagĩa na mũrimũ ũcio wa cukari. Nĩ watwĩrire atĩ mostly hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena mũrimũ wa cukari nĩ ciĩga ciake ciremagwo nĩ kũ absorb cukari ũrĩa wĩkĩ wĩ mwĩrĩ-inĩ. Nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria atĩ ciĩga cukari wĩ mwĩrĩ nĩ ũrĩire wega, insulin ĩrekereirio nĩ pancreas, no cukari ũrĩa wĩnaguo mwĩrĩ-inĩ rĩ ũgatuĩka excess handũ ha ciĩga ciũgucie? Rĩu ũngĩkorwo wĩna insulin ĩraruta wĩra wega rĩ, ĩgũkorwo nĩ rwariũngũ rwaku rũraruta wĩra wega na nĩ ĩraruta, tondũ no ũkorwo ũkĩruta ya kũigana, no ũkorwo ciĩga ciaku itirĩ na harĩ ũndũ tũciĩtaga mĩtaga resistant, nĩ ta kũrega, nĩ ta kũrũa na insulin, na nĩ ũndũ wa rĩngĩ nĩ ũndũ wa genetics icio ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo insulin resistance, atĩ wĩna insulin na ona ĩngĩ tũgĩgũthima mwĩrĩ tũkuona igũrũ no ndĩraruta wĩra. Nĩkĩo rĩu cells icio kana ciĩga icio rĩ itihota kũhũthĩra tũirio tũu warĩa, onakorwo ti atĩ ti kĩ portion kĩnene ndũrarĩa kĩnene, no koguo ona icio warĩa ona wahota kũrĩa karigũ kamwe cukari ũrũge igũrũ biũ na ũremwo nĩ kũũcina, na insulin wĩnayo no ndũrahota kũmĩhũthĩra. No rĩu nĩkĩo tũgĩthomithia mũndũ twĩraga mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũma insulin ĩrĩa ĩnayo ĩrute wĩra wega nĩgetha ciĩga ciaku cihote kuona ũteithio ũcio. Yeah. Is it possible for one to control diabetes with diet only, without taking medicines, if one allows diet instructions correctly? Shosh Fabian wa Kasarani. Fabian wa Kasarani, ũcio nĩ mũndũ ũreciria wega mũno, tondũ Twambagĩrĩria mũndũ ũngĩũka tene, kũnyita tene cukari o hĩndĩ ĩrĩa ũrambĩrĩria rĩ, twambagĩrĩria na kwĩra mũndũ reke rĩu tũrore ũhoro wa irio tũtanamba gũkũhe ndawa, tũrore ũhoro wa irio, tũcoke tũrore atĩrĩrĩ, hihi mwĩrĩ waku wĩna kiro nyingĩ gũkĩra iria cikwagĩrĩire, ĩ to kũrĩ ũrĩa tũthimaga, wanaigua kĩndũ gĩtagwo body mass index kana BMI, nĩ gĩthimi kĩa ũraihu waku na ũritũ waku, tondũ ũngĩkorwo mwĩrĩ waku ũrakua kiro ita nyingĩ, ũritũ mũingĩ rĩ, mwĩrĩ nĩ ũnogaga, na to kũnoga atĩ gũkũ ciĩga, ona kũu na kũu thĩinĩ nĩ kũranoga. Koguo twĩraga mũndũ reke tũrore ũrĩa tũngĩhota kũnyihia ratiri ici, na ũrũmĩrĩre irio iria ciagĩrĩire, na wĩke mazoezi, ũthiĩ ũgeka akorwo nĩ gũcimba ũracimba, ndũgaikare thĩ mũno, ũgathiĩ akorwo nĩ ũrĩ mũndũ wa gũteng'era, andũ arĩa mendete gũteng'era, akorwo nĩ wendete kũina ndaci, ũgekaga tũmaũndũ tũu mwĩrĩ ũkahota gũcina cukari ũcio, ningĩ ona kĩo ikambĩrĩria gũthiĩ kĩ gũthiĩ thĩ. Andũ aingĩ nĩ mahotaga kũ reverse kana gũcenjia atĩ handũ ha gũthiĩ ũtuĩkĩte mũndũ wa cukari ũgacoka harĩa ũrarĩ normal. No rĩu acio nĩ arĩa tũranyita tene, ĩ tondũ ndikwĩrire harĩa atĩ no ikore mwĩrĩ waku wambĩrĩirie kũgĩa cukari mĩaka ĩtano na ndũrĩ wamenya. Ũguo tũngĩkũnyita o harĩa mwaka wa mbere rĩ, no tũhote kũhonokia rwariũngũ rũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na cukari waku ũikare wĩ mwega. Okay. Yeah. Thank you Dr. Eva. Haya, nĩkĩ ũbatarĩte gwĩka rĩrĩa rwariũngũ rwakorwo rũtiraruta insulin njiganu? Twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, na wega ũrĩa tũĩ nĩ atĩrĩrĩ, rwariũngũ rũgĩkorwo cells cia ici irakua rĩ, wambĩrĩrie gwĩka exercise ũrĩa ciagĩrĩire rĩ, kwĩragwo mazoezi rĩ nĩ matũmaga insulin ũhote kũrespond kwĩ insulin na ũhote kũruta rwariũngũ rũhote kũruta insulin ya kũigana. Koguo exercise nĩ njega mũno, na ti exercise atĩ ũthiĩ gym, maũndũ marĩa mothe ũreka ona gũtembea gũkũ gũkũ kwanyu studio, ĩyo no exercise njega mũno. No gũtindaga ũikarĩte thĩ gĩtĩ-inĩ hingo ciothe no ũikara ũguo, rwariũngũ rwaku nĩ rũkwambia kũgĩa na gathĩna ona mwĩrĩ ona ciĩga ici ingĩ. Koguo nĩgetha rwariũngũ rwaku rũtikanoge na rũtigakue tene rĩ, ambĩrĩria gwĩkaga mazoezi macio kuma o tene, na nĩguo twatũraga ona tene tondũ twaithiaga cukuru kũndũ kũraihu magũrũ, ũgatũmwo ũgatahe maĩ, ũkoine ngũ, ũgacimbe, ũkenje waru, wĩke maũndũ marĩa mangĩ, ũthambie indo, macio mothe nĩ maũndũ mega. No rĩu twamenyerire kumĩra mũciĩ mũndũ nĩ gũikara mbere ya TV, wĩroreire TV, gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩtaga rĩu couch potatoes, nĩ ta waru ĩikarĩrĩire handũ hau, gũtirĩ ũndũ ĩreka, hau nĩho thĩna ũkagĩra. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ rĩu nĩ ũhoro-inĩ wa irio, irio citũ cia tene cia ndũire iria twarĩaga rĩ, ũngĩtarania a maitũ na cũcũ rĩ, marĩaga irio njega, tiekagĩrwo maguta maingĩ, tiekagĩrwo cumbĩ mũingĩ, ona gũtiarĩ kaingĩ mĩciĩ mĩingĩ yakoragwo na cukari ũyũ wa kũgũrwo wĩkagĩra cai-inĩ na ũcũrũ-inĩ. Twanyuaga cai wĩna iria wĩna nduvia kana ũcũrũ wa mũgĩmbĩ na mũhĩa. Icio ciothe nĩ indo iria cirĩ irarehe ũgima wa mwĩrĩ, na icio itingĩthũkia rwariũngũ, na nĩ citeithagĩrĩria rwariũngũ rũkahota kũruta wĩra rwĩ starehe, rũkaruta insulin ũrĩa kwagĩrĩire na rũtarĩ kũnoga. No waikara ũrũikĩrĩirie indo ici ciothe nĩ ta poison, nĩ ta ũrogi ũrekĩra mwĩrĩ-inĩ waku. Kwĩragwo we are what we eat, twĩ kĩrĩa twarĩa. O ũrĩa ũraikia indo kanua nyingĩ itarĩ ciagĩrĩire, ũrathiĩ ũthũkĩtie ciĩga na kũu thĩinĩ, na rwariũngũ nĩ rũmwe rwa kĩga kĩrĩa ũngĩthũkia, kĩrĩa gĩgũthũka. Okay, icio nĩ ciũria tũracokerio nĩ Dr. Eva, na ciũria icio ti ona rĩmwe ndĩramũria, icio nĩ ciũria iria nyingĩ we ũrĩtie ta mwananchi witũ twendaga kũrũmbũiya. Ndũgĩtĩkĩra tũcoke thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, no ũkorwo kĩũria gĩaku ũrie na kĩ haha ũhĩtũkwo nĩ anja, tondũ atĩ nĩ ũthire, ndũgetĩkĩre gũthiĩ haraya, nĩ tũracoka oro rĩu. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Nĩ ndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene, kĩũngano gĩa thikũ igĩrĩ, Sunday ĩno yũkĩte na Monday. Nĩ mweri 18 na mweri 19. Kĩũngano gĩkĩ kĩrĩanjagĩrĩria thaa 2 rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ. Nĩ kĩũngano gĩa kũnina irumi, mĩgambo ĩrĩa yaragia gwitũ na ndwari cia mĩthemba yothe. Ũka wandĩkĩte maũndũ marĩa magiaga kwanyu. Gĩkĩ nĩ kĩũngano kĩrĩa Ngai atũthurĩire. Gĩgakorwo kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kuma Sunday o nginya Monday. Ngai arogwĩka wega, Ngai akũrathime ũkĩharĩria gũka. Shalom. Kwĩgĩra thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 279 hash. Kũhungura nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu sub county, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotional nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku, ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũgoka nginya hau haku nja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia, namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwanyu tondũ wakwa. Ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega, ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tĩkĩra gũcoka hamwe na ithuĩ na Dr. Eva Njenga na maũndũ marĩa tũrarora nĩ ciũria nĩ anja na anja iria tũrarora nĩ cia ũhoro wĩgiĩ ciũria cia gĩmaine na cukari iria we ũtũrĩtie. Tũthiĩ harĩ kĩũria gĩa gatandatũ Dr. Eva, wona ngĩhĩka mathaa ũguo nĩ tondũ wa kũmenya cigũthira haha ũguo tũgĩkinya kĩũria gĩa 15 mathaa ũkorwo nĩ mathira. So tũthiĩ kĩũria gĩa gatandatũ. Ndĩna cukari na ndathima rĩ ũkaga 4.3 no mathugumo rĩ mena yellow na higo rĩ itirĩ na thĩna. Nĩkĩ kĩna thĩna? Cukari ũcio wa 4.3 nĩ mwega mũno mũno mũno. Mathugumo matuĩkaga yerũ rĩngĩ tondũ ndũranyua maĩ ma kũigana. Tũkauga mwĩrĩ nĩ mũniaru tondũ wanyu ũngĩnyua no haha twakĩambĩrĩria ugire nĩ wendete kũnyua maĩ. Nĩ maĩ nĩ mega mũno tondũ nĩ matheragia. Maĩ nĩ ndawa. Rĩu ũngĩnyua maĩ matarĩ maiganu mwĩrĩ woyaga mothe ũkaiga. Koguo kĩrĩa kĩroima higo irarekereria nĩ kĩndũ very concentrated nĩkĩo ĩtuĩkaga yerũ. Koguo ti thĩna ti mũrimũ, nĩ mwĩrĩ waku ũrageria kũhitha maĩ marĩa ũnyuire tondũ matinaigana ndũgathiĩ kũmate. Koguo ũrĩngĩra mũriũ ũcio mũthikĩrĩria na mwĩroreri rĩ, ta nĩ athiĩ anyue maĩ maingĩ. Na anyua maĩ maingĩ akuona mathugumo macio mathiĩte matherete matherete mũhane o maĩ. Njĩtagwo Mũthoni na ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga insulin ĩremwo nĩ wĩra wayo? Aha. Na nĩ kũrĩ minerals mũndũ angĩnyua cia gũteithia insulin kũ function. The insulin nĩ tũgwetire ũhoro ũcio wa harĩa kabere, tugire ũhoro wa insulin resistance na sensitivity na tugire rĩngĩ nĩ maũndũ ma kuma na insulin ĩyo yenyewe. Ũkĩruta insulin ĩbatiĩ kũruta wĩra, gũtirĩ insulin njũru ĩrĩa ũraruta kana ĩrĩa tũrahe mũndũ rĩmwe nĩtũkĩheaga mũndũ agetheca, gũtirĩ insulin njũru no no ĩremwo nĩ kũruta wĩra nĩ ũndũ wa we ũrĩa ũigĩte mwĩrĩ waku. Angĩkorwo mwĩrĩ ũcio waku wĩrĩ na maũndũ macio tũkugĩte mbere, wĩna nĩ ũramũnengera irio nyingĩ, nĩ ũkanogia insulin. Ti kũremwo aremirwo nĩ kũruta wĩra, nĩ kũhota tarahota nĩ ta ũngĩthiĩ mbara ĩ, ũthiĩ na thigari mataiganĩte na thũ ciaku ciũkire na kĩ na thigari nyingĩ, githĩ ndũkũhotwo? Rĩu koguo insulin ĩ haha nĩ wamĩrehere thũ nyingĩ, ũkamĩhota. Ti kũremwo ĩraremwo nĩ wĩra, ĩgeretie mũno no ũkamĩhota nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũramĩnengere ĩrutĩre wĩra. Koguo no mũhaka ũmĩnengere kĩndũ ĩkũhota kũrutĩra wĩra nĩgetha ĩhote gũgũikaria onawe wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Okay. Na hau ha minerals watwĩra ca. Ũkĩrĩa irio njiganĩru wega rĩ, ndũ irio citũ ciothe cirĩ twĩ maũndũ minerals icio aroria twĩtaga micronutrients, a magnesium, a zinc, tũindo tũtũ tuothe na ũtangĩmenya ũtangĩtinda ũgĩthiĩ atĩ ũkĩgũra, ikoragwo irio-inĩ icio. No ũkĩrĩa irio ici processed nyingĩ rĩ, itikoragwo na minerals. Koguo ũngĩkorwo wĩ handũ ũtarona irio natural, irio njega rĩ, irio balanced rĩ, rĩu no wĩre mũndũ no ũgĩthiĩ ũkĩgũre indo ta zinc, ũgũre selenium, ũgũre indo ingĩ citũmagĩra insulin yaku ĩrute wĩra wega kana pancreas yaku ĩrute wĩra wega. No niĩ ingiuga ndiendete kwĩra andũ mathiĩ makagũre supplements. Njĩraga mũndũ ko no ũhote, tondũ supplements ciĩ goro mũno gũkĩra ona irio, ko no ũhote kũgũra irio iria ciagĩrĩire, irio natural, indo iria twĩkũrĩirie, indo ikũrĩtio wega. Thĩna nĩ atĩ rĩu ona irio irakũrio na toxins nyingĩ, no rĩu kũrĩa andũ mahotaga gwĩka organic farming rĩ, ũhote kuona indo ta icio rĩ, irĩ na minerals ciothe. Ona ũngĩũka ũthimwo, tũgũthime kana wĩna minerals cia kũigana, vitamin D, magnesium, zinc, ũgũkora ciothe nĩ njega. Rĩu ũngĩcoka ũkĩre mũndũ atĩ athiĩ akongerere na wĩna enough mwĩrĩ rĩ, hatirĩ ũndũ ũnamũteithia, no mbeca watũma athiĩ akahũthĩre cia tũhũ. Yeah. Haya, hi Wambo, daktari. Kindly talk about how to talk about taking care of diabetic wounds. Aha. Neyo nĩ ĩmwe ĩrĩa tugaga nĩ thĩna ũmwe ũkaga na mũndũ cukari ũikarĩte mwĩrĩ ũtarĩ mũthondeke wega. Rĩrĩa tũrĩũka nĩ njiguire nĩ tũkwaria ũhoro ũcio tũ live. Kĩronda kĩa cukari na gĩũkaga rĩngĩ ona ndũngĩmenya, ningĩ tondũ ũrĩ na mathĩna ma cukari ũikarĩte igũrũ, ũthũkagia nerves, ũgathũkia cells cia mwĩrĩ waku, na ũgathũkia kĩndũ twĩtaga ũgitĩri wa mwĩrĩ, immunity. Ĩ cukari wĩ igũrũ. Rĩu nĩ wamenya bacteria kana ũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ na kanini kana ũthecwo nĩ kĩndũ gĩko kĩingĩre, karonda kanini we ũtarĩ cukari ũngĩthambia na cumbĩ ũcoke kahone. Mũndũ wa cukari kambagĩrĩria kwenjeka, gakarwara, gakagĩa mahira, ũkona nĩ na rĩngĩ na mũrwaru no agĩe na kĩronda kĩu na ndaraigua ruo. Ĩ tondũ nerves onacio nĩ ihĩhirio nĩ cukari, tondũ nĩ tũkwaria ũhoro ũcio ũhoro wa nerves ũrĩa ithũkagio nĩ cukari. Rĩu ndaramenya ena kwanja harĩa kũgũrũ, reke tuge nĩ ekĩrĩte, aingĩ makoragwo rĩngĩ nĩ mũndũ wĩkĩrĩte kĩratũ hakaingĩra kahiga gakamũhihinya, kĩroruha kĩahota gũtuĩka kĩronda kĩa ndĩra, kĩroruha gĩtheri. Rĩu hau hagĩa na kĩronda kĩu kĩambia kwenjeka rĩ, rĩu bacteria no cirĩ oho, ona waheo antibiotic rĩmwe na gũthambia ũkaga gwĩka atĩa, kũhona na ihenya, tondũ cukari harĩa kĩndũ kĩrĩa kĩna ũgwati mũno nĩ cukari gũkoragwo wĩ igũrũ hingo ciothe. Cukari ũcio wĩ igũrũ nĩ kuga nĩ wamenya wĩ igũrũ na hau kĩga kĩu akorwo nĩ kĩara kana nĩ kũgũrũ, gũtiranyita irio iria ciagĩrĩire iria ibatiĩ gũthiĩra thakame-inĩ, ĩ tondũ mwĩrĩ ndũrahota kũgucia ũrĩa tuge ũtarĩ na insulin ĩraruta wĩra, mwĩrĩ ndũngĩhota kũgucia irio icio wega. Kĩrĩa kĩngĩthiĩ gũteithia kĩronda kĩu kĩhone rĩ, gĩtirakinyĩra kĩronda kĩu tondũ cukari waku wĩ igũrũ. Na ũngĩririkana ona akorwo nĩ ũrĩ waheagwo ng'ano nĩ acũguo ũhoro wa ironda cia ndĩra. Kĩronda kĩa ndĩra nĩ kĩarĩ kĩronda kĩa mũndũ wĩna cukari ũtarĩ mũthondeke mũno. Twendaga mũndũ amenyere, tondũ ĩyo nĩ complication ũngĩgitĩra biũ. Ũrĩ na cukari, ũthondeke cukari waku wega, wĩhumbe iratũ iria ciagĩrĩire. O mũthenya o mũthenya ũgethamba magũrũ ũkarora kana wĩ handũ ũhutĩtio kana wĩna kĩroruha handũ. Ningĩ ũngĩtua gũthiĩ kũrenga ndwara, ũmenyage mũndũ wa cukari tũmeraga ndũkarenge ndwara ũrĩa tũrengaga kinya na gũkũ, ũkaubia haha kona-inĩ ũgakinya kona ĩno ĩngĩ na kũruta ngacũ. Ĩthĩ ndũĩ ngacũ nĩ ndũĩ? Icio tũrĩrĩ, yes. Indo icio waruta nĩ haingagĩra, nĩ wahingũrĩra kĩhingo bacteria cingĩre kana thumu ũingĩre. Koguo na njĩra nguhĩ ona nginya ũguo tũthiaga tuge saruni Ũrĩ wa Manicure, cukari, pedicure. Njĩraga, twĩraga mũndũ wa ũrathiĩ salon, wathiĩ ũkera mũndũ wa mũndũ wa ũrĩa ũragũthondeka arenge ndwara ciaku straight na ndakenjere na gũkũ, ndagathiĩ kũruta nyamũ ici ingĩ marutaga kinya cuticle, ũtige kũruta. Mũndũ wa cukari ndakarutwo icio tondũ nĩ ithiaga ũgacoka ũkagĩa na infection na ihenya mũno, cukari waku ũngĩkorwo ũtarĩ mwega. Rĩu koguo ũngĩa na karonda ta kau, nĩ gathambio na ihenya, ũcoke ũthiĩ make sure cukari waku nĩ waikara wĩ mwega, nĩ ũnyuire ndawa ciaku ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩronda kĩu akorwo nĩ tuga gũtirĩ karonda kanini he mũndũ wa mũrimũ wa cukari, thiĩ wone mũndũ ũrĩa ũgũteithia, kana nĩ kiriniki kana nĩ ha, nĩgetha ũheo ndawa cia gũthambia na cia kũhaka. Ũcoke akorwo nĩ kĩratũ, ũgekagĩra iratũ, ndũgekagĩre iratũ ici ci harĩa ikoragwo irĩ straight. Ta ici ciakwa. Ta icio ciaku wa mbui, no ona ũrĩa ici rĩ, kathiĩte karĩ kamũthece kaigana ũguo, mũndũ wa cukari ndangĩkĩra kĩratũ ta kĩu tondũ nĩ kũhinyanĩrĩria ciara ũguo. Rĩu ũngĩgĩa na karonda hau, kĩronda kĩu gĩtikahona. Twendaga kĩratũ wide, harĩa kĩaramu, ciara ciaku irĩ na handũ ha kũgucĩria rĩera na itihinyĩtwo nĩ No kĩndũ. ti kĩraihu nĩ Itikũhinya. gĩkũmũtega. Kĩndũ gĩkũhihinya thakame gũcera, ĩ tondũ na wehumba ũguo na wĩna mũrimũ wa cukari na ndũraigua, na koguo na ndũngĩmenya gĩkĩ kũhihinya, ndũĩ wewe nĩ wahihinywo nĩ ũkũigua ruo. No mũndũ wa cukari, rĩrĩa cukari ũthũkĩtie kinya nerves, ona ndangĩmenya kĩhihinyo, akamenya rĩrĩa akona nĩ keroruhire kana nĩ aromboka nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa kĩronda. Na gũtũmaga kwĩhakaga maguta ngothi yaku ĩtige kũma, tondũ ngothi yaku yoma nĩ ĩkũgĩa na mĩatũka. Ningĩ mwatũka no ũgwati harĩ mũndũ wa cukari, tondũ noguo gũkũingĩra gĩko. Koguo icio nĩguo ũrĩa ũngĩgitĩra. Wakĩgĩa na cukari, thiĩ harĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ũthondekwo gĩtikanenehe, tondũ gĩthiaga ũguo gĩkaneneha kinya andũ magatinio kĩ, kaigua mũndũ nĩatinirio kĩara, nĩatinirio kũgũrũ, na nĩ maũndũ tũngĩgitĩra. Nĩguo. Ĩĩ. And one thing ndĩronaga na microblading, niĩ personally nĩ ndĩramĩregire nĩ tondũ itũmi citiganĩte. No salonist ũcio nĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, fine, mũndũ wothe wanekwo surgery around the area tũtiendaga, then mũndũ wa cukari tũtiendaga, tũtiendaga ũcio mũndũ pregnant, tũtiendaga mũndũ ũrongithia, na tũtiendaga rĩrĩa mũndũ e kahinda-inĩ gake ka mweri. Ndamũria nĩkĩ, ĩhĩ, tondũ numbing, atĩ harĩ chemical marekĩra. Ũthaka ũyũ nĩ twethaga, Dr. Eva, nĩ kwenjera twenjagĩra, so aranjĩra nĩ harĩ numbing effect mahakaga ritho, makahaka ritho gũkũ ũguo, numbing effect, nĩgetha at least hĩndĩ ĩrĩa ũkwenjwo rĩ, nĩ ka process ke karuo we ruo. Ah, nĩgetha mbutu icio cikaraga mĩaka 5 citarĩ ciethũka, ciĩcorete wega, ũkona mũndũ ahana tũbutu, yes, yeah. Ah, wamũrora ũguo ũkona nĩ nyarari biũ. Ona na itigũ wethamba itikuma? Aca, no kĩrĩa rĩu ciĩkaga nĩ imeragĩrĩra, nĩ imeragĩra side ici ingĩ, citikagire njuĩrĩ ĩkũre kawaida. Rĩu ũthiaga tũtũ twa thĩ nĩ tuothiaga wĩkĩte atĩa? Ũkenjwo. Wenjereire ba rĩu ĩ, ndĩramũria atĩrĩrĩ, okay, nĩkĩ mũtendaga mũndũ wa cukari? Tondũ amwe nĩ mokaga tũkamahaka cream ĩkamathũkĩra, no kona aranjĩra ta rĩu nĩ marĩ magĩa na kesi ya mũndũ wokĩte mamũhaka rĩ, nginya kũmwĩta rĩ ndeiguaga, mahambire kũmũtwara chemist opposite for some first aid. No anyita na nĩ ũthaka tũretha. Rĩu nĩkĩo wauga atĩrĩrĩ, nginya mũndũ wa cukari rĩ, ndwendaga kũmwĩtĩkĩria ũhoro wĩgiĩ iratũ, akorwo nginya nĩ saruni, ũhoro wĩgiĩ manicure, pedicure, kana handũ hothe harenja kĩga gĩake. Then rĩu kĩndũ kĩngĩ kĩratũmire ndĩcirie, Dr. Eva, nĩ rĩrĩ. Ah, airĩtu a saruni aingĩ, yes, nĩ mathomagĩra cosmetology, nĩ mathomagĩra beauty and therapy, but you see, kũhota gũtwenja mbutu ũguo ciraikara mĩaka 5 rĩ, na kũhota kũhũthĩra chemical ĩragũtigithia kũigua ruo kana ĩra, it's kind of nĩ ya kũgonia. Are they really professionals? Kĩu nĩkĩo kĩrarĩ kĩũria gĩakwa. Kĩu na niĩ no kĩũria ingĩũria, tondũ kĩigua kũrĩa magĩthomithagĩrio, kana nĩ mathomithagio ũhoro ũcio ĩ, makerwo na ndawa ici ũgwati ũrĩa ũngĩrehere ingĩrehere mũrwaru. No nĩ ndakena kũigua makĩuga matikwenda mũndũ wa cukari, tondũ ũcio no ũrehe ũgwati mũnene mũno. Ona mũndũ ũngĩmenya ũkĩambia kũgĩa na ironda gũkũ maitho-inĩ, na no irehe thĩna mũnene mũno. Koguo wega nĩkĩo tugaga gĩthomo gĩkĩ tũrathoma rĩ, nĩ kĩrakũhe hinya. Kĩragwo ũgĩ rĩ, ũgĩ ona ũgĩ ndũragĩra, tondũ nĩ ũgũgũteithia, nĩ ũgathiĩ ũgũteithia handũ ona ũtagwĩciragia nĩ ũgũteithia. Rĩu angĩkorwo nĩ wamenya atĩ ũngĩthiĩ kũrengwo ndwara ũbatiĩ kũrengwo, na nĩ tũrĩ rĩu marĩgĩtarĩ ma specialist, ũhoro tũmetaga podiatrist kana andũ a foot care, arĩa tũtũmaga andũ a cukari, ũgathomithio ũrĩa ũngĩrora kũgũrũ kũu, magũrũ maku, na ndũkanagĩa na karonda. Na ningĩ ona angĩkorwo no mũhaka ũthiĩ salon ĩyo rĩ, nĩ ũgũthiĩ wĩre mũndũ ũrĩa ũragwĩka, ngwenda ndwara ciaku ũcirenge ũhoro shape ĩhana ũna, na ndũgekĩhũthĩre kĩna na ndũkahũthĩre kĩna. Na nĩ njũĩ nĩ magũkũigua tondũ nĩ wendi waku na nĩ wĩna ũmenyo ũcio. Koguo kũthomithia ũguo tũrathomithia andũ rĩ, ũmenyo ũyũ nĩ mwega tondũ nĩ ũkũmũgitĩra ndakanagĩe na diabetic wound kana ndagĩe na kĩronda handũ. Tondũ no ũgĩe na diabetic hand, tũmetaga diabetic foot na diabetic hand, na no ũgĩe diabetic wound ona kũ ona mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe, ona ũgĩe na ironda kũndũ itahonaga njũru mũno. Nginya na hau ugire gwĩthũa kwao. Ona gwĩthũa kũrĩa private parts nĩ kaingĩ nĩ cukari gũkorwo wĩ mũingĩ, ũkagĩa na yeast infection, fungal infection, na nĩ njũru mũno tondũ icio nĩcio ndona mũgate ũgĩthondekwo na yeast ũrĩa ugaga tondũ ĩkoragwo wĩna kinya cukari. Harĩa rĩu wĩna cukari ũroimĩra, yeast ĩkoragwo ĩkenete mũno no amĩhe irio ĩgakĩ multiply ĩgatũma wĩthũe kinya ũkagĩa na ironda. Diabetic food na nĩ yatũteithĩrĩria mũno makĩria. Twĩna kĩũria kĩa namba 9, what can a diabetic man do in order to save children? Na kĩũria kĩu nĩ gĩokĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Yes, nĩguo ndona. Wĩ mũndũ mũrũme na nĩ ũrenda wĩna cukari, ndũngĩremwo nĩ gũciara, tondũ ũngĩ cukari waku ũngĩkorwo wĩ mwega rĩ, hinya waku wa mũndũ mũrũme ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ. Hau no ingĩenda kũmwe atige kũmaka, arũmĩrĩre cukari wake ũkoragwo wĩ mwega hingo ciothe, ndũkanahaice igũrũ mũno, tondũ wahaica igũrũ mũno tũgĩũka kwaria complication nĩ ndĩkwĩra ũhoro ũrĩa magĩaga na erectile dysfunction kana ũhoro wa impotence, tondũ cukari waku wake ũthire igũrũ wahutia nerves iria itũmaga mũndũ ahote gwĩka kũgĩa na function ĩyo ya ũndũ mũndũ mũrũme na kũgĩa na hinya ũcio. Rĩu cukari wĩ mwega ndangĩkorwo na thĩna. Aca. Okay. Thank you so much, Dr. Eva. Tũgũcokia kĩũria kĩa rĩrĩ, diabetes harĩ ciana rĩ ĩrehagwo nĩ kĩ? Kĩũria kĩu tũgũcokia thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ hamwe na Dr. Eva. Ndũgathiĩ haraya. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. William Samoei Ruto, mimi nilikuwa mmoja wa wale walimwombea mpaka kila mtu kwa kijiji alijua mimi nimeomba. Hata kijana wangu aliniambia uliombea president apite, lakini kazi hatuna, na wewe unaniambia mambo ati watu wasiende maandamano na sisi hatuna kazi ya kufanya. Bamĩrĩ cia arĩa manyitĩtwo mĩgwate kuga matirĩ mona endwa ao ona thutha wa president kuga nĩ monekete. Minista Ndware kwagithia kĩene mĩrũrũngano ya maabitha a ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa UHC. Kenya kũmũrĩkwo kumana na wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ mĩtangĩko ya arutani a natharĩ. Hũra mbica wakĩte mũciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene, handũ ũrĩguthũkaga gũikara wĩ hamwe na bamĩrĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no ũguthũkage wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũre ĩrĩa ũkwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo ũrĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Usikubali viwa vijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia Password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya fall armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za Password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Ragia, nĩiguĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndiguĩte. Nĩguo kũrĩ. Basi andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na cũcũ ona Prachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndaigua nĩ megũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩ kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega Mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, nowe no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wa kĩ? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Twacoka gĩcunjĩ gĩa gatatũ na Dr. Eva. Na Dr. Eva nĩ mũtaaramu wa mũrimũ wa cukari. Akĩrĩ guo ndũreke tũgane harĩa harĩ ho na mũndũ ahegwo mahũa make muoyo. Ti wega kũganaga yarĩ iria yeka atĩa? Yakua. Yendaga ta rĩu ũguo ĩ muoyo. Akũhaka mahũa agakwĩra Dr. Eva ũkoretwo ĩ chairperson, ũkoretwo ũthomete mĩaka 24. Ndagĩtarĩ Eva nĩ akũndarĩire mĩaka ĩrĩa athomete ndatara nĩ 24 years. Rĩu ndacoka nda imagine nginya mĩaka ya gũ practice ndauga ndikwenda. Practice for how long? Ndagĩtarĩ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie gũtara kũgĩa kamũcara ũguo after the 24 hours cia cukuru, 24 years sorry. Ngwĩrire mĩaka ĩyo 24 mĩingĩ tiga ĩrĩa ĩtano ya mbere mũndũ atakoragwo arĩ wĩra rĩ, warĩkia mĩaka ĩyo ĩtano kuma wĩ intern ũkoragwo ũkĩgĩa kamũcara. Rĩu koguo ingĩkorwo ingĩtara kuma rĩrĩa ndambie kũheo mũcara wa mbere ndarĩkia internship, ngĩambĩrĩria internship wa mĩaka hakuhĩ 40. Ndagĩtarĩ tuma haha ũmũthĩ nĩ akorwo nĩ ũratũkania gacoda nĩ ũkũngũrĩra gacoda mĩaka 40 ndagĩtarĩ ũgĩthũkũmaga ũguo biũ ndagĩtarĩ ũcoke ũkĩhea. Oh gosh. Oh boy. I know. Na rĩmwe nĩ ũrĩũka ndagĩtarĩ twarĩrie rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mental health ya chronically ill patients. No njire nĩ wathomire ũhoro wĩgiĩ chronic diseases. Chronic diseases. Nĩkĩo ngoragwo ndĩ non communicable disease alliance. Nĩ thiaga kwarĩrĩria andũ arĩa mena mĩrimũ ĩyo mĩritũ ya kahinda karaihu ũrĩa thirikari onayo ĩngĩmateithia. Na mĩrimũ ĩyo nĩ mĩritũ. Cukari, mũrimũ wa cukari ũrĩ ũmwe wayo. Yeah. Blood pressure, cancer, icio ciothe nĩcio ciĩtagwo chronic diseases. The late Judith Thongori nĩ okĩte gũtwarĩria ũrĩa rĩrĩ rĩmwe ma-prepare arwaru for will na kũma-prepare atĩ rĩmwe nĩ wega gwĩtĩkĩra maũndũ matiganĩte no ũgetĩkĩra atĩ will yaku no ũmĩheane and all. No rĩu we ngenda ũke tũrore ũhoro wa rĩrĩ andũ aya maita maingĩ rĩrĩ nobody prepares them mentally. True. You have hau warĩtio ma no karia ma ĩrĩa andũ aingĩ matendaga kũigua ona twĩ marĩgĩtarĩ rĩngĩ tũtiaragĩria mũrwaru kuma ũmũthikĩrĩrie ona ĩkũheaga ũhoro wake ũgathimaga ũkauga ũyũ mũrwaru ena stress ya mũthemba mũna ona harĩa arĩ ona to cukari wiki harĩ na kaũndũ kangĩ karamũthumbũra kana rĩu tondũ we ararora akona arorete gũkua ena ciana ena andũ ndarĩkĩtie ũũ rĩu maũndũ maya mothe ũtambĩrĩrie ũmarehe hamwe gũcokia cukari thĩ toguo ti kũiganu. Koguo nĩ no ngene mũno ĩyo nĩ topic nĩ hiũ na ĩrarĩrĩrio kinya globally rĩu. Tũtiraragia rĩu ũhoro wa chronic disease, tũrarĩria ũhoro wa mental health. Gũtirĩ chronic illness treatment kana management ũtatreatĩte mental health. Hapana. Wow. So diabetes ĩrehagwo nĩ kĩ harĩ ciana? Aha, ciana rĩu nĩ harĩa no ririkana atĩ ngĩtũkenia rĩndiũ-inĩ ngĩkwĩra mĩthemba ya diabetes, kwarĩ type 1 na type 2 na rĩu gestation ya pregnancy. Type 1 nĩyo ya ciana na mwana rĩu arĩa ũrĩa tugire ũhoro wa family rĩ, genetics, akorwo rĩngĩ ya maguka marĩ nayo rĩ, mwana aciaragwo na pancreas ĩtarahota kũruta wĩra. Aciarwo na rwariũngũ rũu rũtararuta insulin ona gĩkinyia mĩeri 4, tondũ niĩ mwana ũrĩa wa mbere mũnyinyi gũthondeka kuma ndatuĩka ndagĩtarĩ wa cukari arĩ wa mĩeri 4. Kana ka mĩeri 4 gokire na cukari, na ndakwĩra ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Rĩu kana kau ona kũmenya atĩ kena cukari no amenye ona o harĩ nyina kana aciari ũrĩa ũrĩ ũritũ mũnene. Na mũndũ amenyaga hena gathĩna angĩkorwo ũracenjia nappy o ndagĩka 2, mwana nĩ athugumire na mwana ũyũ nĩ arĩrire nĩ kũnyota, ndaraigania iria rĩrĩa ũramuongithia, na kana gaka gagacoka gakagĩaga na oral thrush na kũrĩa nappy rash. Hau niho rĩu aciari meciragia handũ haha hena kĩndũ. No rĩu tondũ nĩ twathiĩ tũgĩthomithagia andũ mũno, rĩu ona angĩ nĩ marahota kũmenya ciana ciao ciĩna cukari tene mũno. No gĩtũmi kĩa cukari ũcio ũke kaingĩ ũkaga na kĩbamĩrĩ, ũguo no nĩ genetics. Na rĩngĩ na rĩngĩ mwana hihi no agĩciarwo na other complications cia congenital abnormalities. Ĩ rĩu ũndũ angĩciarwo kena abnormality ya rwariũngũ kana ini kana maũndũ mangĩ kana other chromosomal diseases. Ĩ kwĩ indo twĩtaga Down syndrome, kwĩ chromosome disorders. Ĩ chromosome nĩ indo iria cikoragwo harĩa genetic makeup mwinĩ, nĩgetha ona message iria iranenganĩrĩrio ciũkagĩra through chromosome-inĩ. Rĩu chromosome ĩngĩkorwo ta we wĩna XX, mũndũ mũrũme akoragwo na XY, hangĩkorwo harĩ na ũndũ wathire o nĩ ũgĩciarwo kana ũkĩũmbwo wĩ kĩrĩa-inĩ wĩ uterus rĩ, no hoke na maũndũ mangĩrehe thĩna. No macio ti maingĩ mũno. Congenital abnormalities igũka na cukari mũno mũno kaingĩ nĩ genetic predisposition. Yeah. Okay. Thank you, daktari. Hai Wambuna daktari, nimekuwa aha oya gaturetere, can a woman have a baby when she is diabetic? Shirwa Naikuru. Ah, Shirwa Naikuru, na no gũtirĩ kĩndũ atĩ tondũ wĩna cukari ndũngĩaga kũgĩa mwana. Na nĩ ndĩna arwaru aingĩ mũno mũno magĩte na ciana na nĩ marĩ na cukari, ona metũirĩtu tũnini magakũranga maroranga ndĩmarorete magathiĩ makahika na makaheo twana. Na ngĩona ngathiĩ ngakorwo niĩ ndetwo wodi kũrora akĩheo mwana na ndamũrutirie arĩ wa mĩaka 10 kũmũthondeka. Kwoguo rĩ, wĩ kairĩtu ũngĩrũmĩrĩra cukari waku wĩ kwanja ũthondekwo wega, cukari ũikare wĩ mwega, ũkũgĩa nda, mwana akũre wega na ũciare oro wega. Yeah. No hena ũgwati hihi ta rĩngĩ kĩũria tũkũrĩtio na hau kabere, hihi ta rĩngĩ hena ũgwati wa rĩrĩ, nĩ njona complications tũtikarĩkia na mũthenya ũmwe, hena ũgwati wa tondũ mũtumia ũyũ nĩ mũritũ ena cukari ũyũ, hena ũgwati wa cukari ũyũ gũtambĩrĩra kwĩ mwana? Kaingĩ na kaingĩ tiguo gũthiaga. Ti nyina ũnengagĩrĩria mwana ũcio cukari, aca. Thĩna nĩ ũngĩkorwo cukari ũcio ndũna, angĩkorwo rĩu kĩbamĩrĩ-inĩ mwĩna cukari ũcio rĩ, wage gũthondeka mũtumia ũyũ rĩrĩa arĩ na nda, mwana ũcio akũraga aciara athiaga anenehete ũru mũno, ũkaigua rĩngĩ mwana araciarwo wa kiro 4 kana 5. Andũ aingĩ meciragia hey, ũcio nĩ mwana mwega mũnene, ũcio nĩ mwana wĩna ũgwati, tondũ ona mũico ũhoro nĩ akagĩa no agĩe na mĩrimũ ĩngĩ. Ona angĩkũra kwanja na rĩu na size ĩyo ya kiro icio nyingĩ rĩ, rĩu nĩ wakahe already predisposition kana trigger kana risk factor ya gũgatuĩka mũrimũ wa cukari later on. Na ti ũndũ atĩ tondũ nĩ wamũnengera genetically, nĩ ũndũ wa gũkorwo ndũnarorwo cukari wega wĩ pregnant, mwana ũcio agaciarwo e mũnene mũno na akagĩa na complications nyingĩ mũno. Koguo mũndũ ena cukari kana aingĩ ona no ũgĩe nda na nduma na cukari, cukari ũkahaica igũrũ, tondũ rĩu angĩkorwo harĩa kuma kĩbamiria-inĩ rwariũngũ rwaku rũrarĩ na ga stress kanini rĩ, mwana ũkaga kuongerera stress, cukari ũgathiĩ igũrũ. No tũngĩmenya tene, tondũ andũ aingĩ ona arĩa mathiaga antenatal care nĩ mathimagwo cukari, ũmenyekane tene, ũgũthondekwo na mwana ũcio agakũra wega, na mwana ũcio agaciarwo wĩ wa kiro iria ciagĩrĩire, na mwana ũcio agakorwo ena ũgima mwega. Na Dr. Eva, kũrĩ coincidence ĩngĩũka hihi ta rĩngĩ baba ndarĩ cukari, mami ndarĩ cukari, ciana iria maciarĩte tuge ta rĩngĩ mena ciana ta 5, ciothe 4 itirĩ cukari, but ga gatano getũkie kagĩe na cukari ũtohwea? Yeah, no kũgĩe, tondũ ũrĩa nĩkĩo ngwĩrire genetically rĩ, to mũhaka genes ici cipaswo on directly. Koguo no gũtuĩke a quarter of the family arĩa maciarwo nĩ aciari ũmwe wao nĩ akagĩa na cukari, tondũ hihi nĩ agĩa na ma stress mangĩ matũma pancreas yake ĩgĩe na gathĩna, kana rĩu kana ciana rĩu cia ona aya matarĩ rĩ, ciana ciao nĩ ikagĩa na cukari. Ya nĩ gũthiaga ũguo. Andũ arĩa mekĩte research nene atĩa matingĩkumũkanĩria makwĩre ũũ nĩguo haswa nĩguo gũthiaga, tondũ mathiĩte ona makageria kinya gwĩka study kinya cia chromosome icio, marore hihi harĩ chromosome na in that genes iratũma mũndũ ng'ania kana mwana wa kana agakorwo nĩwe wĩna cukari. Na research ĩyo ndĩrĩ ĩrarehe ĩratuonania ĩratuonia ma Accuracy. Accuracy, yeah. Okay. Yeah. We Wambo, sasa Lucy nĩ niĩ ndĩroria kĩũria, unaweza kosa period juu ya ugonjwa wa sukari? Lucy witũ tamũcokeria kairĩtu gaitũ. Mũrimũ wa cukari no ũtũme maũndũ maingĩ mũno mathiĩ mwĩrĩ-inĩ, na nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrimũ wa cukari ndwaigua insulin nĩ hormone, na ũhoro wa periods na cycles nĩ cia atumia onacio nĩ no hormones. Rĩu ĩmwe hormone ĩmwe ya ĩngĩhĩngĩcana rĩ, ona mahormone maya mangĩ rĩmwe nĩ magĩaga na thĩna. Koguo wahota gũkora mũndũ wa mũrimũ wa cukari ena thĩna wa hormone ingĩ, na ĩmwe yacio nĩ actually nĩ ta ciana nyinyi ũkona icereirwo mũno na nĩ kũgĩa na kahinda ka mbere tũmĩcetaga menarche, magaikara mũno magakinya ona puberty, nĩ tondũ cukari wao nĩ ũtũmaga slow ĩkacereria growth development. So mũndũ wa cukari ũngĩkorwo kwanja ũtara control cukari waku wega, ona no ũthiĩ miss periods ona mĩeri 6 kana mĩeri 3 kana kĩ. Koguo kũringana na mũndũ angĩkorwo cukari waku wa control nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa Ngai atũthondekeire mwĩrĩ ũrĩa mathiaga clockwork, nĩ maingĩ mũno mahĩtanaga. Koguo control ya cukari tũrĩcokaga o hau tũkauga ũngĩ control cukari waku wega, ona maũndũ maya mangĩ mothe ma mwĩrĩ, kana nĩ gũkũra, akorwo wĩ mwana ũra develop wega, kana wakorwo wĩ mũndũ mũtumia ũrathiĩ kũgĩa ũhoro wa kũgĩa na ovulation na kũgĩa periods na kũgĩa mwana, gũtuĩka pregnant, akorwo wĩ mũndũ mũrũme ũgũkorwo wĩna fertility ĩrĩa njega, yothe iringanaga na ũrĩa ũra control cukari waku. Yeah. Okay, that is good. Koguo tuge ta rĩngĩ rĩrĩ, ona tũtanakinya haha ũratwĩra gestational diabetes, ũguo nĩ kuga ũgĩtũtarĩria atĩ mũtumia agĩa cukari hĩndĩ ĩrĩa Arĩ ohete nda. nda. Ĩ ta rĩngĩ Dr. Eva, mũtumia ũcio ena cukari mbere, tuge ta rĩngĩ arĩ na type 2, ona kana hihi ta rĩngĩ nginya e mwana oka Ona ena type cukari 1, mbere. Yes, type 1. Haya, na nĩ rigita nĩ uga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩrenda kũrathimwo nĩngwenda kũgĩa na mwana na twana titiguo, he bata mbe athiĩ thibitarĩ? Oh yes. Na Wega twĩraga tũirĩtu tũu mũkĩrĩa ũkabanga kũgĩa mwana, ona ũtanera mũthuri wambe wone ndagĩtarĩ waku nĩgetha ũmwĩre akũharĩrĩrie. Tũmaikie aingatwo mũciĩ. Akũharĩrĩrie nĩgetha ona rĩu ũgĩthiĩ kuga rĩu nĩtũgĩe mwana, nĩ ũramenya haswa gũtirĩ ũndũ mũru ũgũthiĩ na mbere. Cukari waku ũkoragwo ona ũrĩa tũthimaga, ũrĩa ririkana tũkĩaria kĩndũ twetaga HbA1c. HbA1c ĩkorwo ĩrĩ normal harĩa 5%, hĩndĩ ĩyo tũgũkera rĩu thiĩ na mbere, thiĩ wĩre mũthuri rĩu wĩ tayari. Yeah. Koguo nĩ kũ control mbere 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 nĩ kwĩharĩrĩria nĩ gũikara cukari waku wĩ mwega, kana wĩ type 2 kana wĩ type 1. Ĩĩ. Ĩ mũthuri he bata angĩkorwo nĩ akoretwo na cukari? Onake we ĩni harĩa ngwĩrire rĩngĩ mũthuri atige kuga atĩ no aremwo nĩ kũgĩa ciana, nĩ akontrol cukari wake wega, onake ndarĩ na thĩna angĩkorwo abatara kwambĩrĩria family, aca. Okay, thank you daktari. Nĩkĩ kĩrehaga kũhĩa makinya na nĩkĩ kĩhonia, Dennis, na especially ũngĩkorwo na mũrimũ wa cukari? Aha, kũhĩa makinya nĩ ndĩreciria nĩ ũrĩa marauga mũndũ aiguaga rĩmwe ũtukũ mahiũhĩte, kana rĩngĩ ũraigua makĩhĩahĩa, kana rĩngĩ ona ta ũrĩ gũthecwo na tũcindano. Rĩu nĩ complication ĩmwe ya nerves tũmĩtaga neuropathy. Neuropathy na kana tũmĩtaga diabetic foot syndrome kana the feet, hot feet syndrome. Mũndũ aiguaga makinya mahiũhĩte, cukari nĩ gũkorwo cukari waku naguo nĩ ũikarĩte kĩhinda kĩraihu ũtaraũthondeka wega, ũkoretwo wĩ kũrĩa icio 26 ũkũiguaga kairĩtu karĩa gakũrĩtie na cukari waku hingo ciothe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ waikara less than 7. Nerves cithiaga cihĩtio nĩ cukari ũcio, ikadamĩjwo. Rĩu nerve cikoragwo cihana ũguo ta cirĩ sensitive, kanyũndũ kanini gakĩhiũ gakĩhĩtũka hau, nerve ĩyo ĩraigua tarĩ Alert. Kũhĩa ĩrahĩa, nĩ kũhĩa ĩhĩaga kũhĩa. Tũmĩtaga neuritis sensitivity ĩtarĩ ona ona ũtangĩhota kũhoria. Andũ aingĩ maugaga njũkagĩra ũtukũ gwĩkĩra maĩ magũrũ makwa maĩ-inĩ mahehu, na no kĩra wona acoka ũrĩrĩ makahiũha. Na kĩhonia no rĩ, no gũcokia cukari waku ũcio waku ũcoke thĩ. Angĩkorwo nerves icio ti damage, no harĩ ndawa tũheaga mũndũ cia kũhoreria nerves icio. Ĩĩ. Ĩĩ. Yani cukari ũrahutia kuma kĩongo gũikũrũka? Ũhutagia kinya njuĩrĩ, kinya ndwara, kinya gĩkonde gĩothe, kuma kĩongo kinya magũrũ. Njĩtagwo Macharia na ndĩna cukari, hũthagĩra ndawa na nĩ nyotaga mũno kwanja ũtukũ. Thĩna nĩ kĩ? Ah, Macharia, ũngĩona ũkĩnyota ũtukũ mũno rĩngĩ rĩ, na tondũ andũ aingĩ aingĩ mũno mũndũ okagĩra gũthima cukari wake ũtukũ nĩ andũ anyinyi mũno, na nĩ arĩa kaingĩ matarĩirio nĩ gĩtarĩ makonio benefit ya gũthima ũtukũ. Ũngĩona rĩngĩ ũrokĩrĩra ũtukũ kũnyua maĩ, cukari waku wĩ igũrũ, nĩ kuga ndawa icio ũranyua rĩ, ĩrĩa ũnyuire hwaĩ-inĩ ũkĩrĩa irio rĩ, ti njiganu, dosi yayo ti njiganu, nĩ kũnindi gũthiĩ gũcenjio, yongererwo kana ũheo mũthemba ũngĩ, kana ũheo gatawa kangĩ ga kerĩ ga gũtũma cukari ũcio warĩa irio ndũkahaice mũno, tondũ ũngĩthiĩ ũtoro na cukari wĩ igũrũ, no mũhaka ũkĩre ũnyotete. Yeah. Good. Na director itũ aranjĩra atĩ ndagĩka hatirĩ ona 10 angĩtuongerera ona No gathumuni. nĩ twageria. Nĩ tũrona twageria. Ciũria 15 ikĩrĩ thĩ. Nĩ Ona twageria. tikaba tũgĩe na kanya kangĩ, ndagĩtarĩ, tũcicokie icio ingĩ tũhote gũcihũra Na nacio nĩ nyingĩ na ciothe ciĩna bata. Na Gũtirĩ nĩwona. kĩũria tũngĩa ignore, gũtirĩ kĩũria tũngĩoiga kĩu ti kĩega. Mũndũ ũrĩa mwĩroreri wothe ũroria kĩũria kĩu nĩ kĩũndũ kĩmũhihinyĩrĩirie kana kĩramũgia, na nĩ wega rĩrĩa wahe mũndũ mawoni macio rĩ, nĩ agũteithĩka handũ wa mbui. Koguo na twacokia kaba tũnini twega gũkĩra nyingĩ tũhũrĩire igũrũ. Thank you, Dr. Iba. Thank you. Tũngĩgũkora kũ, ndagĩtarĩ? Niĩ harĩa ũngĩngora rĩ, nĩ ona rĩu nĩ wakiigua mĩaka ĩyo ona thiĩte ngĩgeragia kũritaya kahora Atĩa, kahora. tiga kũritaya tene. Rĩu Kũhoeka mũciĩ. Harĩa koragwo clinic-inĩ yakwa ĩkoragwo harĩa Fifth Ngong Avenue, handũ hetagwo Fifth Avenue Office Suites. Tũkoragwo twĩ marĩgĩtarĩ erĩ kana atatũ, koguo no ũngĩaga kũngora, andũ arĩa tũrutaga wĩra nao tũrĩ tũthomete ũhoro ũyũ, koguo nĩ andũ ũgũteithĩka na ũteithĩke rĩngĩ. Tũtirega kũndũ tũgũtũmwo gũteithĩka. Koguo twĩtĩkĩtie tũrutaga wĩra na ngurubu ta as a family, tondũ mũndũ ũmwe ndangĩhota gũthondeka mũrimũ wa cukari. No mũhaka tũrĩ na andũ a irio, tũrĩ na andũ aya ngũkwĩraga a magũrũ, twĩ na andũ angĩ maheanaga o tũmetaga diabetes educators, o agũgũthomithia tu ũrĩa ũrĩtheca cindano, ũrĩa ũrĩkaga, ũrĩthambaga, maũndũ macio mothe twĩ tũrutaga tũrĩ na team timu nene mũno. Koguo ona ũngĩaga kũngora rĩngĩ, ũgũkora mũndũ ũgũthomithia. Twĩna nutritionist ũheaga, ũthomithanagia ũhoro wa irio piũ, na akenda kũmenya kũrĩa umĩte, kĩrĩa ũrĩaga, tondũ gũtirĩ blanket diet, nĩ kĩrĩa wĩnakĩo mũciĩ twakuonia ũrĩa ũkũrĩa gĩkahota kũringana na ũrĩa rwariũngũ rwaku rũraruta wĩra. Ĩĩ. Thank you, daktari. Thank you, Wambui. Haya, ũgima mwega wa mwĩrĩ, mwĩroreri, nĩ kĩrathimo. Twĩtĩkĩrie nĩgetha tũrĩũka mũthenya ũngĩ tũthiĩ na mbere na gũcicokia, tondũ tũtingĩenda gũgũtiga na nja. No tũkorwo tũrĩ andũ matoĩ kuga na gwĩka nĩ kuga atĩa, tondũ angĩkorwo nĩ tũkwĩragwo tũme kĩũria gĩaku kũgerera 22488, no tũtigũcoka tũkĩrore hau ũrona ithuĩ mwathani no agĩtũria ika ndamũhe wĩra mwakĩremererwo gatagatĩ. Tũtikwenda gũgacira matu-inĩ na gũcira gũkũ thĩ, so nĩ tũgũkorwo na kahinda kangĩ ga question and answer, na kana ga gũcokia anja yaku ĩgamaine na kĩũria kĩegamaine na ũhoro wĩgiĩ cukari. Na nĩ tũkũririkanagia atĩ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, mwĩroreri witũ, ũgacokagĩria Ngai ngatho, na nĩ tũgũkuongerera ihoya rĩngĩ rĩa gũcoka kũhoya kũhoera arĩa arwaru. Nĩguo, bye bye, God bless. on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Ukai rekei tucokerere Jehova nĩ atũtamburangĩte no nĩ egũtũhonia, nĩ atũtihangĩtie no nĩ egũtũha ironda citũ. Nyitanĩra na Bishop Hosea wa Hato mena Muna Njomo mzungu mzungu o mũthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Hinya wa mũndũ wa Ngai ndũngĩhananio nginya na arogi othe bũrũri-inĩ. Nĩ tũtuĩria ũma wa maandĩko o mũthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ, ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o haha Inoro TV. Mĩrimũ mĩingĩ ya magego ĩrehagwo nĩ kũgonderera harĩ ũtheru ũrĩa wagĩrĩire wa kanua. Mũthenya wa kana tarĩki 15 mweri wa 5 mwaka ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na ndagĩtarĩ Joseph Karanja agĩtũtarĩria mĩrimũ ngũrani ya magego na ũrĩa tũngĩgirĩrĩria. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũragũrire project ĩno ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na rĩu tũramũrehera phase 4. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emali ĩthiĩte Kĩmana. Tũrakwenderia na thogora wa 175,000 wagũra kashi na wagũra na installment nĩ 195,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndũkariganĩrwo twĩna mĩgũnda ĩngĩ kũndũ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka, ũkai mũgũre. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111. Alijua mimi nimeomba. Hata kijana wangu aliniambia uliombea president apite, lakini kazi hatuna, na wewe unaniambia mambo ati watu wasiende maandamano na sisi hatuna kazi ya kufanya. Bamĩrĩ cia arĩa manyitĩtwo mĩgwate kuga matirĩ mona endwa ao ona thutha wa president kuga nĩ monekete. Minista Duale kwagithia kĩene mĩrũrũngano ya maabitha a ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa UHC. Kenya kũmũrĩkwo kumana na wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ mĩtangĩko ya arutani a natharĩ. Cia mwanya mureri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Njĩtĩkĩria kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa 1 marĩa andĩkĩtwo mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩria. Niĩ ngĩtwo wa Karura wa Nyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ona thutha wa President Ruto kuga thirikari nĩ yarekereirie andũ ethĩ arĩa manyitĩtwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mweri wa 6 mwaka mũhĩtũku gũkinya Gũkinyagia rĩu no kũrĩ na bamĩrĩ itarĩ ciamũkĩra endwa ao arĩa mathiĩte mĩrũrũngano. Rĩu nĩ maroria president arũmĩrĩre ndeto ĩno na gũtigĩrĩra nĩ marekio arĩa matakoretwo me hamwe na bamĩrĩ ciao, makiuga mamethete nginyagia mocarĩ kwa ihinda rĩa hakuhĩ mwaka ũmwe. Riboti ĩno nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria kahinda gatarĩ kũraya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ agithĩtie kĩene mĩrũrũngano ya maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa UHC, akiuga watho wa ũgima wa mwĩrĩ ugĩte maabitha gũkorwo makĩrĩhwo na kũrũmbũiyo nĩ kaunti nĩ mũgarũ na ũrĩa marenda. Maabitha aya nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano nja ya wabici cia ũgima wa mwĩrĩ na gũkĩithia kuohwaĩ wa ũmũthĩ, makiuga thirikari nĩ marathutũkania ona thengia wao gũkorwo mathomete nginyagia ngathĩ cia igũrũ. Mĩrũrũngano ya maabitha gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa UHC ti ũndũ mũgeni, kuona makoretwo makĩrũrũngana mahinda kwa mahinda magĩtetia thirikari nĩ kũhingĩra mendekithia ma ũritho kwa mĩaka 5 rĩu, makĩũria mandĩkwo gĩa biũ marĩhwo mathirĩ mao na makorwo magĩterebwo rungu rwa thirikari nene. Mageria mao ma gũkinyĩra kĩrĩa maugĩte nĩ kĩhoto matihana gũkorwo na umithio, kuona minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ũmokanĩte na kuga mabatiĩ gũkorwo rungu rwa thirikari cia kaunti. We can discuss anything else. We can discuss pension, permanent and pension. We can discuss the issue of gratitude. We can discuss others. But you cannot have your cake and eat it. Your salary will be, your payroll will be with the person who supervises you from morning to evening. Duale augĩte ũthuthuria bara nginya wambĩkwo nĩguo gũkũrana kana maabitha aya nĩ makinyanĩire ikĩro cia gũkorwo makĩruta wĩra rungu rwa UHC. And I'm going to ask for an audit. The DG and your team and the PS, you must do an audit of who are the UHC staff in every county. Ona kũrĩ ũguo, Duale augĩte gũtirĩ gĩikaro aratabania nao amu nĩakinyĩire itua rĩake na magathamĩrio thirikari-inĩ cia kaunti na akoria andĩki akaru kweheria maũndũ mothe metainwo na maabitha a UHC kuma mĩtaratara-inĩ ya thirikari nene. So I'm asking the PS Medical Service, come 1st of July, please transfer the resources in this building, the payroll and all the stipend and the allowances to the 47 counties. And I want to ask the representative of the Council of Governors here. We expect, before we release, you give us the names and the persons of UHC staff in every county. Duale arĩtie o hĩndĩ ya kũrugũria indo cia kũiga njanjo iria iheanĩtwo nĩ UNICEF ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ nĩguo gũthukĩra ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigitani. Support, we are now able to equip for us to reach every child with a life-saving vaccine, regardless of geography, their economic status, and the infrastructure challenges that we find in our country. No mathaa manini thutha wa Duale kuga ũũ, arigitani aya nĩ matabanĩte mĩrũrũngano ya kũmenereria mũrũgamo ũyũ wa Duale kũrĩa mathiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mbunge-inĩ ya bũrũri makĩgeria gwetha wa kũmathikĩrĩria na wa kũmakua tha. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi. Nĩ ngatho Waithĩra. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrũmwe wa mabũrũri nĩ worotete thirikari ya President William Ruto nĩ kũhotomia ihoto cia mũingĩ na gĩkĩro kĩnene. Riboti ya UN ya gũthũrima ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ yonanĩtie mũingĩ ũraikara na hahũ ya ũnyitani mĩgwate, njũragano itarĩ na gĩtũmi, arũrũngani kũhamũrithio na hinya mũkĩrũku nĩ borithi oro hamwe na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ. Mwangi wa Maina nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Bũrũri ũkoretwo ndurumeni-inĩ ya kĩmabũrũri kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kuma President William Ruto ahiũkia ũtongoria, Akenya aingĩ makĩonania kwaga kũiganĩra na ũtongoria wake. Hamwe na honge itiganĩte iria ikoretwo ikũrĩire bũrũri maitho nĩ ũrũmwe wa mabũrũri kũrĩa riboti ya kanjũ ya ihoto cia mũingĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno ya UN yonanĩtie hahũ ĩrĩa mũingĩ wa Kenya ũkoretwo nayo kũrũmĩrĩra wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Riboti ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio o thutha wa mĩaka 4.5 gũthũrima ũkinyanĩria wa ihoto cia mũingĩ mabũrũri-inĩ yonanĩtie thirikari ĩthiĩte na mbere na gũthũkia rĩtwa Nĩ kũhotomia ihoto cia mũingĩ na gĩkĩro kĩnene. Riboti ĩno yugĩte UN nĩ ĩmakĩtio nĩ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene kĩa njũragano itarĩ na gĩtũmi, ũnyitani wa mĩgwate na andũ kũra na makaga kuoneka, ciĩko iria ciothe ciumanĩte na mĩrũrũngano. Ũrũmwe wa mabũrũri ugĩte nĩ gũkoretwo na riboti cia ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani, andũ kũnyitwo matarĩ mahĩtia, na ateteri a ihoto cia mũingĩ gũikio ngono mũgarũ wa watho. Ũrũmwe wa mabũrũri ũrĩtie Kenya itigĩrĩre ũthuthuria ũtarĩ mũthoge nĩ watabanio nĩguo kuoera ikinya arĩa manyitĩte itemi njũragano-inĩ itarĩ na gĩtũmi, andũ kũũra na borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Ũrũmwe wa mabũrũri wendekithĩtie arĩa othe matũngĩtio hathara marĩhwo nĩ thirikari ya Kenya. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ayuthi ya mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru, ayuthi 60 nĩo moragirwo, makĩria ya 1,000 magĩtigwo na nguraro, 66 makĩnyitwo mĩgwate, rĩrĩ 32 matarĩ maroneka nginya rĩu. O rĩrĩ president oigĩte arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ marekereirio, na akehĩta atĩ thirikari yake ndĩgũtwarithia na mbere ciĩko ici rĩngĩ. Riboti ĩno yugĩte maabitha anene a UN arĩa matabanagia ũthuthuria wa mwanya makoretwo makĩenda gũcera Kenya kũmenya ũma wa ndeto, ĩndĩ thirikari ya Kenya ndĩkoretwo ĩkĩonania wendo wa kũheana rũtha. Oho riboti ya ũrũmwe wa mabũrũri yugĩte mawatho mamwe marĩa mahĩtũkĩtio nĩ marahũthĩrwo ũru kũhotomia ihoto cia ikundi itiganĩte, hamwe nacio ahũthĩri a nenda cia ũkinyanĩria, andĩki a mohoro na ateteri a ihoto cia mũingĩ. Hamwe na ũguo, riboti ĩno ĩtĩtĩrithĩtie maabitha a UN arĩa makoragwo Kenya nĩ mararũmanĩra na ndereti ya watho ĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa itamanĩtio mbunge-inĩ na ĩrĩ na icunjĩ itaratwarana na mĩthingi ya ihoto cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ ahinyĩrĩirie atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi na indo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kuongerera magetha na kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Hamwe na mĩtaratara ĩno ongereirie atĩ thirikari nĩ ĩkwambĩrĩria kũheana bonathi kũrĩ arĩmi a indo ta igwa, mũcere oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ ngũrani ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Mwena wa Karen nĩkuo mũnini wa President Kithure Kindiki acemanĩtie na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kahũa, mũcere, igwa ona mbembe kũmũrĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa yarĩirwo nĩguo kũgacĩrithia makĩria ũrĩmi ũyũ. Kindiki augĩte ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩra gũkĩringithanio na mĩaka ya na hau kabere, mũhiano mwega akĩheana wĩgiĩ marĩhi mega marĩa arĩmi a kahũa mahetwo mwaka-inĩ ũyũ. We've made some progress in modernizing our coffee production and marketing, but there is a lot of heavy lifting to do. I am following up that item separately because I know where it will take this country to. Ciĩgiĩ ũrĩmi wa mbembe augĩte nĩ warahũkĩte na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ona ithenya rĩrĩa rĩarĩ ho rĩa ngunia mirioni 10 mĩaka-inĩ mĩhĩtũku kũihũrio. In 2022 we imported, I think, 10 million bags of maize, but that has gone down. And right now, what actually the ministry is asking for now is just the authority to import yellow maize for animal feeds, so that it doesn't, the white maize is not used to do animal feeds. Erĩte arĩmi a mũcere kwaga gũkua ngoro kumana na mathĩna marĩa makoretwo ho, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondeka thogora ũrĩa arĩmi maragũrĩrwo naguo mũcere wao. We must ensure, as we committed, that the country is self-sufficient in its rice production as a food security and economic empowerment initiative or measure. Kindiki ahinyĩrĩirie thirikari no ĩgũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wehũnia guo mwene na njĩra ya kũnyitĩrĩra arĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ ngatho Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩruo rugũrĩtie mĩhang'o ya gũkũngũĩra kiumia kĩrĩa kĩa ũmenyereri wa barabara thĩ ng'ima. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno macokereirie rangi ikĩro-inĩ ciothe cia magũrũ barabara-inĩ itiganĩte gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. NTSA morĩtie ahũthĩri othe a barabara gũtakũmakania kana nĩ athii a magũrũ, matereba ona kana atwarithia a mĩithikiri gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo yongererekete ica-inĩ ikuhĩ. Oho nĩ maigĩte nĩ megũthũrima ngari cia mũingĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria ciendekithĩtio cia barabara. Mĩhang'o ĩno ĩgatirihwo tarĩki 18 mweri ũyũ tũrĩ. We are seeing that the county, city county of Nairobi will be marking, and this is also something very important to help pedestrians know where to cross. But then it will also be important for the motorists to respect. Whenever they come close to a pedestrian crossing, they give room for pedestrians to cross safely. Road safety is a shared responsibility. It's a responsibility of the motorists to see that as they drive, they pay attention to the presence of pedestrians. Sometimes they may not be walking in the right place, but it's our responsibility to take caution so that we save their lives. Sometimes a rider may not be riding in the right place, and we have to take a responsibility. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ona thengia wa rĩtana rĩa kuongerera namba ya arutani a thukuru cia natharĩ matũũra-inĩ, thĩna ũyũ no ũrathiĩ na mbere na kuongerereka na njĩra nene. Wagi wa irathi ũcũngĩrĩirie arutani gũkorwo na kahinda karitũ ga gũtangĩkĩra ciana thirikari nene na iria cia kaunti ikĩũrio ikorwo ikĩkakamua nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya nĩ makorwo magĩthira. Gĩcimo Joseph nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Gwa kahinda karaya gĩthomo kĩa natharĩ gĩkoretwo gĩtekuoywo na ũritũ matũũra-inĩ na kaingĩ ciana ikaga mũthingi mwega rĩrĩa marakũra. Wagi wa arutani a kũigana, ũkunderu wa irathi oro ũndũ ũmwe na mĩcara ya igoto kũrĩ arutani a natharĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macokagia na thutha matũũra, thĩna ũyũ ũkĩonekana gwĩkururia gwetherwo kĩhonia. Tarĩu kũhũndi twana tũu tũnini ũũ, 3 levels, one teacher is a big, is a work, is work, that means it's work. Itegũ-consider kĩrĩa ndĩhagwo, because now it is like I'm working for God. Namba nene ya arutwo nĩ ũmwe wa mũrigo ũrĩa ũkoragwo wĩigĩrĩirwo arutani, kuona ona thukuru imwe nĩ cikoragwo na mũrutani ũmwe agĩcũngĩrĩrio kũruta wĩra nginyagia mathaa maingĩ. We are the layers of foundation, ithuĩ twĩigaga mũthingi wa twana tũtũ, na rĩu gĩthomo rĩ, nyũmba ĩtarĩ mũthingi rĩ, no ĩkĩambate? Koguo we are supposed to be considered all. Tũngĩigua mwarimũ ũmwe ũrakĩheo wa natharĩ aheo 17,000 ĩ, icio nĩ mbeca iria nini mũno thĩinĩ wa kĩrĩa wa mũtũrĩre wa mwarimũ. Ririkana mwana ũcio agĩũka haha ũguo ena homa na okorwo ena ndawa, o mwarimũ ũcio no agĩrĩirwo kũmũrora. Thirikari cia kaunti ikoretwo igĩteithĩrĩria kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo kĩa natharĩ, kũmwe arutwo makĩheo gĩa kũrĩa ona gũtuĩka kũrĩ na mathĩna maingĩ mabatiĩ kũmũrĩkwo. Wĩra wa ma nĩ atĩ ũngĩrehe mwarimũ thĩinĩ wa sentana kana natharĩ ĩna, weherie ũrĩa ũramenyeretwo nĩ ciana icio, already nĩ warehe disconnect. Kũu nĩ tũngĩhoya thirikari atĩ yarĩkia gwĩka kĩndũ ta devolution ya kĩndũ gĩothe ĩkaneana na mbeca, na nĩguo tũkahota nginya ona gũkĩandĩka arimũ. Arutani oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi rĩu nĩ morĩtie mĩcara ya arutani kũgerekwo werũ, kwambatĩrio ikĩro oro ũndũ ũmwe na kũheo namba cia TSC na nĩgetha maikare mũtũrĩre mwega. Arimũ arĩa matwandĩka maheo marũa nĩ magũthiĩ thĩinĩ wa institution citũ, na mathiĩ thĩinĩ wa institution icio already kwĩna arimũ angĩ rĩngĩ marandĩkĩtwo nĩ aciari na matinakorwo maheo marũa, no nĩ mathiĩte interview, no na njĩra ya selection na gũcibu na gũcunga na kĩrĩ gũgĩkorwo rĩngĩ nĩ matiekire atĩa, mationire mweke ũcio. Thirikari ya county government nĩ ĩheo hinya ĩheanage basarĩ tondũ nĩyo yũĩ kana karĩa kahatĩrĩrĩku, nĩyo mũtumia mũhatĩrĩrĩku. Ihinda-inĩ o rĩu kweherio gwa kĩgĩna kĩa basarĩ no kũrokĩrĩrwo na njĩra nene, kuona aciari matũũra-inĩ matirĩ na ũhoti wa kũigana gũthomithia ciana ciao. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhinyĩrĩka twĩ ta aciari, tondũ ta rĩu nĩ twahetwo basarĩ igĩcoka ikĩrengwo rĩmwe, na marĩtwa maitũ nĩ matwarĩtwo, ma ciana citũ nĩ matwarĩtwo cukuru, koguo ciana citũ nyingĩ nĩ iraingatwo cukuru nĩ gũkorwo tũtirĩ na basarĩ na kũringana na uchumi wa bũrũri ũrĩa ũikaire. Kwĩ andũ makoragwo marĩ ahinyĩrĩrĩku mũno atangĩhoka basarĩ kau ka 1,000 kana 2,000, no cioneke ta mbia nini cikĩgwetwo kwĩ mũndũ wĩna mbia, no nĩ atĩrĩrĩ, mbia icio nĩ mbia itũteithagia mũno. Na kĩrĩa tũkoretwo tũkĩona na njĩra mwanya onakorwo gĩtikoretwo gĩkĩigana, no nĩ tũgeretie kuona atĩ o wodi o wodi the needed cases ciothe nĩ ciatuĩka cia kũaddresswo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na riboti ĩyo ya Gĩcimo nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ, na koguo ndũgathiĩ kũraya. Mahare. Kwathuka warimwe na nwangu mwiraga. Alo. Ndetere kawaida. Ai, tako kwingi. Tiga ikithie njenga. Akorwo ti kabagara, tiga ũthoni ũcio wĩkare. Nĩ kabagara, ya ngima na cabaci nĩ kabagara. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma. Nayo cabaci. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Hũra mbica wakĩte mũciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene handũ ũrĩguthũkaga gũikara wĩ hamwe na bamĩrĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no ũguthũkage wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũre ĩrĩa ũgwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo ũrĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Nĩ ndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene, kĩũngano gĩa thikũ igĩrĩ, Sunday ĩno yũkĩte na Monday. Nĩ mweri 18 na mweri 19. Kĩũngano gĩkĩ kĩrĩa njagĩrĩria thaa 2 rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ. Nĩ kĩũngano gĩa kũnina irumi, mĩgambo ĩrĩa yaragia gwitũ na ndwari cia mĩthemba yothe. Ũka wandĩkĩte maũndũ marĩa magiaga kwanyu. Gĩkĩ nĩ kĩũngano kĩrĩa Ngai atũthurĩire. Gĩgakorwo kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kuma Sunday o nginya Monday. Ngai arogwĩka wega, Ngai akũrathime ũkĩharĩria gũka. Shalom. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. No thaa ici ũmenye mũbango ũcio mũrabanga na gavana mwĩmenyerere mũno tondũ no mũgarũrũke. Nĩkĩ kĩgiragia ũhikie Nyamburama, mũirĩtu mũhoreri, mũirĩtu mwega ma, ũrega kũmũhikia nĩkĩ? Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ komishoni ya ũtungata wa borithi gũkinyagia mũthia wa kiumia kĩroka nĩ ĩkaheana riboti ĩgiĩ kwambatĩrwo ikĩro kwa maabitha 132 anene a borithi a gĩkĩro gĩa kuma Chief Inspector, Assistant Superintendent gũthiĩ na igũrũ na arĩa marĩkĩtie kuongerera mathomo mao gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro. Komishoni ĩno no ĩtarĩrie itanya rĩao rĩa gũthamiria mĩhang'o ya woyani wa makurutu rũhonge-inĩ rwa borithi mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Wangui wa Mwangi nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Komishoni ya ũtungata wa borithi NPSC nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima maabitha anene rũhonge-inĩ rũrũ arĩa marĩkĩtie kothi cia kuongerera gĩthomo kĩao na nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩambatĩrio ikĩro wĩra-inĩ. We are in the process of interviewing senior officers of police who need to progress from the ranks of chief inspector to assistant superintendent. We have had 69 officers undergoing those trainings at Emali and another 63 at Kikanjo. And now we are about to conclude in the next week all these interviews and confirm that these officers are fit for promotion. NPSC no matarĩrie itanya rĩa gũthamĩria woyani wa makurutu a borithi mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, ikinya rĩrĩa marauga rĩakinyanĩra rĩkũhũthia mũtaratara ũyũ na oho rĩeherie ungumania. Adopting what we call digitalized recruitment that will be able to shorten the time of the process and reduce costs and corruption implications that come with this process. We have what we call pre-recruitment clinics. We will be going everywhere to support this process, and we are giving enough time for the applications to be done. After that, we will go to the field now. But when we go to the field, we will only be interviewing, we will only be dealing with the people who have been shortlisted. Mũtaratara ũyũ wa gũthamĩria woyani wa borithi mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩ ũndũ NPSC maugĩte ũkoretwo ũkĩbangwo kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu, na nĩ maũgeretie na kuona no ũhotekeke. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho wa ngui. Rĩrĩ ndereti ya kana kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba, ambunge mathiĩte na mbere na gũgĩtetera. Akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge, mũmbunge wa Ndia George Kariuki augĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩ ũteithio mũnene matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa anyitĩte mĩgĩthomo-inĩ makindĩrĩte. Boni wa Thuku nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gĩthiĩte na mbere na gũteterwo nĩ ambunge, mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgunĩka nakĩo naguo rĩu nĩũnyitĩte ndereti ĩno mbaru. Na mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩgana ũrutithia wa wĩra wa kĩgĩna kĩa NGCDF na kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kĩhũrĩte njeki harĩ ũcenjia wa mothiũ ma mathukuru. Kĩandagaĩ secondary ona ita ona korwo ndekĩte kaũndũ rĩrĩa ndĩkuo, irathi iria ciothe nyingĩ mũtaranda wĩkuo wothe nĩ wa NGCDF itanoka. Ona kitchen ĩrĩa tũkoragwo nayo very modern, I know niwe wabandire through NGCDF. But more importantly, the bursary. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga atĩ kĩgĩna kĩa NGCDF kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩongererwo hinya kuona atĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩcenjia mĩtũrĩre ya aikari matũũra-inĩ. Horo ĩno yakĩtwo na mbeca cia kĩ? CDF. Hiho tumejenga kutumia pesa ya CDF. Kama haingekuwa CDF, tungeambia wazazi watoe pesa kwa mfuko, singekuwa mzigo mzito. Ugire mzigo murito muno hari muciari. Uguo turenda CDF ingire katiba-inĩ. Mũmbunge ũyũ akiuga atĩ tabarĩra nyingĩ iria ikoretwo ikĩoneka matũũra-inĩ ikoretwo ikiumana na kĩgĩna gĩkĩ makĩria mathukuru-inĩ, na kũrĩa arutwo maracoka mathukuru ma mũingĩ kuona atĩ nĩmambatĩrĩte ikĩro. Tũthomithĩtie ciana tũkaruta form 1 tũgakinyia ciana citũ rĩu irathiĩ kũrĩkia university, mwana twambĩrĩirie nake form 1, si ndio? Na mwana ũcio angĩagĩte kũheo support ĩyo no nĩ angĩthiĩte ũguo. Hena ciana tũthomithĩtie kuma form 1 igakinyia form 4. Aciari na anyiti itemi makĩnyita ndeto ĩno mbaru na kuga atĩ he bata kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩrutithio wĩra na njĩra ya waragania. Tene tũtionaga basarĩ, na nĩkĩo ũmũthĩ ndigĩte mawĩra makwa mothe ndaririkana harĩa basarĩ ĩndutĩte. Kahũa nĩ karaga kĩndũ no basarĩ-inĩ watuĩka wa kũihũria, hatirĩ hĩndĩ tũrĩ twaga basarĩ rĩrĩa rĩothe twanaihũria basarĩ thĩinĩ wa Ndia, na nĩkĩo nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa basarĩ, na niĩ ndĩrathiĩ na mbere na kuga basarĩ thiĩ na mbere nĩgetha ciana citũ ithome. Tiga nĩ basarĩ, ciana citũ itingĩkinyĩte harĩa ikinyĩte. Basarĩ ĩyo nĩ ĩndeithĩtie mũno na nginya ndagĩka-inĩ no ĩrathiĩ na mbere, tondũ mwana wakwa e third year, Ngai akũrathime na ũnyongere tũngĩ ketha abote kũrĩkia. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Ndia kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ona thutha wa President Ruto kuga thirikari nĩ yarekereirie andũ ethĩ arĩa manyitĩtwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku gũkinyagia rĩu, no kũrĩ na bamĩrĩ itarĩ ciamũkĩra endwa ao arĩa mathiĩte mĩrũrũngano. Rĩu nĩ maroria President arũmĩrĩre ndeto ĩno na gũtigĩrĩra arĩa matarĩ maonana na endwa ao nĩ makorwo makĩmamũkĩra, amu maraiga mamethete nginyagia mocarĩ. Mũriũki wa Mũcoki nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Mĩeri 11 thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, bamĩrĩ nyingĩ nĩ ciathikire endwa ao a rika rĩa Gen Z arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, no nĩ kũrĩ arĩa matarĩ mamenya kũrĩa endwa ao marĩ gũkinya rĩu, tondũ nginya ũmũthĩ matirĩ mamona. Nda ciao ciatuĩkire rĩrĩa president araugire arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ marekereirio, makĩrigwo kũrĩa endwa ao marĩ gũkinya rĩu. All the people who disappeared have, or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. Susan Wangari wa Njohi kuma Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi ndoĩ kũrĩa ekũrutia thabarĩ ya gwetha mwanake wake Emmanuel Mukuria Kamau, tondũ kwa ihinda rĩa mĩaka 11 ndarĩ amuona. Juu ninasikianga na wale waliniambia ni tear gas ilitupwa, wale waliweza kutoroka wakatoroka, wale hawakuweza kutoroka wakashikwa. Na sijawahi muona. Sasa inaenda miezi 11 na sijawahi muona. Kĩeha na ihoru rĩake rĩongererekaga makĩria aririkana nĩ ũmwe wa arĩa mendekithĩirie President Ruto ũhotani hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Mimi nilikuwa mmoja wa wale walimwombea, mpaka kila mtu kwa kijiji alijua mimi nimeomba. Hata kijana wangu aliniambia uliombea president apite, lakini kazi hatuna, na wewe unaniambia mambo ati watu wasiende maandamano. Rĩu arigĩtwo kũrĩa ekwanjia thutha wa thirikari kuga arĩa othe manyitirwo mĩgwate nĩ marekereirio. Mimi wakati nilisikia president akisema watoto wameashiriwa wako na mama zao, mimi ninaangalia na ninaulizia kama kuna wale wameashiriwa juu wangu mimi sijamuona. Rĩtana rĩake rĩũkĩte rĩrĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ikoretwo igĩkũmithia thirikari nĩ kũnyita na gũikia andũ ethĩ ngono mwaka mũhĩtũku mũgarũ na watho. Sasa mimi namuomba kama kuna wale basi hawajaashiriwa, kwa wale watu mahali huko kwa magereza pengine wako huko tu hawajaashiriwa, juu mimi mtoto wangu sijamuona. Mimi nimeishi tu nikimtafuta, nikisikia mahali ninakimbia, nikisikia mochari iko na watu ninakimbia huko. Rũgano rwake rũhanaine na rwa mũtumia ũngĩ ũrĩa ũtanenda kuoneka kamera-inĩ akiuga mwanake wake orire mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ. Arĩa kũngũĩra gũciarwo gwake thutha wa mĩrũrũngano no ndainũkire. Birthday ilikuwa on a Tuesday on 30th, na yeye huwa alikuwa anapika kama ni birthday yake, alikuwa anasherehekea kwetu. Walikuwa amepromise sister yake watakuja washerehekee hiyo birthday. Wakati wa birthday tukamgojea, hakukuja. Mtoto akaamka asubuhi akauliza, mama, kwani brother yangu hajapiga simu? Nikamwambia bado hajapiga. Mwanake ũcio nderĩte mamu wao nĩ arathiĩ mĩrũrũngano ya Gen Z, no rĩrĩa agire kũinũka thutha wa mweri ũmwe nyina akĩmenya harĩ ũndũ mũhĩtanu. Tukagojea mtoto hakukuja. Hapo ndio nilisense danger. Nikaona sioni mtoto, sisikii anything. The first thing nilifanya kuenda mahali alikuwa anaishi. Kuenda mahali alikuwa anaishi, nikaambiwa Deno si alikuja pande ya kwako. Nikarudi nikatafuta marafiki wake. Kutafuta marafiki wake sikupata. Mmoja ndiye alikubali kuniambia, na alikuwa ameenda, fulani alikuwa ameenda huko kwa maandamano. Haukusikia. Marakara ma family ici maumanĩte na ũhoro atĩ mwaka mũhĩtũku thirikari yaugaga gũtirĩ andũ ĩnyitĩte mĩgwate, no president agĩcoka gwĩtĩkĩra ndeto ĩyo mĩeri 11 thutha ũcio. Hau Kamsi aliwafungulia na alisema hakuna watoto walipotea. Anawafungulia kutoka wapi? Na kama yeye mwenyewe anashindwa na kuwafungulia, si atueleze tuende sisi wenyewe na tutaweza kuenda huko na tuwapate. Ona kuhana oro ũguo, mwĩhoko wa atumia aya ndũrĩ wathira na maugĩte marĩ na ma ciana ciao nĩ igũcoka mũciĩ. But one thing mi najua mtoto wangu hajakufa. Ningeuliza tu huko tu mahali hao wanasemekana kuna mahali waliasha wengine, wawafugulie tu juu they are innocent. Ikundi cia gũtetera mũingĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũũria atongoria na ambunge matige kũhingĩra ndeto ĩno ritho nginya rĩrĩa arĩa othe matarĩ moneka makoneka. Kuna threat zilikuja mwezi wa 11 kukisemekana, mimi nasema niendelee tu kuonekana kwa ma TV na maredio nikisema mtoto alipotea, na wao wanajua hakuna watoto walipotea. Hao watu walikuwa wanakaa kama mabouncers, wanaume wawili. And this is the question we are asking. Despite overwhelming evidence, not a single police officer has been held to account. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Muchoki. Nĩ ngatho Mũriũki. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ ateteire President Ruto kĩũria-inĩ kĩa ũnyitani wa mĩgwate, akiuga gĩbarũa kĩu ti kĩa president gwethana na arĩa manyitĩtwo mĩgwate, na atĩ kũrĩ na honge iria ciĩhokeirwo wĩra-inĩ ũcio na ũguo ndabatiĩ kũnyugutĩrwo mahiga. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Marsabit, Murkomen augĩte atĩ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na arĩa makuruhanirio na ũnyitani wa mĩgwate no megũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ president ang'etheirwo nĩ ciũria igũrũ rĩa mũrũgamo wake wa atĩ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ manyitithanĩtio na endwa ao, ĩndĩ kũrĩ ona bamĩrĩ itarĩ irona endwa ao. People who have been found to have been involved in the abductions must be arrested and charged in court of law. In some cases, like Nakuru, the case of Brian Odhiambo, and as I promised when I went to Nakuru, the officers who were involved in arresting him or who were seen with him last have already been arrested and charged in a court of law. And any other person who will be found to have been involved in abductions will be charged in a court of law. So the context within which the president spoke about abductions is the same context he speaks about all crimes across the country. And I can tell you without fear of contradiction that thorough investigations are going on to make sure that all these elements are arrested and apprehended. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtio ũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na makĩria njũĩ-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie mwena wa Moro hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ mwena wa Mao, ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Mao mwena wa Radi nĩkuo magana ma aikari, maabitha a mbirarũ kuma mwena wa Lanet, arutwo a mathukuru matiganĩte hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie matindĩte mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ makĩria ma 3,000. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa Kenya Forest Services ambapo tumeeka mkataba na wao ya kwamba tutasaidiana ili kutimiza malengo ya kupanda miti bilioni 15. Arĩa matabanĩtie mĩhang'o ĩno magĩcakaya wongerereku wa ũthũkangia wa njũĩ makĩria nĩ arĩa makoretwo makĩrĩma hakuhĩ nacio. Gũkũ andũ marĩmĩte nginya rũĩ-inĩ nĩ ta matoĩ atĩ nĩ kũrĩ watho wa bũrũri mũndũ agatigia mita 30 no rĩu o mararĩma nginya maĩ. Maugĩte o mũndũ arĩ na itemi rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ mĩciĩ-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũtheria rĩera na kũrigĩrĩria kũhuka kwa njũĩ. No mahande mĩtĩ ya matunda, no mahande mĩtĩ ĩno ĩngĩ ya kawaida, na tũngĩtĩkĩra no tũteithĩrĩrie bũrũri witũ gũkorwo na rĩera rĩtheru, kuhifadhi maĩ maitũ ta rũĩ rũrũ tũgũkĩte kũhanda nĩ ũndũ waruo. Weka miti ambazo zinatunza maji, sio zile zinaharibu. Hizi mablukams tunataka tusiombe tuweze kuzitoa ili ndio tuweze kuwa na siku zijazo, ama tuweze kuwa na generation ya siku zijazo. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtirwo ũmũthĩ rĩtana rĩikĩtio kũrĩ akenya othe, o mũndũ akĩũrio agĩe na wĩigĩrĩrĩki wa gũthaitĩra marĩa mamũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mau Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ngatho Joel. Arĩmi a kahũa no mathiĩte na mbere na gũkenerera marĩhi mega ma kahũa kao mwaka-inĩ wa 2024 na 2025 mwena wa Thũngũri Mũkũrwe-inĩ. Ũrũgamĩrĩri wa gĩthii gĩa Thũngũri ũkĩrĩha arĩmi ciringi 151 harĩ o kiro, mbeca iria nyingĩ irĩhĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũrũgamĩrĩri wa factory ũkiuga wendia wa kahũa kao mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩguo ũcũngĩrĩirie marĩhi maya kwambatĩra. Theuri wa Mbogo nĩwe wĩna ici. Mĩaka 4 mĩhetũku arĩmi a gĩthĩi gĩa Thũngũri mũkũrũ-inĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ marĩ kĩgera-inĩ gĩa gũtahwo ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie o kwaga kwamũkĩra marĩhi ma kahũa kao thutha mbeca ciao ciothe kũrĩha mathirĩ marĩa makombetwo na marĩa macũngĩrĩirie gĩthĩi kĩu kũhũrĩrwo ngengere. Mwaka wa mbere kuma kũrĩhwo noti ndamarĩhire 110 mbeca matonete mbere ĩyo na magĩkena mũno. That encouragement ya mbeca kũrĩhwo mbeca njega materĩga kuona nĩ mahotire gũcoka mũgũnda. Mĩaka 4 thutha wa kũgĩa na ũrũgamĩrĩri mwerũ arĩmi gũkũ makũngũĩire makiuga kahũa nĩ keru thutha wa gĩthĩi gĩkĩ gũkorwo nĩkĩo kĩrĩhĩte wega gũkĩringithanio na ithĩi ciothe cia kaũntĩ ya Nyĩrĩ kuona arĩmi mararĩhwo na ciringi 151 na thendi 12. Nĩ tũrona nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũgwĩkĩra kĩo na no tũrekĩra kĩo ũguo ona mwaka ũngĩ tũreciria tũgakorwo twĩna 200. Thomithagia ũhoro wa kũrĩma kahũa na nĩkĩo kahũa gakohete gũkorwo karĩ kega ningĩ tũgacoka tũgakorwo twĩna mũtongoria ũratũtongoria na nĩ mũtongoria ũrona mbere. Ũgarũrũku ũrĩa watongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi wa kahũa ũkĩrĩkana gũcangĩra hanene harĩ marĩhi mega marĩa arĩmi mamũkĩrĩte mwaka ũyũ. Rĩti ĩno ĩraumire thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa mũronire tũgĩka na wa Mũnyoro rĩka tũranyitana hĩndĩ ĩrĩa Rigathi ararĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya nĩohire ũhoro wa kahũa na akiuga nĩ ekũhũrana na cartels ira mwaiguire igĩtwo cartels cia kahũa. Arĩmi makiuga matiranyita mbaru mendekithia ma arĩmi kũrĩhagwo ĩmwe kwa ĩmwe kahũa kao kendio kuona ũndũ ũyũ nĩ ũgũthingithia thathaitĩ nyingĩ cia kahũa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Njĩtĩkĩria tũhũmũke nĩ tũgũcoka tũcokererie na riboti ingĩ nyingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487 *5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ndũgetĩkĩre kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereba wĩna ũigĩrĩrĩki. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereba o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721 328383. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya fall armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehe Tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ĩno juice ĩna ngũrani nene yacama juice tondũ nĩ ndũrũ hanini. Ĩĩ nĩguo maũndũ mahuana ũũ na ũkĩ ũkũigua wĩ mũgagatu. Ici nĩ ciana ciakuga nĩ irakũrora ũũ. Nĩ ciakwa. Hiti ĩkĩenda kũrĩa mwana rĩ, yambagia kuga nĩ yanunga mbũri. Koguo rĩ, ona rĩo mũndũ oka kiriniki tũmũragia atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ kwanyu ũngĩ wĩna cukari, rĩu ũkambĩrĩria kũrora ũgethe ũmenye ũrĩa cukari ũyũ ũkĩte. Na tukiingira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ Janet Mura Fundi nĩ mũgwĩmi wa bao timu-inĩ ya bũrũri ya Harambee Stars ihinda-inĩ rĩrĩ agĩtungata na kĩrabu gĩa bengi nene ya Misri mwena wa Zamalek mũciĩ-inĩ wa Cairo na kũrĩa arĩkĩtie kana atirihĩte rigi nene ya airĩtu bũrũri-inĩ ũcio arĩ we wa kerĩ na bao iria nyingĩ ta ũrĩa Mũgũre wa Karũirũ aratarĩria. Ambĩrĩirie na gũthumbũra athaki a gĩkĩro kĩa Defenders arĩ irabu-inĩ cia Vihiga Queens mbere ya gũthamĩra Yanga Queens bũrũri-inĩ wa Tanzania na rĩu agĩthiĩ na mbere gũcangarara timu-inĩ ya bengi ya Misri mũciĩ-inĩ wa Cairo. Janet Bundi Mora nĩ nyarari ngenu kuona ona thutha wa kĩmera kĩritũ kĩa rigi nene ya airĩtu bũrũri-inĩ wa Misri nĩ arahotire kuona neti maita 27 rungu rwa ngucanio 25. Nashukuru God, nimekuwa Egypt for 8 months now. Ligi imekuwa poa, performance yangu imekuwa juu, imekuwa 70%. Ukiona ni naka second top scorer amenishinda na 1 goal. Naweza sema ligi imekuwa tough kidogo. Nyabara wake munene timu-inĩ no ya bengi ya Misri akiuga nĩ hinya mũthaki ta Mora akuonekana rigi-inĩ cia airĩtu. It's very quality. Quality is very good quality. That's, and I know the national team in Kenya win Tunis. Yes, it's very good. Rĩu coach ũyũ akiuga nĩ ekuoha thabarĩ nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ gũcaria athaki mũhano wa Mora, nake mũthaki ũyũ agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra maratathi ma kwenda kũmũgucia irabu-inĩ cia rũraya. The shape you can play in France. Yes, this is style in France, Spain, Portugal. The shape can play that. Very strong, right good, left good, headers good, and the very important number 10 in my team. Contract yangu imeisha, I think nimemaliza contract yangu. So niko na offer 3 kutoka saa hii, but nangoja manager wangu akonfirm naenda wapi. Na ciugo cia muthaki uyu kuri aruna ake guku bũrũri-inĩ. Never lose hope. Any chance coach akikupea, in case umeenda game mahali, icheze na roho yako yote. Juu you never know nani anakuacha hapo nje. Hata mimi kukuja kucheza hizi game huko nje ni mtu aliniscout tu. Kirabu gĩake kĩratirihire rigi nene bũrũri-inĩ wa Misri ya airĩtu marĩ namba 5. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV, njĩtagwo Mũgũre wa Karũirũ. Nĩ ngatho Mũgũre na riboti ĩyo nĩ tũkorwo tũkĩhinga nayo mũtambũrũko wa mohoro ma thaa ĩmwe mangĩ na njĩra ndaya. Nĩ wona ciehanda wega thaa 3. No ririkane mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndereti ya mwanya mũno makĩria ica-inĩ ikuhĩ. Andũ aingĩ nĩ marakorwo makĩenda gũkorwo makĩnyihia ũritũ, na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrongoreria kũrora ũhoro wĩgiĩ kũnyihia ũritũ na Dr. Nelly Njeri. Niĩ njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra, magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Ĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Amigad, Amigad, Amigad. Mũrĩmi wa mbembe, ndawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad Agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farmfix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Kigathi Kionywe, Director Hosteps Hold Limited. We bring to you a new project located in Kikuyu Kamango, going for 990,000. I'm Bernard from Golden Green Properties Limited. Currently, we are selling land at Nanyuki at 575,000. Make sure before you purchase a plot, you verify if that company is our member. You can go to our website www.relatorsolutions.org. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wĩgĩra thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 279 hash. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Anuj. Nĩ atĩa Rakesh, ũhana atĩa? Nĩ ũrĩte? Ĩhĩ, please, ũka, nĩ tũthiĩ ũkageithie Mr. Mehra. Niĩ ndĩ, niĩ njũkire gũkũ na We no mũndũ. ũthiĩ, niĩ ndĩ sawa. We, wĩna ma? Ĩĩ ndĩ na ma. Tũthiĩ. Rĩu we nĩwe ũgũthiaga biacara inyuĩ mwatinda mũgĩcera bichi-inĩ na rĩu nĩ ndina mũrarĩa kũronania we wĩna mũnyaka mũno Anupama. Nĩ njũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa we wĩ mũciĩ ũkoragwo na guoya mũnini, nĩ ũmenyaga harĩa ũbatiĩ gũkorwo na ũgakorwo na mĩtugo, no ningĩ wĩ gũkũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũrakũrora, na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi we ndũngĩkorwo na guoya mũnini na ndũrĩ na mĩtugo ona hanini. We ĩka ũrĩa ũrenda, wenda gũthiĩ Mumbai wĩra kana kwenda gwĩkenia we wĩkenie. Rĩu nĩ ndamenya kwaria ma Anupama atĩ we nĩ ũkĩrĩte mĩhaka ũrata wa rĩrĩa mwathomaga. Rĩu niĩ nĩ ndĩrona wega atĩ nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria kũrĩmĩrwo, na rĩu ndũgũ ĩyo yanyu nĩ yambĩtie gũthũkia gĩtĩo gĩa bamĩrĩ itũ, mĩrũgamo itũ na rĩtwa inene rĩa bamĩrĩ itũ. Wakire nĩkĩ? Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere na kũigua ruo. Na niĩ thiĩ na mbere na kwĩrĩra. Nĩkĩ? We ndwari. Ndũngĩthikĩrĩria thikũ ici we Anupama ndũthikagĩrĩria mũndũ o wothe o tiga Anuj Kapadia. Ũngĩgĩthikĩrĩria nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ itũ yokire kũmenya ũhoro twĩgiĩ niĩ twĩna Kavya, wakuire andũ othe hakiri nĩgetha magwĩtĩkie atĩ we nĩwe mwega na niĩ nĩ niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũru makĩria. Ĩ tiguo? Ĩ nawe rĩu nĩkĩ ũreka? Wĩ rĩu ũthondekete na ũkaiga ndũgũ na mũndũrũme ũgĩtuaga atĩ nĩ wĩra mũrarutithania hamwe. Na thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Atĩ? Thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ no thiũrũrũke, nyine, ndũga ndũge, theke, thiĩ auti ndĩ nyika, ndaigua nĩ ngũthiĩ na mũndũ thiĩ nake, ngenerere biũ, njĩke ũrĩa wothe ndĩrenda. Thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ kĩũru? Karĩ kĩ ũrahinga mũrango? Na karĩ kĩ we ũrainaina? Niĩ. We njokeria, nĩkĩ kĩũru? Niĩ. Thimũ. Thimũ. Kwĩna mũndũ kũu akwendaga kũnjia thimũ. Ui Ngai wakwa, andũ ta acio mabatiĩ gũikara iherero. Rĩu niĩ ndindaga ngĩkwĩra ũtigage kũũrũraga ũtukũ. No rĩu we na ndini ndwendaga kũiguo na hanini. Ĩ? Ta njĩra, nĩ ũndũ mũũru ũngĩakũhanĩkĩra. Nĩ ũĩ thikũ ici nĩ kũũru mũno. Ĩ? Ndũnjokerie. Thĩna waku nĩ ũrĩkũ? We nĩ weũ. Njĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa, we nĩ weũ. Njokeria. Kana ndũrĩ na anja? Haya, reke ngũcokerie. Harĩ niĩ we ndũrĩ mũndũ. Na rĩu mũtũrĩre-inĩ wakwa gũtirĩ handũ hutanagia nawe. Na ndũrĩ na kĩhoto o gĩothe igũrũ wa mũtũrĩre wakwa. Niĩ rĩu ndatigire gwĩtagia ihoto ciakwa. Nawe ũgĩtua itua rĩa kũgarũrĩra mĩtugo yaku. Angĩkorwo we nĩ ũmakagio nĩ ũhoro wa mĩtugo, rĩu ta njĩra nĩkĩ kĩratũma ũingĩrĩre mũtũrĩre wa mũtumia? Niĩ rĩu nĩ ndĩkĩtie gwĩtĩkĩra mũtumia waku. No we ndũngĩũmĩrĩria kuona ngĩcenjia mĩtugo. Niĩ nĩ ngeretie gũgũtarĩria maita maingĩ mũno na nĩ ngũgũtarĩria rĩngĩ. Ndiamenyaga ũrĩa Anuj aiguaga nĩ ũndũ wakwa. Ĩ ndiamenyaga. Ona rĩu ndirenda kũmenya ũrĩa araigua. Nĩ tondũ meciria makwa matirĩ hau. Ũndũ ũrĩa ũramakia tu nĩ mawĩigui makwa. Na thaa ici ndĩrenda ũmenye atĩ niĩ ndĩ Anu. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩraigua nĩ ũndũ wake. Ona korwo nĩ ndĩraigua ũndũ rĩ, thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Njokeria. Ona korwo maũndũ marĩa mothe ũrecirĩria nĩ ma marĩ, thĩna waku nĩ ũrĩkũ? It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith, spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũragũrire project ĩno ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na rĩu tũramũrehera phase 4. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emali ĩthiĩte Kĩmana. Tũrakwenderia na thogora wa 175,000 wagũra kashi na wagũra na installment nĩ 195,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndũkariganĩrwo twĩna mĩgũnda ĩngĩ kũndũ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Ewama Properties Limited, Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ũkai mũgũre. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ kaba ingĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kũhehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ mĩaka 10 rĩu, mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Thutha wa ndigano ithuĩ twatuĩkire arata. Kwarĩ na mahĩtia ma gũtuĩka arata. Rĩu ithuĩ angĩkorwo no tũkorwo tũrĩ arata nawe rĩ, thĩna wa arĩa angĩ nĩ ũrĩkũ? Ona korwo ndũgũ ĩrĩa twĩ nayo na Anuj yo no ĩkorwo ĩ makĩria ma ũrata rĩ, we kaĩ ũraigua ũiru? Ĩĩ niĩ nĩ ndĩraigua ũiru. Ĩĩ niĩ ndĩna wĩiru. Nĩ njũĩ ndibatiĩ kũigua wĩiru, no niĩ ndĩna wĩiru. Njĩke atĩa? Ndĩraigua ndakarĩte, ndĩraigua ndĩrakarĩire, onawe ngakũrakarĩra. Anupama nĩ wĩ wega atĩ ndiendaga mũtumia ũhana tawe, no rĩu ũhoro wa ma nĩ atĩ we nĩwe wanjagĩrĩire makĩria. Ithuĩ tũtiarĩ a kĩrathi kĩmwe, no rĩu ũma nĩ atĩ ithuĩ nĩ twaikaraga thĩ twĩ nawe na tũgathondeka maũndũ. Niĩ ndiakwendete ona hanini, no ningĩ ithuĩ nĩ twahotire kũiga kĩhiko gitũ he mĩaka 25 gũtarĩ haro ona ningĩ gũtarĩ gũcokanĩria. Niĩ na Kavia wakwa nĩ twendanĩte mũno, nĩ twendanĩte mũno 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 makĩria. No ithuĩ tũtũraga na haro mũthenya, no ningĩ ndirĩ ndakorwo na thayũ twĩ hamwe. Na ningĩ ona thengia wa gũtigana nawe ihinda rĩu rĩothe Anupama, nĩ nemetwo nĩ kũriganĩrwo nĩwe ona hanini. Kana ndũgũ itũ kũrũma wega na Kavia gũtikoretwo gũgĩthiĩ wega. We ũreciragia nĩ ndathire mbere na mũtũrĩre. Aca Anupama, ũrĩa ũthiĩte na mbere nĩwe Anupama, na nĩkĩo we ona ndũngĩturwo kana wĩigue ũru rĩrĩa ũratuona twĩ hamwe twĩ na Kavia. Ndũramaka ũhũthũ ũrĩa wanjeheririe mũtũrĩre-inĩ waku naguo, no ũkĩriganĩrwo nĩ marĩa mothe twekaga nawe. O ũhũthũ ũcio noguo woya Anuj Kapadia naguo na wamwĩkĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Ona thutha wakwa kuhana na Kavia mĩaka ĩyo 9 tũtirĩ twaiguithania makĩria yaku. Na rĩu we ũrĩa mũiguanĩte na Anuj Kapadia harĩ thikũ 4 tu. Na githĩ ndũugaga atĩ we mwahotire gũkuhanĩrĩria na Kavia nĩ tondũ wakwa? Rĩu ningĩ ũrauga we mwĩna Kavia mũtirĩ mwahota kũingĩrana nĩ ũndũ wakwa. Rĩu akorwo nĩ ũriganĩirwo ke ngũririkanie, tũtirĩ twarũĩra maũndũ, na ti kuga twagaga kũrũa nĩ ũndũ wa gũkorwo tũiguanĩte. Kĩrĩa gĩatũmaga tũkorwo tũtararũa nĩ ũndũ niĩ nĩ gũkira ndakiraga. Ũhoro wa ndũgũ ũkoragwo ũrĩ wa andũ erĩ tu, onakorwo nĩ mũthako nĩ wa andũ erĩ. No kĩhiko-inĩ gitũ maũndũ mothe rĩu marĩ ma mwena ũmwe tu. Na kĩrĩa gĩatũmaga tũiguane nĩ tondũ ndietagĩrĩra kĩndũ kuma harĩ we, na wakenagĩrĩra ndũgũ itũ nĩ tondũ maũndũ marĩa weciragia no marĩa makwĩgiĩ. Niĩ harĩ we gũtirĩ ũndũ ndahanaga. No rĩu ũmenye ndũgũ yanyu mwĩ hamwe na Kavya. Nĩ acenjirie tondũ we ndangĩhota gũikara ta Anupama. Angĩkorwo we nĩ ũrona ndũrahota kũiguana na Kavya Mr. Vanraj Shah, ũmenye atĩ rĩu thĩna nĩwe, no ningĩ ti niĩ ona ningĩ ti Kavya. Tondũ rĩu gwakinya nĩ wendo wanyu na Kavya, arerĩgĩrĩra ũkorwo wĩ wendo wanyu inyuerĩ. Koguo ndũrĩ na kanya ga kuonania mwĩtĩo waku. Wathiĩ na mbere gũthiũrũrũka gũkũ na mwĩtĩo ũyũ, ũmenye rĩu gũtirĩ wendo ũkahota gũkorwo ũgĩkenerera. Na angĩkorwo nĩ ũraigua kũrakara Mr. Vanraj Shah, we wagĩrĩire nĩ kwĩrakarĩra. Tondũ rĩu ũmenye maũndũ marĩa makũrigicĩirie, rĩu gũtirĩ mũndũ ũkũrehereirie, no rĩu nĩwe. Hena ũndũ ũngĩ ndĩrenda ũririkane. Rĩrĩa ndarĩ nawe, ndarĩ waku ũrĩ wika. Rĩu ndirĩ na mũndũ, na ndĩretĩĩa gũkorwo ndĩ nyika. Nĩ sorry Anupama, matikwendaga athiĩ. Sorry, o rita rĩngĩ, sorry. Anupama, please. Mũthenya uma mwega mũno, no hwaĩ-inĩ wathũkio. Narĩ korwo thabarĩ ĩno no ĩhote kũrĩka o ta ũrĩa yambĩrĩirie. Nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ndaririkana maũndũ maya, ngaigua ndĩna gĩkeno. No rĩu kũroneka gĩkeno gĩakwa nĩ kĩrathira. Tũkainũka rũciũ. Ndĩraugaga ndĩna mũthenya wa kwĩririkana, no rĩu ndĩraigua ta ndĩna mũrigo. Ngai wakwa, ũũ ti wega. Anupama abatiĩ gũkorwo wena gĩkeno mũtũrĩre-inĩ wake. Ndakwĩhoya please, ndũkamwehererie gĩkeno. We ĩka ũndũ ũmwe ũrĩa ũgũtũma akorwo na gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ na ũtukũ wa ũmũthĩ, atũrĩa ũririkanaga maica-inĩ make. Ndĩ ndagũthaitha Ngai. Juice ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria njohi ndĩkũiguĩka mũno, maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra. Mekũ? Rahul, Sumit. Ũkai muoye juice cianyu. Aca, juice ciathiĩ kũ? Ngai nowe ũĩ ũrĩa wacioya. Mahĩtia rĩu nĩ maitũ, ndangĩ nĩ makũmĩnyua. We ndũkũnyua juice? Aca, niĩ ndĩ sawa. Haya, reke ithuĩ tũreherwo bill, na thutha wa ũguo ithuĩ nĩ tũgũthiĩ nĩgetha ithuĩ tũhote kũhurũka. Ũtambĩtie kũrehe icanjama ingĩ gũkũ, ta nĩ tũthiĩ. Ĩĩ, tũthiĩ. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy His hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Towns Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill gũtigĩrĩra nĩ watuĩka expert harĩ kothi cia moko ta cosmetology tũkĩhũthĩra mitindo ya kĩrĩu. Nĩ tũragũtua interior designer wĩ gatũ in the fashion design industry na oroho gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ digital nao atangathi ngũthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Tũcerere Kiambu Peters Plaza. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ta ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory. We promise, we deliver. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũre kuma India, son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo ũguo ũguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ mwĩgangaro inorotira tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwĩgangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya mwĩgangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ? Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Ngũrani nene ndĩracama juice tondũ nĩ ndũrũ hanini. Ĩ nĩguo maũndũ mahuana ũũ na ũkĩ ũkũigua wĩ mũgagatu. Rĩngĩ thĩĩtwo na mbegũ cia matunda. Ũkorwo दीवानों को अब तक नहीं है ये पता आज की रात होना है क्या. Nĩ kwega angĩakorwo hega korwo Rahul nĩwe wanyua juice ĩyo. Nĩ njũĩ ekũrĩo mũno ta mũndũ ũtarĩ wanyua. Reke thiĩ nĩ ndĩracoka. Haya. Vanraj na Anuj matikũrũa. Kwĩhoka ndekũrehe icanjama gũkũ. Ũi Ngai, rĩu teithia gũtikagĩe thĩna. Rĩu mathĩna marĩa tuonete nĩ maiganu. Tũteithie. Ũmenye niĩ ndingĩkuohera. Ona niĩ ndingĩkuohera. Kiwe ũrage maũndũ ta mau igũrũ rĩakwa na Anupama. Nĩ njũĩ we wĩna mũbango mũũru na nĩkĩo we ũrageria gũteithia Anupama. Hey, we tiga. Vanraj Shah. Ũi Ngai. Ngai wakwa, ndagũthaitha teithia iroto ciakwa ikinyanĩre. No kĩroto gĩkĩ gĩtigakinyanĩre. Ate? Rohan ndagũbatiĩ gwĩka ũguo. Na arĩ korwo Samari arĩ na niĩ. No, Samari athire na Varun nĩgetha ahote kũmũteithia. Nĩkĩĩ gĩtũmi kĩa Rohani gwĩka ũũ? Arageria kũmakia. Arageria kũmakia. Nĩ aramakia. Nĩkĩ? We njĩra Kinjal. Nĩkĩ aramakia? Rohan no eke ũndũ o wothe nĩgetha we ahote. Nĩguo we rĩu atigithũkanie na Samar. No eke ũndũ o wothe. Niĩ ndirenda kũũrwo nĩ Samar na ndirenda kũrakaria andũ. No rĩu niĩ ndiũĩ ngwĩka atĩa. Niĩ ngwĩka atĩa na Rohan? Nĩ ngeretie maũndũ mothe na nginya ngamũtarĩria maũndũ mothe. Ngeretie gũikara haraya nake na ndarenda kũigua. Niĩ rĩu ndĩraikara na wagagu tondũ ndiũĩ egwĩka atĩa. Rohan egwĩka atĩa? Ndiũĩ. Nandini, horera. Gũtikũhanĩka ũguo. Ririkana ndũrĩ wika, ithuothe twĩ hamwe nawe. Na gũtirĩ ũndũ twacia gũgwĩkĩra, ithuĩ twĩ hamwe nawe. Nĩ kaba tata angĩrĩ kuo. Nĩ ndĩramũbatara. Kwĩ sawa onokorwo ndarĩ ho. Niĩ ndĩ ta sister yaku. Ona brother yaku tocio wĩ haha. Na ndũgecirie atĩ thĩna ũyũ nĩ wanyu mwĩ wika na Samar. Na ithuĩ ithuothe nĩ tũgwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Nĩguo? Njĩra kĩhonia gĩake. We gwĩka ũrĩa kwenda. No, nĩ thĩna ũrĩkũ we akũrehe? Ithuĩ tũtoĩ. Ithuĩ tũtikũmenya. Kinjari tũtikũmenya. Nĩ ũhoreirwo kana ũgatũmĩrwo message? Aca, na ndagĩka 30 nĩ gũthira. Rĩu Anuji ndacokete, ona Mr. Shah ndarĩ aracoka. Rĩu mena thĩna. Aca aca. Ona nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrathumbũra. Tũbatiĩ tũthiĩ tũrore. Ĩĩ, nĩ tũthiĩ. Rĩu nĩ wĩra wakwa kũhinga mĩrango, ndirica na kila kĩndũ. Nĩ tondũ Anupama ndarĩ kuo. No wega, Kavya na Vanraj marathire Mumbai. Nĩ wega nĩ mekũrora Anuj na Anupama. Rĩu rĩ, nĩkĩ ningĩ mbica ĩno ya Nandini ĩreka gũkũ? Samal no korwo nĩwe ũmĩigĩte. Mwanake ũcio. Hĩ, nĩkĩ kĩũru? Cũcũ, nĩ niĩ. Niĩ ngũkĩte kũhoria thitima na kũhinga mĩrango. Nĩ ũngĩnjĩrire. Ĩ rĩu niĩ ingĩrũgama ngoro, ũngĩeka atĩa? Nĩ sorry cũcũ, no wemba ũhurũke. Nĩ ngũrora maũndũ mothe. Ũtukũ mwega, na ũtigĩrĩre nĩ wahurũka. Ũtukũ mwega. Thengiũ Ngai cũcũ ndanona mbica ĩno. Twĩna mũnyaka mũno. Niĩ nĩ njũĩ mami nĩekũrora maũndũ mothe. Ngai wakwa. Ĩ mũrata wakwa. Ĩ ndĩ mũrata. Ĩ mũrata wakwa. Ĩ mũrata wakwa. Gĩkĩ ti kĩroto no ndũhuana tarĩ ũhoro wa ma. Maũndũ no macenjie na njĩra nene ũguo thutha wa nuthu ithatũ. Erĩ nĩ arĩu mũno. Manyuĩte nginya ona matiremenya. Ndingĩmenya ũhoro wa Anuj, no rĩu Mr. Shah nĩaninĩte mĩaka mĩingĩ mũno atanyuĩte njohi. Anyua njohi ũmũthĩ nĩkĩ? Na nĩ kuma rĩ? Ngwĩciria arĩa nĩo manyuire juice ĩrĩa tũgwĩkĩrĩte njohi. Woi Ngai. Woi Ngai, nĩ maũndũ marĩkũ maya? Andũ matanyuaga njohi mambĩti kũnyua. Rĩu ona matingĩrakĩrora mĩaka yao. Mathiĩ na mbere na gũthũngũtha ũguo, megũtindirwo kana magwe, na macoke maunĩke. Nĩguo. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron koguo igakũhe mayũ ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Hũra mbica wakĩte mũciĩ kĩrorerwa, handũ hahoreru na hatarĩ na manegene, handũ ũrĩguthũkaga gũikara wĩ hamwe na bamĩrĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no ũguthũkage wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo ũcagũre ĩrĩa ũgwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo ũrĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Usikubali viwavi jeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia Password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya fall armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za Password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Pragia kamomo gakwa. Nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000. Na warĩkia kũrĩha, Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabui akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Ĩno juice ĩna ngũrani nene yacama juice tondũ nĩ ndũrũ hanini. Ĩ nĩguo maũndũ mahuana ũũ na ũkĩ ũkũigua wĩ mũgagaru. Ici nĩ ciana cia kuga nĩ irakũrora ũru. Nĩ ciakwa. Hiti ĩkĩenda kũrĩa mwana rĩ, yambagia kuga nĩ yanunga mbũri. Koguo rĩ, ona rĩo mũndũ oka kiriniki tũmũragia atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ kwanyu ũngĩ wĩna cukari, rĩu ũkambĩrĩria kũrora ũgethe ũmenye ũrĩa cukari ũyũ ũkĩte. O kiumia itakuwa hatari sana. Athaki aitũ a kũina nĩ mekũruta njĩra njerũ cia kũina. Ndereba cia wĩra Adisia, Nono na DJ Quiver makĩhũra honi cia rwĩmbo. Ũka tũthiĩ rũgendo-inĩ rũu rũiyũire nyĩmbo njega, mathekania na gĩkeno. Ndũkanatige gũkenera rwĩmbo rwa wĩrekererie. Mambo moto moto. Wĩrekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. ਤਾਂ ਜਾਗਾ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ, ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ। ਤਾਰੇ ਗਿਣ ਗਿਣ ਯਾਦ ਚ ਦੇਣੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਾਗਾ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ, ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ। ਓ ਹੋ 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 ਹੋ, ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਪਾਵੇ, ਓ ਹੋ ਹੋ, ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਪਾਵੇ। ਪਲ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਬਿਨ ਤਾਂ ਹਰ ਪਲ ਇਹ ਤਨਹਾਈ ਦਾ, ਦੱਸ ਮੈਨੂੰ ਨਾਗਨ ਵਾਂਗੂ ਮੌਸਮ ਤੇਰੀ ਜੁਦਾਈ ਦਾ। ਇੱਕ ਪਲ ਵੀ ਮੈਂ ਭੁੱਲ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਨੂੰ, ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ, ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ। ਓ ਹੋ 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 ਹੋ, ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਪਾਵੇ, ਓ ਹੋ ਹੋ, ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਪਾਵੇ, ਹੋ ਹੋ, ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਤੜਪਾਵੇ, ਓ ਹੋ ਹੋ, ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਤੜਪਾਵੇ। ਦਿਲ ਜਲਾ ਕੇ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਧੁੱਪ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਕੱਲਿਆ ਤੇਰੇ ਵੱਲ ਸੁੱਕਦੀਆਂ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਨੂੰ। ਸਮਝ ਨਾ ਪਾਈ ਕਿ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰ ਭਰੇ ਜਜ਼ਬਾਤਾਂ ਨੂੰ, ਸਮਝ ਨਾ ਪਾਈ ਕਿ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰ ਭਰੇ ਜਜ਼ਬਾਤਾਂ ਨੂੰ। ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ, ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ। ਓ ਹੋ ਹੋ ਓ ਹੋ ਹੋ। Kapadia, wewe mũrata wakwa, mũrata wakwa. Ĩ thikĩrĩria, we wĩ mũrata wakwa? Aca, mũrata wakwa mwega. Mũrata wakwa. Ĩ mũrata wakwa, ĩ mũrata Mũrata wakwa. wakwa. Ĩ ndĩ mũrata waku. Ti ũrĩa gũthiaga wona arũme marĩkia kũnyua rĩu thaa ici aya erĩ nĩ arata nene. Ciugo iria ciramauma kanua nĩ atĩ we wĩ mũrata wakwa, gũtirĩ hĩndĩ ngagũtiga, nĩ ngwendete. Magegania ndĩigua ta ingĩmoya video nĩgetha hote kuonia Van Large, ndĩmuonie rũciũ rũcinĩ meciria make macoka soba, nĩgetha one njĩra ĩrĩa arekuaga nayo. Niĩ nĩ ngũhinya rĩngĩ. Aca, niĩ nĩ ngũhihinya. Ati tiga nĩ niĩ ngũhihinya. Aca, reke hihinye. We eterera, eterera, eterera njĩkĩre macicio We. makwa. Haya, ĩyo nĩ yahingũka. Lift. Ingĩra thi. Ũyũ nĩ mũrata wakwa. Ndĩ sawa. Eterera ni Ndĩ sawa. hanini. Ũka. Hĩmbĩria. Wĩ mũrata wakwa. We nĩ wathũngũtha wega mũno, nĩ twakena. Wĩkũ? Reke niĩ nyume nja thaa ici, mũrango nĩ mũhinge, nĩ mũhinge. Ndĩronekana. Niĩ nĩ ndana ndikuona, nĩ ndona thutha riti-inĩ. Nĩ tũthiĩ. Tarora rĩu, mũrata wakwa nĩ agwa thĩ. We rĩu aria kahora ũmenye andũ metoro. Mũrata wakwa. Reke Anupama, reke niĩ thiĩ ngambukuru mũitũ twĩna Van Large, nawe ũthiĩ ũgĩre iria. Ĩ rĩu aya nao atĩa? Thaa ici aya erĩ maretua nĩ arata megũtigwo marĩ ika. Arĩu aya inyuĩ ndauga mũikare haha na mũtigĩrĩre nĩ mwakira. Mũrata wakwa. Niĩ ndauga mũkire. Kira. Inyuĩ rĩu mũikare haha mwonege na ngũmũbundithia mĩtugo mũrĩ inyuerĩ, mũtikanegene. Kirai inyuĩ. Anupama, we amba ũthiĩ, thiĩ. Inyuĩ na inyuĩ kirai. Ah, we niĩ nĩ nyendete Anupama mũno. Atĩ? Atĩ we wauga atĩ? Niĩ nĩ nyendete Anupama. Ah, Anupama ũyũ. Ĩ? Anupama ũyũ ugaga sorry. Ũyũ nyina wa Toshu. Ũyũ ũkoragwo na cukuru ya gũthũngũtha Anupama. Ũrarĩrĩria Anupama ũyũ wakwa? Ti Anupama waku, ti waku. Mũtumia waku nĩ ũrĩa mũirĩtu ena maũndũ maingĩ. Ĩĩ, mũtumia waku nĩ Kavita. Ĩĩ, Kavita. Kavia. Ĩĩ. Ĩĩ, mũtumia wakwa nĩ Kavia. Ti Anupama. Nĩ wega Kavia ndanaigua kĩrĩa ndauga. Thengio nĩ kũndirikania. Oi, mũrata wakwa. Tũrarĩrĩria kĩ? Nĩ niĩ nĩ nyendete Anupama. Ũyũ Anupama ũyũ. Ũyũ ũyũ wendete kuga sorry. Ũyũ nyina wa Toshu. Maũndũ maya mambĩrĩirie rĩ? Mambĩrĩirie mĩaka 26 mĩhĩtũku. Ĩ mĩaka 26 rĩu. Tarĩki 23 July 1995. Na thaa yakwa yaugaga nĩ thaa inya cia mĩaraho. Na rĩu nĩ ndariganĩrwo yarĩ na ndagĩka cigana. Nĩ ndakwĩrĩra ndaririkana nĩ ngũgũtũmĩra message. Atĩ mĩaka 26? Ĩĩ, 26. We nĩ ũĩ gũtara mũno. Nĩ mĩaka 26. Mĩaka ĩyo niĩ ona itakĩmũĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ we ndũmũĩ. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ũrĩmi wa ngũkũ nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi. Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi, ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ ndawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Ĩroraga germs nginyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na gumboro. Huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe ciaga-inĩ ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 ĩroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia kuma Osho Chemicals Limited. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. William Samoei Ruto. Mimi nilikuwa mmoja wa wale walimwombea. Mpaka kila mtu kwa kijiji alijua mimi nimeomba. Hata kijana wangu aliniambia uliombea president apite, lakini kazi hatuna. Na wewe unaniambia mambo ati watu wasiende maandamano na sisi hatuna kazi ya kufanya. Bamĩrĩ cia arĩa manyitĩtwo mĩgwate kuga matirĩ mona endwa ao ona thutha wa president kuga nĩ monekete. Minista Duale kwagithia kĩene mĩrũrũngano ya maabitha a ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa UHC. Kenya kũmũrĩkwo kumana na wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ mĩtangĩko ya arutani a natharĩ. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Musa oririo wĩnaki onawe ũkana ngiri icio igana wĩnacio wĩmbukĩre mũgũnda gũkũ Happy Land Gardens Kantafu. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma main road ya Kagundo Road, na tũrakũhe mwaka mũgima kũrĩha balance. Wĩra witũ mũnene twaigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ. Rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa twendie 550 na warĩha kaci tũgakwenderia 500,000. Ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti o ploti ĩna taitũ yayo, ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798 555 444 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩi rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Kũhungura nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kĩhoto gĩaku nĩũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotional nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku, ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũgoka nginya hau haku nja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia, namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Guess what? Tumekana fi nĩ twakinya. Anguka na oh ndũraina mũciĩ. Akufa juu, akufa juu. Akila mtu hapa ndani moto. Moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish kumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukoragwo na gũkũ ũguo mwena wa 2 5 4 nĩ ndaci mwaki. Gota 10. Each and every Saturday cikwĩhanda thinacara na nuthu gũkũ gwa ceceni your number 1 TV station. Kwĩgĩra nyitana guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 287 hash. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo? Na ũma weyumĩria. Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ũcio rĩu ũcio nĩguo thĩna. Ũcio nĩguo thĩna mũnene. We ndũhotaga kũmũnyita ona hanini. Na ndwendaga kũmwĩra kĩndũ o gĩothe. Ona hanini. Atĩ we rĩu ndũrĩ wamũriganĩra. Mĩaka ĩyo yothe 26. Atĩa? Kwaria ma niĩ ndageragia kũriganĩrwo nĩwe. Biũ biũ biũ. No nĩ ũĩ, wendo ndũthiraga ona hanini, ona hanini. Handũ ha gũthira nĩ kuongerereka na ũgakorwo mũingĩ. Ndũthiraga. Nĩ wega. Wega biũ. We wĩ mwandĩki mwega. Ng'anĩra rũgano rũu. Niĩ mwandĩki? Ndĩ mwandĩki? Ĩĩ. We wĩ mwandĩki. Nginya mweri. Ona mweri nĩ ũkenagĩrĩra ũrĩa ũkoragwo wĩ mũthaka. Na we nĩ ũĩ, ũngĩikara nake ndagĩka ĩmwe, nĩ haiganu we rĩu kũmwenda. To nginya ũkorwo ũgĩikara nake mũno. We rĩu no ũmwende ndagĩka o yothe mũrĩ nake. Thikĩrĩria, ndagĩka ĩmwe nĩ njiganu kũmwenda. Nĩ hega. Nĩ hega makĩria. Handũ hau nĩ hega. Thank you. No ningĩ angĩkorwo ndagĩka ĩmwe nĩ iganĩte niĩ kũmwenda rĩ, na ikare mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ, gĩtũmi nĩ kĩ niĩ ndakĩremirwo nĩ kũmwenda ona thutha wa gũikara nake mĩaka ĩyo yothe 25? Nĩkĩ? Nĩkĩ ũtarĩ wenda Anupama? Nĩkĩ ũtarĩ wamwenda? Nĩkĩo ndĩrakũria. Ĩĩ, nĩkĩ rĩu we ũtarĩ wenda Anupama? Nĩkĩ ndũrĩ wamwenda? Thutha wa kũmũhikia, tũcio agĩciarwo, Samar nake agĩciarwo, nake Paki agĩbuata. Arabu niĩ na Anupama tũkĩambia kũrũaga na marigĩrĩria tũgĩtua itua rĩa gũtigana. Maũndũ mothe nĩ mekĩkire, no ningĩ niĩ ndiamwendete. Nĩkĩ? Nĩkĩ ũreciria? Kĩrĩa ndĩreciria nĩkĩ we rĩu ndũrĩ wenda Anupama mĩaka ĩyo yothe na wĩikarĩte nake mĩaka mĩingĩ mũno? Onani noguo ndĩreciria. Meciria maitũ nĩ maratwarana biũ. Hatiarĩ wendo, no nĩ harĩ na kĩndũ, ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ njũĩ na nĩ ndĩrona. Onawe nĩ ũrona ũguo? Ĩĩ, niĩ rĩu nĩ ndĩrona wega. We ndũrĩ na thĩna wothe noguo? Aca, ndirĩ. Wow. We Anupama na andũ aya angĩ othe gũtirĩ wĩna thĩna? Na nĩkĩ kĩratũma thutha wa maũndũ maya mothe Vaniraji age kũiganĩra ngoro-inĩ yake? We rĩu Ũrie Vanlaja kĩũria kĩu. Reke nĩ ngũmũhũrĩra thimũ. Ĩ, mũhũrĩre. Mũhũrĩre. Rĩu nĩ ũmũthĩ mwathani ngũcemania na mangĩ marĩkũ? Niĩ ndĩrendaga kuona thĩ. No ũnyonetie thĩ nene mũno na ĩna marangi ngũrani. Nĩkĩ? Rĩu Ngai nowe ũngĩmenya maũndũ marĩa mararĩrĩria. We rĩu ta njĩra kaũndũ. Niĩ ndahikirie Anupama 1996. We wamenyire Anupama 1995. Ĩ? Kwoguo mwaka ũcio ũmwe nĩkĩ mwekaga? Inyuĩ inyuerĩ nĩ mwaceranagĩra. Atĩ we rĩu ũroka gũceranĩra. Rora ũrĩa ndĩrauga. Ndĩrenda wĩige meciria maku haha. Mwaka ũmwe. Ndahũthĩrire mwaka ũmwe. Niĩ ngĩetha hinya. Hinya. Na kuma hau twaingĩra mwaka wa 1996. Niĩ ndarĩ na mũrata netagwo Banti. Ngĩmũhoya nduthi na ngĩoya thabarĩ gũthiĩ kwa Anupama nĩguo hote kũmwĩra niĩ ũrĩa ndĩraigua kũu. Arabu we ũreciria atĩa? Na niĩ ngĩgwa thutha. Thutha waũ? Thutha waku. Nĩ ũramenya nduthi ndĩathiaga ihenya na kwoguo ũhiki wanyu nĩ wakoretwo wambĩrĩria gũbangwo. Nĩkĩo gĩtũmi. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Nĩ ndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene, kĩũngano gĩa thikũ igĩrĩ, Sunday ĩno yũkĩte na Monday. Nĩ mweri 18 na mweri 19. Kĩũngano gĩkĩ kĩrĩanjagĩrĩria thaa 2 rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ. Nĩ kĩũngano gĩa kũnina irumi, mĩgambo ĩrĩa yaragia gwitũ na ndwari cia mĩthemba yothe. Ũka wandĩkĩte maũndũ marĩa magiaga kwanyu. Gĩkĩ nĩ kĩũngano kĩrĩa Ngai atũthurĩire. Gĩgakorwo kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kuma Sunday o nginya Monday. Ngai arogwĩka wega, Ngai akũrathime ũkĩharĩria gũka. Shalom. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũragũrire project ĩno ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na rĩu tũramũrehera phase 4. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emali ĩthiĩte Kĩmana. Tũrakwenderia na thogora wa 175,000 wagũra kashi na wagũra na installment nĩ 195,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndũkariganĩrwo twĩna mĩgũnda ĩngĩ kũndũ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Ewama Properties Limited, Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka, ũkai mũgũre. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Amigard, Amigard, Amigard. Mũrĩmi wa mbembe, ndawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra mbembe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigard nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigard Agrovet-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigard kutoka Farmfix Africa, dawa kamili dhidi ya fall armyworm. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Ngũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa 3 mũthenya wa ũmũthĩ. Andĩki aitũ a mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩria. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndereti ya mwanya mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa ndagĩtarĩ, harĩa tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũritũ wa mwĩrĩ, nĩ atĩa ũngĩka nĩgetha ũkorwo ũkĩnyihia ũritũ waku wa mwĩrĩ, nĩ mogwati marĩkũ macemanagia na mũndũ rĩrĩa ongereire ũritũ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ marĩa tũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Mbere ndaya twamũkĩre matũmo ma mohoro marĩa Tony Tiza atũharĩrĩirie. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. William Samoei Ruto, mimi nilikuwa mmoja wa wale walimwombea mpaka kila mtu kwa kijiji alijua mimi nimeomba. Hata kijana wangu aliniambia uliombea president apite, lakini kazi hatuna, na wewe unaniambia mambo ati watu wasiende maandamano na sisi hatuna kazi ya kufanya. Bamĩrĩ cia arĩa manyitĩtwo mĩgwate kuga matirĩ mona endwa ao ona thutha wa president kuga nĩ monekete. Minista Duale kwagithia kĩene mĩrũrũngano ya maabitha a ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa UHC. Kenya kũmũrĩkwo kumana na wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ mĩtangĩko ya arutani a natharĩ. Tukiambĩrĩria na mohoro maitũ nĩ atĩ ona thutha wa President Ruto kuga thirikari nĩ yarekereirie andũ ethĩ arĩa manyitĩtwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mweri wa 6 mwaka mũhĩtũku gũkinyagia rĩu, no kũrĩ na bamĩrĩ itarĩ ciamũkĩra endwa ao arĩa mathiĩte mĩrũrũngano. Rĩu maroria President arũmĩrĩre ndeto ĩyo na gũtigĩrĩra arĩa matarĩ makinyĩra andũ ao nĩ makorwo makĩmona, makiuga makoretwo makĩmetha o nginyagia mocarĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu. Mũriũki wa Mũcoki nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Mĩeri 11 thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z mweri wa 6 mwaka mũhĩtũku, bamĩrĩ nyingĩ nĩ ciathikire endwa ao a rika rĩa Gen Z arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, no nĩ kũrĩ arĩa matarĩ mamenya kũrĩa endwa ao marĩ gũkinya rĩu, tondũ nginya ũmũthĩ matirĩ mamona. Nda ciao ciatuĩkire rĩrĩa president araugire arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ marekereirio, makĩrigwo kũrĩa endwa ao marĩ gũkinya rĩu. All the people who disappeared have or who are abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. Susan Wangari wa Njohi kuma Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi ndoĩ kũrĩa ekũrutia thabarĩ ya gwetha mwanake wake Emmanuel Mũkuria Kamau, tondũ kwa ihinda rĩa mĩaka 11 ndarĩ amuona. Juu ninasikianga na wale waliniambia ni tear gas ilitupwa, wale waliweza kutoroka wakatoroka, wale hawakuweza kutoroka wakashikwa. Na sijawahi muona. Sasa inaenda miezi 11 na sijawahi muona. Kĩeha na ihoru rĩake rĩongererekaga makĩria aririkana nĩ ũmwe wa arĩa mendekithĩirie President Ruto ũhotani hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Mimi nilikuwa mmoja wa wale walimwombea mpaka kila mtu kwa kijiji alijua mimi nimeomba. Hata kijana wangu aliniambia uliombea president apite, lakini kazi hatuna. Rĩu arigĩtwo kũrĩa ekwanjia thutha wa thirikari kuga arĩa othe manyitirwo mĩgwate nĩ marekereirio. Mimi wakati nilisikia president akisema watoto wameashiriwa wako na mama zao, mimi ninaangalia na ninaulizia kama kuna wale wameashiriwa juu wangu mimi sijamuona. Rĩtana rĩake rĩũkĩte rĩrĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ikoretwo igĩkũmithia thirikari nĩ kũnyita na gũikia andũ ethĩ ngono mwaka mũhĩtũku mũgarũ na watho. Kama kuna wale basi hawajaashiriwa, kwa wale watu mahali huko kwa magereza pengine wako huko tu hawajaashiriwa, juu mimi mtoto wangu sijamuona. Mimi nimeishi tu nikimtafuta, nikisikia mahali ninakimbia, nikisikia mochari iko na watu ninakimbia huko. Rũgano rwake rũhanaine na rwa mũtumia ũngĩ ũrĩa ũtanenda kuoneka kamera-inĩ akiuga mwanake wake orire mwaka mũhĩtũku mweri wa 6. Arĩa kũngũĩra gũciarwo gwake thutha wa mĩrũrũngano no ndainũkire. Birthday ilikuwa na Tuesday on 30th, na yeye huwa alikuwa anapika kama ni birthday yake, alikuwa anasherehekea kwetu. Walikuwa wamepromise sister yake watakuja washerehekee hiyo birthday. Wakati wa birthday tukamngojea, hakukuja. Mwanake ũcio nderĩte mamu wao nĩ arathiĩ mĩrũrũngano ya Gen Z, no rĩrĩa agire kũinũka thutha wa mweri ũmwe, nyina akĩmenya harĩ ũndũ mũhĩtanu. Kwenda mahali alikuwa anaishi, nikaambiwa Denu si alikuja pande ya kwako. Nikarudi nikatafuta marafiki wake, kutafuta marafiki wake sikupata. Mmoja ndiye alikubali kuniambia, na alikuwa ameenda fulani, alikuwa ameenda huko kwa maandamano, haukusikia. Marakara ma family ici maumanĩte na ũhoro atĩ mwaka mũhĩtũku thirikari yaugaga gũtirĩ andũ ĩnyitĩte mĩgwate, no president agĩcoka gwĩtĩkĩra ndeto ĩyo mĩeri 11 thutha ũcio. Hao Kamsi aliwafungulia na alisema hakuna watoto walipotea. Anawafungulia kutoka wapi? Na kama yeye mwenyewe anashindwa na kuwafungulia, si atueleze tuende sisi wenyewe na tutaweza kuenda huko na tuwapate. Ona kuhana oro ũguo, mwĩhoko wa atumia aya ndũrĩ wathira na maugĩte marĩ na ma ciana ciao nĩ igũcoka mũciĩ. But one thing ni najua mtoto wangu hajakufa. Ningeuliza tu huko tu mahali hao wanasemekana kuna mahali waliasha wengine, wawafungulie tu. Ikundi cia gũtetera mũingĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũũria atongoria na ambunge matige kũhingĩra ndeto ĩno ritho nginya rĩrĩa arĩa othe matarĩ moneka makoneka. Kuna threat zilikuja mwezi wa 11 kukisemekana, mimi nasema niendelee tu kuonekana kwa ma TV na maredio nikisema mtoto alipotea, na wao wanajua hakuna watoto walipotea. Hawa watu walikuwa wanakaa kama mabouncers, wanaume wawili. And this is the question we are asking. Despite overwhelming evidence, not a single police officer has been held to account. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ ngatho Mũcoki. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ agithĩtie kĩene mĩrũrũngano ya maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa UHC, akiuga watho wa ũgima wa mwĩrĩ ugĩte mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo na kũrũmbũiyo nĩ kaunti mũgarũ na ũrĩa marenda gũkorwo rungu rwa thirikari nene. Maabitha aya arĩa matabanĩtie mĩrũrũngano nja ya wabici ya ũgima wa mwĩrĩ na gũkĩithia o kuhoi wa gũkĩa ũmũthĩ maugĩte thirikari nĩ ĩramathutũkania ona thengia wao gũkorwo mathomete nginyagia ngathĩ cia igũrũ. Waithĩra wa andũ ati nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Mĩrũrũngano ya maabitha gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa UHC ti ũndũ mũgeni, kuona makoretwo makĩrũrũngana mahinda kwa mahinda magĩtetia thirikari nĩ kũhingĩra mendekithia mao ritho kwa mĩaka 5 rĩu, makĩũria mandĩkwo gĩa biũ, marĩhwo mathirĩ mao na makorwo magĩterebwo rungu rwa thirikari nene. Mageria mao ma gũkinyĩra kĩrĩa maugĩte nĩ kĩhoto matihana gũkorwo na umithio, kuona minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ũmokanĩte na kuga mabatiĩ gũkorwo rungu rwa thirikari cia kaunti. We can discuss anything else. We can discuss pension, permanent and pension. We can discuss the issue of gratitude. We can discuss others, but you cannot have your cake and eat it. Your salary will be, your payroll will be with the person who supervises you from morning to evening. Duale augĩte ũthuthuria bara nginyo wambĩkwo nĩguo gũkũrana kana maabitha aya nĩ makinyanĩire ikĩro cia gũkorwo makĩruta wĩra rungu rwa UHC. And I'm going to ask for an audit. The DG and your team and the PS, you must do an audit of who are the UHC staff in every county. Ona kũrĩ ũguo, Duale augĩte gũtirĩ gĩikaro aratabania nao amu nĩakinyĩire itua rĩake na magathamĩrio thirikari-inĩ cia kaunti na akoria andĩki akaru kweheria maũndũ mothe metainwo na maabitha a UHC kuma mĩtaratara-inĩ ya thirikari nene. So I'm asking the PS Medical Service, come 1st of July, please transfer the resources in this building, the payroll and all the stipend and the allowances to the 47 counties. And I want to ask the representative of the Council of Governors here. We expect, before we release, you give us the names and the persons of UHC staff in every county. Duale arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria indo cia kũiga njanjo iria iheanĩtwo nĩ UNICEF ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ nĩguo gũthukĩra ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigitani. Support, we are now able to equip for us to reach every child with a life-saving vaccine, regardless of geography, their economic status, and the infrastructure challenges that we find in our country. No mathaa manini thutha wa Duale kuga ũũ, arigitani aya nĩ matabanĩte mĩrũrũngano ya kũmenereria mũrũgamo ũyũ wa Duale kũrĩa mathiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mbunge-inĩ ya bũrũri makĩgeria gwetha wa kũmathikĩrĩria na wa kũmakua tha. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Ũrũmwe wa mabũrũri nĩ worotete thirikari ya President William Ruto nĩ kũhotomia ihoto cia mũingĩ na gĩkĩro kĩnene. Riboti ya UN ya gũthũrima ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ yonanĩtie mũingĩ ũraikara na hahũ ya ũnyitani mĩgwate, njũragano itarĩ na gĩtũmi, arũrũngani kũhamũrithio oro ũndũ ũmwe na hinya mũkĩru wa borithi hamwe na wagararu wa ihoto wa Mwangi wa Maina nĩguo tũharĩrĩrie riboti ĩno. Bũrũri ũkoretwo ndurumeni-inĩ ya kĩmabũrũri kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kuma President William Ruto ahiũkia ũtongoria, Akenya aingĩ makĩonania kwaga kũiganĩra na ũtongoria wake. Hamwe na honge itiganĩte iria ikoretwo ikũrĩire bũrũri maitho nĩ ũrũmwe wa mabũrũri kũrĩa riboti ya kanjũ ya ihoto cia mũingĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno ya UN yonanĩtie hahũ ĩrĩa mũingĩ wa Kenya ũkoretwo nayo kũrũmĩrĩra wagarari wa ihoto cia mũingĩ. Riboti ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio o thutha wa mĩaka 4.5 gũthũrima ũkinyanĩria wa ihoto cia mũingĩ mabũrũri-inĩ yonanĩtie thirikari ĩthiĩte na mbere na gũthũkia rĩtwa nĩ kũhotomia ihoto cia mũingĩ na gĩkĩro kĩnene. Riboti ĩno yugĩte UN nĩ ĩmakĩtio nĩ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene kĩa njũragano itarĩ na gĩtũmi, ũnyitani wa mĩgwate na andũ kũũra na makaga kuoneka, ciĩko iria ciothe ciumanĩte na mĩrũrũngano. Ũrũmwe wa mabũrũri ugĩte nĩ gũkoretwo na riboti cia ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani, andũ kũnyitwo matarĩ mahĩtia na ateteri a ihoto cia mũingĩ gũikio ngono mũgarũ wa watho. Ũrũmwe wa mabũrũri ũrĩtie Kenya ĩtigĩrĩre ũthuthuria ũtarĩ mũthoge nĩ watabanio nĩguo kuoera ikinya arĩa manyitĩte itemi njũragano-inĩ itarĩ na gĩtũmi, andũ kũũra na borithi kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Ũrũmwe wa mabũrũri wendekithĩtie arĩa othe matũngĩtio hathara marĩhwo nĩ thirikari ya Kenya. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ayuthi ya mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru, ayuthi 60 nĩo moragirwo, makĩria ya 1,000 magĩtigwo na nguraro, 66 makĩnyitwo mĩgwate, rĩrĩ 32 matarĩ maroneka nginya rĩu. O rĩrĩ President oigĩte arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ marekereirio na akehĩta atĩ thirikari yake ndĩgũtwarithia na mbere ciĩko ici rĩngĩ. Riboti ĩno yugĩte maabitha anene a UN arĩa matabanagia ũthuthuria wa mwanya makoretwo makĩenda gũcera Kenya kũmenya ũma wa ndeto, ĩndĩ thirikari ya Kenya ndĩkoretwo ĩkĩonania wendo wa kũheana rũtha. Oho riboti ya ũrũmwe wa mabũrũri yugĩte mawatho mamwe marĩa mahĩtũkĩtio nĩ marahũthĩrwo ũru kũhotomia ihoto cia ikundi itiganĩte, hamwe nacio ahũthĩri a nenda cia ũkinyanĩria, andĩki a mohoro na ateteri a ihoto cia mũingĩ. Hamwe na ũguo, riboti ĩno ĩtĩtĩrithĩtie maabitha a UN arĩa makoragwo Kenya nĩ mararũmanĩra na ndereti ya watho ĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtamanĩtio mbunge-inĩ na ĩrĩ na icunjĩ itaratwarana na mĩthingi ya ihoto cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ona thengia wa rĩtana rĩa kuongerera namba ya arutani a thukuru cia natharĩ matũũra-inĩ, thĩna ũyũ no ũrathiĩ na mbere na kuongerereka na njĩra nene. Wagi wa irathi ũcũngĩrĩirie arutani gũcokwo nĩ kahinda karitũ ga gũtangĩkĩra ciana. Thirikari nene ĩrĩa na iria cia kaunti cikĩũrio kũrutithania wĩra kũnyihia mathĩna maya. Gĩcimo Joseph nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Gwa kahinda karaya gĩthomo kĩa natharĩ gĩkoretwo gĩtekuoywo na ũritũ matũũra-inĩ na kaingĩ ciana ikaga mũthingi mwega rĩrĩa marakũra. Wagi wa arutani a kũigana, ũkunderu wa irathi oro ũndũ ũmwe na mĩcara ya igoto kũrĩ arutani a natharĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macokagia na thutha matũũra, thĩna ũyũ ũkĩonekana gwĩkururia gwetherwo kĩhonia. Tarĩu kũhũndi twana tũu tũnini ũũ, 3 levels, one teacher is a big, is a work, is work, that means it's work. Itegũ consider kĩrĩa ndĩhagwo because now it is like I'm working for God. Namba nene ya arutwo nĩ ũmwe wa mũrigo ũrĩa ũkoragwo wĩigĩrĩirwo arutani, kuona ona thukuru imwe nĩ cikoragwo na mũrutani ũmwe agĩcũngĩrĩrio kũruta wĩra nginyagia mathaa maingĩ. We are the layers of foundation, ithuĩ twĩigaga mũthingi wa twana tũtũ, na rĩu gĩthomo rĩ, nyũmba ĩtarĩ mũthingi rĩ, no ĩkĩambate? Koguo we are supposed to be considered all. Tũngĩigua mwarimũ ũmwe ũrakĩoa natharĩ aheo 17,000, icio nĩ mbeca iria nini mũno thĩinĩ wa kĩrĩa wa mũtũrĩre wa mwarimũ. Ririkana mwana ũcio agĩũka haha ũguo ena homa na okorwo ena ndawa, o mwarimũ ũcio no agĩrĩirwo kũmũrora. Thirikari cia kaunti ikoretwo igĩteithĩrĩria kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo kĩa natharĩ, kũmwe arutwo makĩheo gĩa kũrĩa, ona gũtuĩka kũrĩ na mathĩna maingĩ mabatiĩ kũmũrĩkwo. Wĩra wa ma nĩ atĩ ũngĩrehe mwarimũ thĩinĩ wa sentana kana natharĩ ĩna, weherie ũrĩa ũramenyeretwo nĩ ciana icio, already nĩ warehe disconnect. Kũu nĩ tũngĩhoya thirikari atĩ yarĩkia gwĩka kĩndũ ta devolution ya kĩndũ gĩothe ĩkaneana na mbeca, na nĩguo tũkahota nginya ona gũkĩandĩka arimũ. Arutani oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi rĩu nĩ morĩtie mĩcara ya arutani kũgerekwo werũ, kwambatĩrio ikĩro oro ũndũ ũmwe na kũheo namba cia TSC, na nĩgetha maikare mũtũrĩre mwega. Arimũ arĩa makwandĩka maheo marũa nĩ magũthiĩ thĩinĩ wa institution citũ, na mathiĩ thĩinĩ wa institution icio already kwĩna arimũ angĩ rĩngĩ marandĩkĩtwo nĩ aciari na matinakorwo maheo marũa, no nĩ mathiĩte interview, no na njĩra ya selection na gũcibu na gũcunga na kĩrĩ gũgĩkorwo rĩngĩ nĩ matiekire atĩa, mationire mweke ũcio. Thirikari ya county government nĩ heo hinya ĩheanage basarĩ, tondũ nĩyo yũĩ kana karĩa kahatĩrĩrĩku, nĩyo mũtumia mũhatĩrĩrĩku. Ihinda-inĩ o rĩu kweherio gwa kĩgĩna kĩa basarĩ no kũrokĩrĩrwo na njĩra nene, kuona aciari matũũra-inĩ matirĩ na ũhoti wa kũigana gũthomithia ciana ciao. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhinyĩrĩka twĩ ta aciari, tondũ ta rĩu nĩ twahetwo basarĩ igĩcoka ikĩrengwo rĩmwe, na marĩtwa maitũ nĩ matwarĩtwo, ma ciana citũ nĩ marĩtwarĩtwo cukuru, koguo ciana citũ nyingĩ nĩ iraingatwo cukuru nĩ gũkorwo tũtirĩ na basarĩ, na kũringana na uchumi wa bũrũri ũrĩa ũikaire. Kwa andũ makoragwo marĩ ahinyĩrĩrĩku mũno atangĩhoka basarĩ kau ka 1,000 kana 2,000, no cioneke ta i mbia nini cikĩgwetwo kwĩ mũndũ wĩna mbia, no nĩ atĩrĩrĩ, mbia icio nĩ mbia itũteithagia mũno. Na kĩrĩa tũkoretwo tũkĩona na njĩra mwanya, onakorwo gĩtikoretwo gĩkĩigana, no nĩ tũgeretie kuona atĩ o wodi o wodi the needed cases ciothe nĩ ciatuĩka cia kũaddresswo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na riboti ĩyo ya mathĩna ma thukuru cia natharĩ nĩmo tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya Kenyu na Kenyu, tũrarongoria ahũri biacara mĩkĩra-inĩ ya barabara Thĩka. Heritage Mabati Mills tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hadi Mahale. Kwathuka warimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwingi. Tiga ikithie njenga. Akorwo ti kabagara, tiga ũthoni ũcio wĩkare. Nĩ kabagara, ya ngima na cabaci nĩ kabagara. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma. Nayo cabaci. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Ũrĩmi wa ngũkũ nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi. Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ ndawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Iroraga germs nginyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na gumboro. Huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe ciaga-inĩ ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 ĩroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia kuma Osho Chemicals Limited. Petals Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petals Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. Ĩno juice ĩna ngũrani nene yacama juice tondũ nĩ ndũrũ hanini. Ĩĩ nĩguo ndũgahua no na ũkĩ ũkũigua wĩ mũgagaru. Ici nĩ ciana ciaku we nĩ irakũrora ũũ? Nĩ ciakwa. Hiti ĩkĩenda kũrĩa mwana rĩ, yambagia kuga nĩ yanunga mbũri. Koguo rĩ, ona rĩo mũndũ oka kiriniki tũmũragia atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ kwanyu ũngĩ wĩna cukari, rĩu ũkambĩrĩria kũrora ũgethe ũmenye ũrĩa cukari ũyũ ũkĩte. Nĩtwacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kenyũ na Kenyũ tũragũtwara taũni-inĩ ya Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ũhũri wa mbica mĩkĩra-inĩ ya barabara ũronekana ũnyitĩte thing'a mbeũ njĩthĩ aingĩ makĩrika harĩ ũhũri wa mbica gwĩthũkũmĩra. Moses Ngigĩ nĩaranĩirie na Kevin Njoroge na Martin Njau arĩa nĩ arutwo na thutha wa kĩrathi maikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara makĩhũra mbica. Kenyo na Kenyo ũmũthĩ taũni-inĩ ya Thĩka njemanĩtie na ahũri a mbica arĩa makoretwo makĩhũra mbica mĩkĩra-inĩ ya barabara thĩinĩ wa taũni ona rĩngĩ nja wa taũni, na no njaranĩrie nao. Ndĩna mwanake wĩ haha wĩtagwo Kevin Njoroge. Kevin Njoroge, no nyende ũnjĩre wĩra ũyũ nĩkĩ gĩatũmire mwĩcirie gũka kũhũrĩra mbica gũkũ? Okay, wa mbere street photography nĩ mũndũ ndangĩrarĩra na ndũrĩ under someone, koguo ndũngĩrarĩra na nĩ wĩra mũhũthũ, ti wĩra mũritũ. Nĩ studio ciagĩire goro mũno kana nĩ andũ matokaga studio rĩu? Hey, equipment ciĩna goro mani, nĩ mĩthogora thogora ta macini ĩno rĩ, na inyuĩ nĩ mũĩ ciĩ goro mũno, rĩu kũmanage icio ciothe na ũhingũre handũ ga studio nĩ hena kaũritũ hanini. Nyonaga mũkĩhingũra kwambĩrĩria thaa 9 thaa 10 gũgĩũka hwaĩ-inĩ, nĩkĩ gĩtũmaga? Nĩ ũndũ wa kanjũ. Kanjũ nĩ matũteng'eragia rĩmwe rĩmwe mũno. Unapata hapo asubuhi tuna edit picha, kama uko na classes unaenda. Sasa ikifika jioni ndio sasa time ya kwenda side hustle yako. Kama unapiga picha unakuja hapa, unatafuta za sapa. Na mbeca iria mũthũkũmaga rĩngĩ ũthũkũmaga ta cigana o hwaĩ-inĩ gwatuka na nĩ ciganaga kũhingia mabataro maku? Ndwagaga ndũngĩaga kĩndũ ta ndũngĩagia ngiri nginya 800 kana 500 hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wĩ mũru mũno. Koguo o mũthenya mbia icio no ikũrũgamĩrĩre ta kĩndũ ta rent, okorwo nĩ nguo, rĩu ta ithuĩ twĩ cukuru. Ni changamoto gani ambazo huwa mnapitia kupiga picha kwenye streets? Kama unaweza pata client umempiga picha mingi, alafu mwishowe anachagua picha kama 5. Na let's say umempiga kama 20. So unaona shutter count inaenda ikipungua. Alafu unaweza pata saa zingine mvua. Mvua inakuanga tatizo sana kukinyesha. Wa kerĩ nĩ akora, ame akora a bike bado, no challenges. Angĩ nĩ client matarakinya bei, wakora client aroka na ta rĩngĩ bei yaku tuge nĩ mbica ĩmwe nĩ 200 arenda kũrĩha 50. Na nĩkĩ mũngĩenda gĩthondekwo wega kĩ improve nĩgetha gũ support wĩra ũyũ wanyu? Rĩu ta gũkũ street ũguo ũrona ta gũkũ ũguo tũngĩkĩrĩrwo ta kabros ũguo no tũkene na tũrũmbũyĩrio kĩrĩa security. Kwanza kama hapa kwa street photography kunaweza kuwa na maua zikipandwa ndio background ikae vizuri. No nyende warĩrie mbeũ njĩthĩ ũngĩmera ta igũrũ rĩgiĩ wa wagi wa mawĩra na gwĩtũma. Ningĩmwĩra kĩrĩa wĩnakĩo, etha kĩrĩa wĩnakĩo kana kĩrĩa ũngĩhota. Tiga gũkoma nyũmba atĩ wetereire wĩna maratathi nyũmba wetereire atĩ wĩra. Korwo no ũhote gwĩka ũndũ ũkĩra ũgũthiĩ wĩtũme. Ni wajitume, huku nje kazi iko, lakini huwezi kupata kama uko kwa kitanda. Lazima utoke hapo, umake effort, upige hatua moja kutoka hapa hadi pale ndio uweze kusaidika, kwa sababu at the end of the day ni wewe tu unajisaidia. Wona ũmũthĩ 200 rũciũ wone 200 nĩcio ngongereka. Nĩwe muga haba na haba ujaza kibaba. Ahũri a mbica nĩ metĩkanĩra na ithuĩ atĩ Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda nĩ ũhoro wekĩrwo mũkonde no mũhũri wakwa wa mbica ũgwĩtwo Gĩtawa wa Nyoike, na hau nĩho tũrekĩra gaturumo tabarĩra ya ũmũthĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ komishoni ya ũtungata wa borithi gũkinyagia mũthia wa kiumia kĩroka nĩ ĩkaheana riboti ĩgiĩ kwambatĩrio ikĩro kwa maabitha 132 anene a borithi a gĩkĩro gĩa kuma Chief Inspector, Assistant Super Superintendent gũthiĩ igũrũ na arĩa marĩkĩtie kuongerera gĩthomo kĩao. Gĩkĩro-inĩ kĩa andĩki a mohoro, komishoni ĩno ĩtarĩirie itanya rĩao rĩa gũthamĩra mĩhang'o ya woyani wa makurutu rũhonge-inĩ rwa borithi mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Wangui wa Mwangi nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Komishoni ya ũtungata wa borithi NPSC nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima maabitha anene rũhonge-inĩ rũrũ arĩa marĩkĩtie kothi cia kuongerera gĩthomo kĩao na nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩambatĩrio ikĩro wĩra-inĩ. We are in the process of interviewing senior officers of police who need to progress from the ranks of chief inspector to assistant superintendent. We have had 69 officers undergoing those trainings at Emali and another 63 at Kikanjo. And now we are about to conclude in the next week all these interviews and confirm that these officers are fit for promotion. NPSC no matarĩrie itanya rĩa gũthamĩria woyani wa makurutu a borithi mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ikinya rĩrĩa marauga rĩakinyanĩra rĩkũhũthia mũtaratara ũyũ na oho rĩeherie ungumania. Adopting what we call digitalized recruitment that will be able to shorten the time of the process and reduce costs and corruption implications that come with this process. We have what we call pre-recruitment clinics. We will be going everywhere to support this process, and we are giving enough time for the applications to be done. After that, we will go to the field now. But when we go to the field, we will only be interviewing, we will only be dealing with the people who have been shortlisted. Mũtaratara ũyũ wa gũthamĩria woyani wa borithi mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩ ũndũ NPSC maugĩte ũkoretwo ũkĩbangwo kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu na nĩ maũgeretie na kuona no ũhotekeke. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa kũrika kwa ũngania wa woni wa mũingĩ wĩgiĩ igĩna cia NGCDF na GAVA na igĩna ingĩ iti na igĩna ingĩ, rĩu maseneta na mũingĩ matũra-inĩ wĩna ũma atĩ ambunge ao nĩ mekũhĩtũkia igĩna icio mbunge-inĩ nĩguo ituĩke watho na gũtĩĩa woni wao, ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Gĩtagatĩ-inĩ kĩa ithĩngithĩ iria igũmĩire rũhonge rwa gĩthomo, mũingĩ nĩ wĩyumĩrĩtie na kũria ambunge matĩye woni ũrĩa maheanĩte igũrũ rĩgiĩ ũramati wa igĩna cia gũteithĩrĩria matũra, nĩcio cia NGCDF, GAF na kĩrĩa kĩrendekithio kĩa maseneta. Kũmwe gwa kũrĩa twarĩtie na aikari nĩ mwena wa Kandara, magĩtũcorera mbica ya nahau kabere na ya rĩu, ta ũcokererie riri wa irathi na kũmwe ona igĩakwo njerũ, ũndũ ũrĩa ũgacĩrithĩtie mathomo na ona namba ya ciana ikĩongerereka mathukuru-inĩ ma thirikari gũkĩringithanio na nahau kabere, ũndũ ũrĩa ũgacĩrithĩtio na makĩria nĩ basarĩ kũrĩ arutwo na makĩria cukuru cia secondary cia kũinũkwo. Ingiuga CDF, mbeca icio cia CDF cikare oro na mbunge, tondũ twarora thirikari kũringana na ũrĩa ĩracerithĩria mbeca cia macukuru ma nginya ma secondary rĩ, ngona nĩ wega. Niĩ ndĩ mũciari tondũ ndĩna ciana igĩrĩ secondary na basarĩ nĩ ithiĩte wega biũ, nĩ tũheago na tũkona. Ũhoro wa CDF rĩ, tingiuga yeherie ithuĩ no tuge thiĩ na mbere na kũheanwo, tondũ ona mũheanĩre wake wa CDF nĩ akoretwo atũhete na njĩra nene mũno atekũgĩa na mũthutũkanio ona ũmwe. Ta gũkũ gwitũ Kandara nĩ tũkeneire basarĩ ĩraheanwo, ũthii wa mbere wa mabarabara, mathukuru nĩ tũrona magĩthondekwo wega, koguo niĩ hakwa ndingĩ support CDF yeherio. Waki wa mabara na nginya wĩkĩri wa matawa naguo ũkĩhingũra matũra marĩa matũire me nduma-inĩ ndumanu na mategũkũra kĩwonjoria, aikari makiuga umĩria ta wa makorobia hĩndĩ ĩno ya kĩmera kĩamo nĩ ũhũthĩte. Na so far andũ nĩ makenete tondũ mũndũ nĩ arauma kanyĩrĩ-inĩ ena mũrigo wa makorobia kana mũrigo wa marigũ, na ndagĩka 20 igĩthira ethika town. Tondũ cukuru witũ nĩ atũthondekeire irathi 10 na agatũthondekera administration block, na thĩinĩ wa irathi ici 10 no atũthondekeire school library. Na hĩndĩ ĩrĩa kũroyagwo mawoni maya, ambunge mũhuro wa kaunti ya Murang'a magĩtongorio nĩ Chege Njũgũna wa Kandara maugĩte hatirĩ ũndũ ta nganja ambunge nĩ megũkorwo magĩikĩria kura ndereti ĩyo igana kwa igana, amu nĩo makoretwo magĩthukĩrwo ũigĩrĩrĩki wa kũmĩramata rungu rwa bodi cia CDF. Murang'a County andũ arĩa marakoretwo matarĩ na thibitarĩ wa level 4 hospital no ithuĩ andũ a Kandara no ũmũthĩ ũyũ nĩ tũragwatĩra thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 4, gĩtũmi nĩ tondũ nĩ ndĩrahotire kũrehe macini icio cia mũigana wa mirioni 280 iria cio irahũthĩka na gũteithia andũ aitũ. Tũkoretwo tũgĩaka mathukuru maitũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũka make sure thukuru citũ nĩ twaciĩkĩra tiles, nĩ twacihũra plaster thĩinĩ na nja, nĩ twaciĩkĩra icicio such that nĩ tũka make sure nĩ twahe ciana citũ a good environment. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tukiingira thiini wa thuguri ni ati thutha wa kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi gwathana kũhingwo kwa supermarket ciothe cia Naivas iria irĩ Nairobi thutha wao kwĩrĩkana nĩ marendia indo thũku na atĩ andĩkwo ao matirĩ na maratathi ma kũmahotithia kũrũmbũiya indo cia kũrĩa. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa nduka ya Naivas nĩ wĩyumĩrĩtie na kũregana na ũhoro ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ yao Naivas yugĩte gũtirĩ na indo thũku irendio nduka-inĩ ciao na nduka ciao ciothe nĩ ikinyanĩirie watho wa ũgima wa mwĩrĩ mũgarũ na mbũkĩrĩra ĩrĩa makoretwo magĩtũngio. Rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩnyitĩrĩire atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Of Health, Nairobi County. I'm the chair, I'm the policy chair. I have a team of 23 members, and we are on a fast-finding mission. We have walked to almost eateries and supermarkets. Now we are here at Naivas Supermarket, Moi Avenue, and we have realized that one, there are expired products which are being put in the shelves, rendering Nairobians to be at a risk because of the food security. Thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a na bengi ya Equity kũgĩa na ngirimiti ya mabũrũri ma Baranja na Ngeretha igũrũ rĩgiĩ thũgũrĩ wa macani mweri-inĩ ũyũ, arĩmi a itinga rĩa Nduti rĩrĩa rĩ mwena wa Kandara nĩ amwe a arĩa matarĩirie mwĩhoko mũnene wa kũgacĩra gwa thoko ya macani mao mwaka ũyũ. Ũũ nĩ kumana na macani ma itinga rĩrĩ gũkorwo kaingĩ marĩ gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ marakenerera ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Ũrĩmi wa kĩmerera wa cai wa itinga rĩa Nduti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ ũcũngĩrĩirie kuonekana gwa thoko ya ĩmwe kwa ĩmwe bũrũri-inĩ wa Ngeretha, kũrĩa rĩu gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa macani ma gĩthĩi gĩkĩ marĩendagio bũrũri-inĩ ũcio. Matirĩ makorwo makĩhuhĩrwo ndawa ona ĩrĩkũ, twĩkagĩra o thumu wa ng'ombe na kĩrĩa, no rĩu thĩinĩ wa nja kana mabũrũri ma nakũu nja matimenyaga macani maitũ mathondekagwo na njĩra ĩrĩkũ. Ngwĩciria rĩu nĩ mathiĩ monete macani maitũ nĩ pure, matitukanĩtio na maũndũ maingĩ, na koguo nĩ tũra expect thoko ya macani ĩhingũke nĩgetha mũrĩmi one mbeca nyingĩ, tũtige gũtũra tũgũragĩrwo ũrĩa tũgũragĩrwo. Thoko ya macani ma itinga rĩrĩ ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere kwandandũka, amu bũrũri wa Baranja nĩ wĩranĩire kwambĩrĩria kũgũra macani kuo. Ta rĩu mwaka ũyũ 30% of our tea nĩ ũtuĩkĩte wa gũthiĩ bũrũri-inĩ wa UK na ũgathiĩ ũgapakwo brand ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa UK ĩtagwo Marks and Spencer Luxury Gold. Nĩ tũcokete tũgakorwo na mũbango ũngĩ wa kũpack chai in tea bags value addition, na nĩ tũrageria kũ develop thoko thĩinĩ wa bũrũri wa America, na no tũrageria through also assistance ya Equity Bank gũkorwo tũgĩtwara cai bũrũri wa DRC Congo. Nĩ ũndũ ũkenereirwo nĩ arĩmi makĩgathĩrĩria ũrũgamĩrĩri wa cai itinga-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra kĩo harĩ ũmathi wa thoko ya ĩmwe kwa ĩmwe, rĩu makiuga nĩ mekũgunĩka na ũrĩmi wao. Itemi ritũ ta akũria macani no tũthondekire macani, tũtue macani wega, tũgĩe na ngirĩndi njega nĩgetha na ithuĩ tuone mbeca. Na rĩu nĩ tuona nĩ mwatũrehera, nĩ twareherwo athũngũ gũkũ arĩa maragũra macani, megũtũgũrĩra macani maitũ, ũguo tũtirĩkoragwo na macani pending, na ũguo nĩ tũraigua tũkenete mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nduti Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩre tũingĩre thĩinĩ wa thoko citũ tũrore thogora wa indo ũrĩa ũrauma mũthenya wa ũmũthĩ. Tukimurika uria mathogora ma indo ngurani marigariura thoko-inĩ citũ, tukumurika mathogora ma indo thoko-inĩ ya Turi Moro na mathogora ma indo thoko-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Thoko-inĩ ya Turi ikorobia rĩmwe rĩrendio gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 30, irigũ rĩmwe rĩkendio ciringi 10, macungwa marendio gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 20, maembe makendio gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 50, melon kiro ĩmwe ĩrendio ciringi 60, itunda rĩmwe rĩa apple rĩkendio ciringi 40, makarangũnia marendio ciringi 2300, nacio nyanya kirĩti ĩmwe cikendio ciringi 600. Thoko-inĩ ya Nanyuki waru irebe rĩmwe rĩrĩa inene rĩrendio ciringi 1000, rĩrĩa inini rĩkendio ciringi 800, karati kiro ĩmwe nĩ ciringi 60, nyanya kiro ĩmwe cikendio ciringi 80, marigũ meru mana makendio ciringi 20, marigũ ma kũruga mana makendio ciringi 25, nayo ngoro ĩmwe ĩkendio ciringi 800, matunda ma passion matatũ makendio ciringi 25, icungwa rĩmwe rĩkendio ciringi 40, narĩo ibabaĩ kiro ĩmwe rĩkendio ciringi 120. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũgĩcokereria Mũthikabu Maria Wainaina kũrega iheo iria athukĩirwo nĩ mbunge ya Kĩrĩnyaga. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũrũgamo wa kanitha wa Gatoreki wa kwaga kuoya iheo kuma kũrĩ ateti wĩyumĩrĩtie mbunge-inĩ ya Kirinyaga rĩrĩ mũthikabu wa diocese ya Murang'a Maria Wainaina aregire kuoya iheo kuma mbunge-inĩ ĩno, na handũ ha ũguo mũthikabu athana iheo icio itwarĩrwo arĩa matarĩ na ũhoti kũrĩa erire MCA makorwo magĩcitwara thukuru-inĩ wa ciana iria itarĩ na ũhoti wa kũigua wa Kĩrũgũya. Nĩ hĩndĩ ya mahoya ma mwanya mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga na marĩa matabanĩtio nĩguo kũrehe irathimo kũrĩ aruti wĩra oro hamwe na aikari. Na mahoya maya marĩa matwarithĩtio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki diocese-inĩ ya Murang'a matigĩte aingĩ na kĩmako thutha wa mũthikabu ũyũ kũrega iheo iria mbunge ĩno ĩrendaga kũmũthukĩra. Na ukatuombea na tukafaulu. Sasa hata hii tunataka uiombee as we take to those kids, ikue na baraka yako. Maria akiuga atĩ kuona atĩ we ti mũruti wa wĩra wa mũingĩ, iheo ici inengeranwo kũrĩ arĩa me wathe wa kũigua wa Kĩrũgũya, ũndũ ũrĩa ũroneka kũmakia aingĩ arĩa marahũra hĩ nĩ gĩko gĩkĩ. Hiyo wale ambao kuna watoto wako kule shule ya DEF iko hapa Kerugoya, tuwapeleke. Na nimeshukuru sana lakini kwa hivyo kwa vile sisi ni viongozi wa umma, si ndio? Basi wale ambao wako na shida sana hata zaidi, hao ndio tunataka sana sana. Hamwe na iheo ici irarĩ bahasha na mbũri mũthemba wa thenge na ĩrĩa mũthikabu aroneka akiuga nĩ nene mũno na koguo arĩa matarĩ na ũhoti mambe maneo arĩ o. Pata ni manufaa ya kazi yetu na nimeshukuru sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩta Theuri wa Mbogo. Na tũgĩcokereria Janet Moraa gũcangarara Misri thutha wa kũrĩkia rigi nene ya airĩtu arĩ na bao 27. Heritage Mabati Mills tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tukigira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ Janet Moraa Bundi nĩ mũgũmi wa bao timu-inĩ ya bũrũri ya Harambee Starlets. Ihinda-inĩ rĩrĩ agĩtungata na kĩrabu gĩa bengi nene ya Misri mwena wa Zamalek mũciĩ-inĩ wa Cairo, na kũrĩa atirihĩte rigi nene ya airĩtu bũrũri-inĩ ũcio arĩ wa kerĩ na bao iria nyingĩ mũno makĩria ta ũrĩa mũgũre wa Karũirũ aratarĩria. Ambĩrĩirie na gũthumbũra athaki a gĩkĩro kĩa Defenders arĩ irabu-inĩ cia Vihiga Queens mbere ya gũthamĩra Yanga Queens bũrũri-inĩ wa Tanzania, na rĩu agĩthiĩ na mbere gũcangarara timu-inĩ ya bengi ya Misri mũciĩ-inĩ wa Cairo. Janet Bundi Moraa nĩ nyarari ngenu kuona ona thutha wa kĩmera kĩritũ kĩa rigi nene ya airĩtu bũrũri-inĩ wa Misri nĩ arahotire kuona neti maita 27 rungu rwa ngucanio 25. Nashukuru God, nimekuwa Egypt for 8 months now. Ligi imekuwa poa, performance yangu imekuwa juu, imekuwa 70%. Ukiona ni naka second top scorer amenishinda na 1 goal. Naweza sema ligi imekuwa tough kidogo. Nyabara wake munene timu-inĩ no ya bengi ya Misri akiuga nĩ hinya mũthaki ta Moraa akuonekana rigi-inĩ cia airĩtu. It's very quality. Quality is very good quality. That's, and I know the national team in Kenya win Tunis. Yes, it's very good. Rĩu coach ũyũ akiuga nĩ ekuoha thabarĩ nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ gũcaria athaki mũhano wa Moraa, nake mũthaki ũyũ agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra maratathi ma kwenda kũmũgucia irabu-inĩ cia rũraya. The shape you can play in France. Yes, this is style in France, Spain, Portugal. The shape can play that. Very strong Right good, left good, headers good, and the very important number 10 in my team. Contract yangu imeisha, I think nimemaliza contract yangu, so niko na offer 3 kutoka saa hii, but nangoja manager wangu akonfirm naenda wapi. Na ciugo cia muthaki uyu kuri aruna ake guku bururi-ini. Never lose hope. Any chance coach akikupea, in case umeenda game mahali, icheze na roho yako yote. Juu you never know nani anakuacha hapo nje. Hata mimi kukuja kucheza hizi game huko nje ni mtu aliniscout tu. Kirabu giake kiratirihire rigi nene bururi-ini wa Misri ya airitu mari namba 5. Handu-ini ha metha ya mathako ya Inoro TV, njitagwo Mugure wa Karuiru. Nĩ ngatho Mugure na riboti ĩyo nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo na nĩ tũgũcoka tũcokererie. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũritũ. Andũ arĩa maretũrĩra kũrĩa mwena wa YouTube no wega tũkorwo tũkĩũria ciũria citũ mũno makĩria ciĩgemaine na ũhoro wĩgiĩ ũritũ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda kũmenya, mũndũ angĩenda kũnyiha angĩka atĩa, nĩ kũrĩ ndawa cia gũkorwo tũkĩnyihia ũritũ, icio na ingĩ nyingĩ. Ndagĩtarĩ Nelly arĩ haha nĩgetha tũcokerie. Twambe tũikirie nĩ tũracokereria. Extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bo-Kaap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ukai, rekei tucokerere Jehova, nĩatũtamburangĩte no nĩegũtũhonia, nĩatũtihangĩtie no nĩegũtũha ironda citũ. Nyitanĩra na Bishop Hosea wa Hato mena Muna Njomo mzungu mzungu o mũthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Hinya wa mũndũ wa Ngai ndũngĩhananio nginya na arogi othe bũrũri-inĩ. Nĩtũtuĩrie ũma wa maandĩko o mũthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ, ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o haha Inoro TV. Ragia, nĩiguĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm? Haya, aca ndiguĩte. Nĩguo kũrĩ. Basi andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na cũcũ ona Prachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndaigua nĩ megũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩ kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega Mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, nowe no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV ti ta gũkũ kumagwo. Ngatho cia mwanya muno makiria nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mũthia kĩa mohoro maitũ ma thaa 3. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndereti ya mwanya mũno makĩria. Rĩrĩa waigua mũndũ ena ũritũ mũingĩ maita maingĩ na maingĩ nduonekanaga tarĩ mũrimũ, no kuma kanua-inĩ ka ndagĩtarĩ nĩ tũkũmenya kana hihi ũritũ mũingĩ nĩ mũrimũ, na nĩ tũkũmenya ũrĩa tũngĩhota gwĩthema maũndũ maya mothe. Ndagĩtarĩ Nelly, karibu sana geithie mwĩroreri wa Inoro TV. Asanti sana. Ngeithie eroreri othe aitũ o harĩa mangĩkorwo matũthikĩrĩirie, ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere ngũhope ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thaa ici nĩ ũgũkorwo ũkĩmateithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Ĩĩ. Haya, nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ ũritũ. Wa mbere, ũngĩmenya atĩa wĩna ũritũ mũingĩ? Tondũ nĩ tũkĩiguaga mũndũ ena ũritũ mũingĩ kwĩna mogwati rĩ, ũngĩthima atĩa ũmenye atĩ rĩu nĩ ndakĩria ũritũ ũrĩa batiĩ gũkorwo ndĩ naguo? Actually it's normal, tondũ ta rĩu no ũmenye wĩna ũritũ mũingĩ. One thing, mũndũ ena ũritũ mũingĩ tau ta Gĩkũyũ rĩ, tũnenehaga na gũkũ igũrũ, tũgakorwo tũrĩ aceke na gũkũ thĩ, na ti kwenda, nĩ maumbile ya watu wengi wetu. So mũndũ anjagia ũkaigua nĩ ũndũ na gũkũ igũrũ wĩ mũnene rĩ, ũkaigua nĩ ũraturwo nĩ maru, ũkaigua nĩ ũraturwo nĩ mũgongo, tondũ weight ĩrĩa wĩnayo na gũkũ igũrũ rĩ, nĩ ĩra strain tũmahĩndĩ twaku, tũkaremwo nĩ gũkua kĩ kiro ici. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ngĩũria ũguo, ndagĩtarĩ rĩ, ndĩroria nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩaka ĩbatiĩ gũkorwo atĩ mĩaka ĩno, ũraihu ũyũ, wĩna ũritũ ũyũ, nĩgetha mũndũ akamenya atĩrĩrĩ, nĩ ndakĩria? Aca, mĩaka ti thĩna, tondũ nĩ ũgũkorwo na kana kanini ke overweight, na ũngĩrora mũndũ no ũmenye mũndũ ũrĩa wĩna ũritũ mũingĩ makĩria, rather than gũkorwo mũndũ nĩ aiguaga, ũkaiguaga ũnogereire, ũkarakaraga ovyo ovyo, ũgekĩra nguo ũkona nguo ĩyo ndĩrakũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Ningĩ mũndũ nĩ onekaga e mũkũrũ gũkĩra mĩaka yake, yes, na ũgakorwo ndũrĩ na the self esteem nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhana. Yes. Tiga gũkũra na kũigua ndũrĩ na self esteem, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩrehanagwo na gũkorwo atĩ nĩ wĩingĩhĩtie ũritũ waku? Ũritũ wa mwĩrĩ nĩ ũrehaga mathĩna maingĩ. Actually, ti ta tene rĩrĩa tũigaga atĩrĩrĩ, tondũ wĩna ũritũ mũingĩ rĩ, wĩ mũtongu. It's no longer a status. Ĩkoragwo wĩ mũrimũ, ĩkoragwo wĩ mũrimũ, tondũ ta rĩu rĩ, nĩ ũgũkora mũndũ nĩ aragĩa na diabetic type 2. Na diabetic type 2 rĩ, ĩrehagwo nĩ maguta marĩa me mostly ndeno ya thĩ. Ĩno nĩ ĩkoragwo ĩna maguta maingĩ. Nĩ ũkũgĩa na diabetic type 2, nĩ ũkũnogerera, no ũgĩe na heart attack, no ũkorwo wĩna fertility ya mũndũ no ĩthiĩ thĩ, nĩ ũkũgĩa na blood pressure. Ũritũ wa mwĩrĩ wĩ mathĩna maingĩ mũno, mathĩna maingĩ piũ piũ piũ. Ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩgetha mũndũ atuĩke nĩ akorwo ena ũritũ mũingĩ rĩ, nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria? Nĩ irio mũthemba ũrĩkũ itũmaga atĩ mũndũ agakorwo atĩ ena ũritũ mũingĩ? Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akorwo ena ũritũ mũingĩ rĩ, nĩ gũkorwo calories iria ciraingĩra mwĩrĩ rĩ, na iria ciraima rĩ, they are different. Koguo iria ciraingĩra mwĩrĩ rĩ, ciagĩrĩirwo nĩ iria ciraima thĩinĩ wa mwĩrĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ nyingĩ gũkĩra iria ciraingĩra. Twĩ hamwe? Ĩĩ. Koguo kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũraruta depend na wĩra ũrĩa ũrutaga. Ta mũndũ ũrĩa wĩ mjengo-inĩ rĩ, ngima ĩrĩa angĩrĩa rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ obici tiyo angĩrĩa, tondũ rĩu ũyũ wĩ mjengo-inĩ rĩ, nĩ arahũthĩra energy nyingĩ nĩgetha acine maguta marĩa me mwĩrĩ wake. No ũrĩa ũtarĩ na wĩra mũritũ araruta rĩ, ona arĩ irio nyingĩ rĩ, irio icio rĩ, cihũthĩkaga nakĩ? Cithiaga cikaigwo mwĩrĩ like fat deposit. Mwĩrĩ nĩ ũrĩ ga kĩrĩa ĩkoragwo nako atĩ nĩ ũgũ sense kĩrĩa ũrabatara. Na kũhũta, njugaga kũhũta kwĩ hakiri-inĩ. Ũngĩkira wĩcirie wĩ mũhũtu, wĩ mũhũtu. It's all in mind. Ĩĩ. Rĩrĩa tuongerera ũritũ rĩ, rĩmwe na rĩmwe nĩ twendaga kũnyihia ũritũ. Nĩ njĩra irĩkũ njega tũngiuga atĩrĩrĩ, icio nĩcio njĩra iria tũngĩhũthĩra gũkorwo tũkĩnyihia ũritũ? Njuge gũtirĩ mũndũ ingĩhũra ona ũrĩkũ, no njugaga the best way is an non-invasive treatment, atĩ ndirĩ gũgũthĩnja, ndĩragũthĩnja. Onawe wĩ mũciĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũnene mũno rĩ, no agerie kũnyihia ũritũ wake na kũrĩa wega, etĩkĩre kũnyua maĩ, etĩkĩre kũrĩa matunda, na etĩkĩre kũrĩa any green vegetables. Ĩĩ, nĩ ũkũhota kũnyiha na ihenya. No rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ excess, ona ũkĩrĩaga wega, no nginyagia twambe tũ flush kĩrĩa mwĩrĩ wĩ nakĩo, nĩgetha ona warĩa wega rĩ, ũhote kũ maintain. No to ũngĩoya thamaki ũmĩkĩre maĩ-inĩ mena gĩko, ĩhĩ, ũrute ũmĩrute maĩ-inĩ mena gĩko, ũmĩkĩre maĩ-inĩ matheru, ũcoke ningĩ ũmĩcokie ha maĩ-inĩ macio mena gĩko, nona mũndũ ũyũ ndanathera. Koguo no nginyagia twambe tũ detoxify gĩko kĩrĩa mũndũ enakĩo, tondũ ona ũkĩrĩaga wega na kĩrĩa already kĩ-accumulate nĩ kĩingĩ, ndũkuona ũtiganu mũnene, na mũndũ nĩ aiguaga akua ngoro ona ndarona results na ihenya. Na nĩgetha mũndũ anyihe rĩ, gaka gakoragwo ge gathabarĩ, no nginyagia ũkorwo wĩna wendo, ti wende kũnyiha, no ndũkwenda kũnyihia mĩrĩre yaku. Ti wende kũnyiha, no nĩ ũrathiĩ nĩ ũranyua nginya njohi. Maũndũ mamwe, it's a willpower. Maũndũ mamwe no nginyagia ũtinie completely, completely, na it's not forever, it's a sacrifice, thikũ nyinyi, nigetha ũhote hakiri nĩ cira. Ũngĩciria wĩ mũhũtu, wĩ mũhĩtu tau, ũngĩnyua maĩ mbere ya kũrĩa rĩ, ndũngĩrĩa irio nyingĩ, tondũ nona maĩ nĩ mathiĩ ma kũihũrĩrĩria. Koguo ũngĩaga, ũngĩkorwo nĩ ũrarĩa mũno rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũkanyiha. Na njugaga tũtinoragio nĩ rĩera. Nĩ ũkuona mũndũ agĩũka njĩra, "Ĩ ndagĩtarĩ, niĩ ona Niĩ ona ndirĩaga." Ndirĩaga. Kiugo kĩu nĩ kĩnduraga, tondũ ũngĩnorio nĩ rĩera, kana mũndũ oke akwĩre Makiuga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, mũndũ nĩ anoraga nĩ kũiganĩra. Kũiganĩra gwake? Ũgakena ũkerwo atĩ mũndũ ũcio nĩ aiganĩire, nĩkĩo aranora. Haya, na ndũngĩnora nĩ atĩ, okay, no ũkĩigue ndũrĩ na mathĩna ũrakoragwo namo, ndũngĩcenjia kĩũndũ kuonekana atĩ nĩ wa balloon oro rĩmwe. Njugaga mũndũ anoraga nĩ kũrĩa. Mũndũ nĩ egũka njĩre atĩrĩrĩ, "Ĩhĩ, ona ndirĩaga ĩ, no nĩ nyuaga cai." Ũtare mũndũ ũyũ, cai ũyũ aranyua rĩ, ekĩraga iciko cigana? Mũndũ agakorwo arekĩra iciko ta 3 cia cukari ina ndĩrĩ. Ũranyua cai ũigana atĩa? Ũgũkorwo wĩkĩrĩte cukari ũigana atĩa mwĩrĩ? Nĩ atĩa ũreka ona warega kũrĩa? Nona no cukari ũrongerera. Cukari ũyũ rĩ, nĩ mathĩna marĩkũ gũkũrehera? Ndĩrakorwo ngĩrora ciũria cia andũ na nĩ nyingĩ mũno makĩria. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcicokia mũno makĩria arĩa othe twĩ kũrĩa mwena wa YouTube, no nĩ twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ. Nĩ tũiguaga wathiĩ gym, weka kĩndũ twĩtaga dieting, kana weka kĩndũ twĩtaga kwĩhinga kũrĩa, nĩ ũgũkorwo ũkĩnyihia ũritũ. Na mũno makĩria ona matukũ-inĩ maya rĩ, gũkĩona ndawa itiganĩte cia kũnyihia ũritũ. Njĩra ici ciothe nĩ njĩtĩkĩrĩku cia gũkorwo atĩ mũndũ no anyihie ũritũ? Eke njuge kwĩna mĩthemba mĩingĩ yũkĩte ya kũnyihia ũritũ, no njugaga we do it in a natural way, yes. Hĩndĩ ĩrĩa wauga "we do it in a natural way" nĩ kuga atĩa? Tondũ Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndiragũthĩnja, ndiragũthĩnja toguo na gwĩ cindano ũngĩthecwo, but it's all, nĩ indo natural. Koguo ndirĩ kĩndũ ndĩrakuongerera mwĩrĩ. Kĩrĩa kĩrahũthĩka nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire. Toguo ũngĩtũcerera gwitũ rĩ, tũhũthagĩra natural product, atĩ wona wakinya mũthenya wa mbere, he macini ĩgũkinya yambe ĩnyonie wĩna ũritũ wĩigana atĩa, wĩna maguta maigana atĩa, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrũgamĩte ha, na mĩaka yaku nĩ ĩigana atĩa. Rĩu macini nĩ ĩkũnyonia kana wĩna maguta, even excess fat in the body, tondũ no ũkore mũndũ nĩ mũceke no gata gake karathĩte kũrĩa, tondũ maguta make rĩ, akorwo mbaru ciake nĩ njeke, ena tũbaru tũnini, no gaka karatathũka rĩ, nĩ maguta maihũrĩrĩire mwĩrĩ, agakorwo ena lot of cholesterol, na mũndũ ta ũcio ndaga kũgĩa na diabetic type 2. Ĩĩ. Nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ kwĩhinga, andũ arĩa magaga Kwĩhinga, kũrĩa na ũgakorwo atĩ ndirenda kũrĩa nĩgetha hihi ngorwo ngĩnyihia ũritũ No wakwa. Wage kũrĩa na ũkorwo ndũracenjia, simply because mwĩrĩ waku nĩ kuma ũrauma. Koguo mwĩrĩ kwĩ nutrients iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa. Ona ũngĩkĩaga kũrĩa rĩ, to ta ngari, no wage gwĩkĩra ngari betũrũ ũcoke weterere ĩthiĩ? Ndĩngĩthiĩ. Koguo no nginyagia ũrĩe, but ũrĩe irio iria ciragũteithia mwĩrĩ, irio iria ciĩna nutrients, ti kũrĩa actually tũrĩaga tũhũne, tũihũrie nda, no tũtiroraga kĩrĩa tũrarĩa. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora kĩrĩa tũrarĩa. Tau kuma twĩ primary nĩ tũrutĩtwo mĩthemba 3 ya irio. Kwĩ energy giving food, kwĩ building food, na kwĩna protein, na kwĩna carbohydrates, na kwĩna starch na vegetables. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya kuma primary, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya irio iria ciramũteithia thĩinĩ wa mwĩrĩ. Okorwo nĩ irio ta starch, indo iria tũrĩaga, refined starch ta mĩgate tau, he mũtumia ndahũrĩra njĩra atĩrĩrĩ, "Ĩhĩ, ũmũthĩ ndinda sapa, ndarĩa cai na mũgate." Cai na mũgate ti irio. Cai na mũgate ti irio. Na noguo tũrĩaga kĩroko cai na mũgate. Cai na mũgate ti irio. Ũmenye mũgate, it's a refined starch. Mũgate ũyũ ndũrathiĩ gũgũteithia mwĩrĩ, ũrathiĩ ũgathiĩ ũkaigwo like fat deposit thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ndũragũteithia, ndũrĩ ũndũ ũrateithia mwĩrĩ naguo, yes. Ndagĩtarĩ, ndĩrona ciũria nyingĩ cirathiĩ na mbere na kũũrio, na mũno makĩria kũrĩa mwena wa YouTube. Tera ndagĩtarĩ atũtarĩrie kahora njĩra ya mũndũ gũkorwo akĩnina ũritũ. Ta njũririe ndagĩtarĩ kana chia seeds nĩ iteithagĩrĩria harĩ kũnyihia ũritũ wa Atĩ kana? mũndũ. Chia seeds nĩ iteithagĩrĩria harĩ kũnyihia ũritũ wa mũndũ? Okay, ke twanjĩrĩrie na kĩa mũico gĩa chia seed. Mbegũ icio nĩ citeithagia tondũ ciĩna nutrients ciĩnacio, no nacio ndũngĩ expect ũritũ waku ũthire hui oro rĩmwe. Gakoragwo ge gathabarĩ kanene, na nĩkĩo gũkoragwo kwĩna andũ maragũteithĩrĩria. Na gũte ũritũ wa mwĩrĩ, tondũ ta rĩu ũngĩnina wiki ĩmwe wone ndũracenjia rĩ, you'll give up. Koguo mũndũ endaga ũkorwo na mũndũ ũragũteithĩrĩria nĩgetha ũhote at least ũngĩkora atĩ o mũthenya nĩ ũrate kiro rĩ, nĩ ũkũigua wakena. Kana wone mũthenya ũmwe rĩ, ona ũngĩaga kũrora kilos, tondũ ũngĩtuĩka so obsessed na kũrora scale rĩ, nĩ ũgũtuĩka discouraged. Koguo the best thing nĩ ũkarora ka gakuo kau nĩ gakũigana wega, nguo ĩno ndĩrakũiganaga, no nĩ wahota kũ fit in. Ĩĩ. Njũrie ndagĩtarĩ, nĩkĩ gĩtũmaga nĩ nyihagia ũritũ no nda yakwa nĩ ĩregaga gũthiĩ biũ? Eke njuge, mũndũ ta ũcio kĩrĩa ekĩte rĩ, ona nyihia ũritũ rĩ, maguta maingĩ mastoetwo, maguta maigagwo, maguta ma atumia mathiaga nda na ciero na moko na taĩri ici ciĩna gũkũ thutha. Maguta ma arũme mathiaga nda na makagĩa na higo haha mwena-inĩ na makagĩa na kĩ na makagĩa na kĩnyamũ haha thutha. Njuge ũngĩenda gũ concentrate, ndũngĩhota gũte wĩ wika maguta handũ hamwe, no nginyagia ũkorwo hena mũndũ ũrĩa ũragũteithĩrĩria. Ngiuga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩtũcerera gwitũ rĩ, maguta tũhũraga harĩa hena thĩna tu. Okorwo thĩna waku nĩ nda, tũkũhũra nda na tũhũre moko na tũhũre taĩri ici cia mũgongo na tũhũre kĩ na tũhũre ciero. Koguo macini ĩrĩa tũrahũthĩra rĩ, ĩteithagia kũyeyua maguta maya makaima na njĩra ya kĩoro, atĩ ona ũgĩthiĩ kĩoro nĩ ũrona kĩrĩa kĩraima. Ũrathiĩ kĩoro kĩhana tarĩ yellow. Alright. Yes. Ta njũririe ndagĩtarĩ, kana hihi kũnyua maĩ maingĩ nĩ gũtũmaga mũndũ anyihie ũritũ, njamba wa makutano? Maĩ nĩ mega mũno, cause actually ta niĩ ngĩnyua maĩ rĩ, ndanyua maĩ, tuge nyue ta ngirathi 8 rĩ, I always have a flat tummy. No nĩ kũringanaga na ũrĩa ũigana. Maĩ nĩ mega tondũ nĩ megũteithia kũ flush toxins kuma mwĩrĩ waku. Na maĩ nĩ mega tondũ nĩ mekũhota gũteithia gũthĩa nutrients iria cina mwĩrĩ. No kũringanaga na kũrĩa ũraikara, ka kwĩna ũrugarĩ kana ũrĩa kũhana, but all in all maĩ nĩ mega thĩinĩ wa mwĩrĩ, tondũ ũngĩaga kũnyua maĩ rĩ, nĩ ũkoraga mũndũ ũrahomboya mwĩrĩ wa mũhihinya ũguo rĩ, ũkona mwĩrĩ ũcio nĩ ũrahomboya tondũ ena water retention. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnyua maĩ all the time. Ndũranyua maĩ tondũ wĩ mũnyotu, ũranyua maĩ tondũ nĩ ũĩ mwĩrĩ ũcio nĩ ũrabatara maĩ. The minute ũkũnyua maĩ tondũ wĩ mũnyotu, ũkamenya mwĩrĩ ũcio nĩ dehydrated. Koguo maĩ, 90% of our body it's water, koguo no nginyagia tũikare tũkĩnyuaga maĩ. Na ndaiga tũnyue maĩ, ndinaiga tũnyue cai kana ndinaiga tũnyue njohi, tondũ ta he client wanjĩrire atĩrĩrĩ, "Ndagĩtarĩ, ndĩrakĩnyua njohi na nĩ maĩ." When I talk of water, it's just plain water. Maybe no wĩkĩre gatimũ kana wĩkĩre ka anything to give it flavor, ũhote kũnyua maĩ maingĩ, tondũ maĩ matirĩ mũcamo. Tũnyuage maĩ tondũ nĩ mwĩrĩ nĩ ũrabatara, no ti kũnyua maĩ tondũ rĩrĩa nĩ wanyota nĩ maĩ. Nĩ ngatho ndagĩtarĩ, mathaa maitũ nĩ makorwo magĩthira, na nĩ wagithio mũno nĩ Mwĩhaki, mũtumia wĩtagwo Mwĩhaki na mũthuri wake etagwo Nding'ũri, mekũrĩa mwena wa Kĩnamba Naivasha. Na njĩra nĩ Ndageithĩka mathoma mũno, kaũndũ mũthenya wa ndageithĩka mũno. ũmũthĩ thĩinĩ wa ndagĩka 1, ũkorwo ũkiuga ũhoro. Njĩre eroreri aitũ nĩ thengio mũno nĩ gũtũthikĩrĩria. Ndĩmere mũndũ ũngĩenda kũnyita wĩna ũritũ mũkĩru wa mwĩrĩ, ngoragwo ndĩrĩ o gũkũ Hurlingham harĩa Chaka Court. Tukĩrĩkĩrĩria. Na tukĩrĩkĩrĩria, ndĩmahe namba ciakwa, ndĩmere namba ciakwa nĩ 0722 874 317. Njokere rĩngĩ, 0722 874 317. Mũndũ ũngĩenda kũnyita no ahũrĩre namba ĩyo nĩgetha ahote kũnjũria ciũria Nĩ iria ngatho. angĩkorwo nacio. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ. Ndakorwo ngĩrwo nĩ Regina ndakiria hau. Nĩ niĩ ngũkorwo ngĩhũrwo gĩboko. Ngatho cia mwanya mũrori wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma thaa 3. Ngwĩhoka nĩ wanyita kaũndũ kegiĩ ũhoro wĩgiĩ ũritũ na njĩra iria ũngĩkorwo ũkĩnyihia ũritũ waku. Haha nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ. Rĩtwa rĩakwa rĩ Wakarũrũ wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV na ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Ũguo nĩguo arĩa magũrĩte gũkũ makũyũ mananja maraina tondũ nĩ aira atĩ marĩkia kũrĩha nĩ tũmahete taitũ ciao na rĩu mahandĩte maembe, makahanda mbembe, makahanda nyeni. Ngai mũtiũkĩe wama broti citanathira tũhutĩtie taũni ĩno ya Katũvĩro town, ici thitima, ĩ maya maĩ broti.